Nĩma. Etĩkĩtie kĩ mũthuri ti Mwai wa Kibaki? Tũgũkorwo tũkĩaria ningĩ twĩna Wainaina wa Jango. Nĩ ndakuonire thĩinĩ wa debate ya ndireciiragia nĩ ũĩ Gĩthũngũ wega ũguo na Gĩthweri. Mũthuri ũyũ aracicenjanagia cierĩ, akaria Gĩthweri, akaria Gĩthũngũ. Arauga niseme ya kwamba, acoka nyingĩ akauga, you see, twarĩte wega mũno. Congratulations, karibu. Asante sana. Asante sana. Atĩ ũkiuga ũtanoka na helmet kaĩ ngari-inĩ. Well, ũmũthĩ nĩ gakobia gaka rĩu. Onako no gasignature. O, eh. Ĩni, noguo harĩa harĩa Ũtanageithania, kau harĩa rĩrĩ. Harĩa iratathi, reke njuge atĩrĩrĩ, ndũĩ ngobia nĩ nguo. Oh. Ngobia nĩ nguo. Na ndiũĩ anga ndanjire gwĩkĩra ngobia ndĩ kĩmwana. Ona ũmũthĩ ingĩũka itarĩ ngobia haha, Nĩguo ta wĩ njaga. ona ndũngĩmenya. Tũtingĩkũmenya. Ona mũtingĩmenya ngũhĩtũka na thiĩ. Ũguo ĩno ĩkoragwo ĩ signature. Thĩinĩ wa ballot paper ĩyo yothe gũtirĩ mũndũ ũngĩ na ngobia tiga Wainaina wa Njango. Nĩ harĩa namba 3 ũguo ũguo mũhũri wa kura wa Kiambu wekire ũkarora no gakobia na nokĩo ũraigua kinya helmet. No rĩu wega wa helmet nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũramenya nĩ gĩkonainie na aruti a wĩra na nĩ ũrakĩmenya nĩ ndĩ engineer na ndĩrera andũ By the way, ũrĩ ndĩrera- engineer wa biũ ka wa kwega? Ndũĩ gũkũ kwĩna andũ maratinda magĩtarĩria atĩ Atĩ nĩ ndagĩtarĩ, anga doctor, anga ndũĩ. Mũndũ nginya arorio mũndũ mwathoma nake 8 ndaramenya. Ĩ, Wĩ engineer honorary kana? Yaku nĩ honorary kauco. Yakwa nĩ ya biũ, ndĩ engineer mechanical. But once an engineer, always an engineer. Rĩu yakwa nĩ ya biũ. Ah, yakwa nĩ ya gĩthomo. Wathomeire kũ by the way? Ndathomeire Nyeri High, ngĩcoka ngĩgĩthiĩ ha Nairobi University, ngĩcoka ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo India, ngĩthiĩ University of Madras, hĩndĩ ĩtagwo Madras. Nĩatiga kuga Ngĩcoka- Nairobi University, ĩtagwo the The. University. The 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 University. University. Of Nairobi. The University atĩ kũyo ya the nĩ very special. Rĩrĩa gũtarĩ university ingĩ. Icio acha, icio ingĩ iria ũkuona nĩ njega na nokuo tũgĩthomithagĩria nginya ciana citũ, no university ya Nairobi ĩtagwo the university. The university. Hena ngũrani. So, nĩwe nyina na ithe wa university icio ingĩ. Karibu sana. Ngĩkĩo scholarship, ngĩgĩthiĩ ngĩgĩka engineering, ngĩkĩrĩkia, ngĩthiĩ US ngĩka marketing. Ah, na ngĩcoka gũka gwaka bũrũri. Ũguo ũguo niĩ no ngwĩra andũ twagĩthomaga nao ũguo, niĩ ndirĩ na Ũrĩa ndirĩ na hatirĩ na tũtigĩtinda- hatirĩ na twarĩ bunjo. nginya student leader a university ya Nairobi, koguo geke tũtigĩtindanagĩra Geke mũno nakĩo. tũtindanĩtwonaga. Ciake No mũndũ ũrĩ thĩinĩ wa no ciaca nĩ cia maragĩthiĩ hau university. makaga kũrĩkia. Ona No rĩu nĩ akĩrĩkirie. makaga maratathi Nĩ ũru bado. mũno. Na nĩ wakĩrĩkirie gĩake. Niĩ tiga kũrĩkia. Niĩ no ngwĩre nginya arutwo arĩa marĩ mĩaka 2 thutha wakwa, tondũ twakĩ nao niĩ ndakĩrĩ chairman wao, rĩu matigĩtagwo president, na nĩ tondũ maragwĩta ũhoro ũcio wa gĩthomo rĩ, nĩ thoni nyingĩ mũno atĩ no tũkorwo tũkĩarĩrĩria atĩ nĩ wathire kana ndwathire university, na tũkorwo tũgĩtĩĩa nginya arĩa twathomaga nao natharĩ. Tarĩu niĩ ndikanaga arĩa twathomaga nao natharĩ handũ etagwo Kĩrĩma kũrĩa gwitũ Ngamua, arĩa twathomaga nao primary, ndirikanaga arĩa twarĩ nao Thaya Boys, na twacemania nginya gũkũ rĩ, nĩ Nĩ mũyaine. nĩ tũmenyanaga. Ingĩthiĩ gũcera na thiĩte gũkũ matuka-inĩ manene Nairobi rĩ, nĩ tũrĩ ka joke na ciana ciakwa. Mũndũ angĩngeithia menye twarĩ nake university rĩ, ndĩmeraga, "Guess who?" Rĩu nĩ ka joke twakirĩtire na ciana ciakwa, maugaga schoolmate, tondũ it's a joke I put because nĩ hinya mũno ũrũre Nairobi ume kona ĩno ũthiĩ kona ĩrĩa ĩngĩ ya taũni, ũgĩkorwo wathomeire University of Nairobi, wage andũ mwathomire nao kana andũ muyaine, classmates. No Na na no njũria ũkorwo atĩrĩrĩ, mheshimiwa, nĩkĩ gĩtũmaga atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩgĩtũma ona ta rĩu tũrathiĩ kũrĩa ABC tũkĩetha qualification rĩ, kaĩ gũkorwo na argument atĩ nĩ wathomire kana ndwathomire? Ndeciria nĩ straight answer. Ta uwe nĩ warũgama gavana, reke tũgũtinie. It's a straight atĩ answer. Straight atĩ answer. Conversation ĩrĩa nene ya thoni Nairobi nĩ atĩ candidate ũmwe arageria gũtarĩria atĩ ũrĩa athomire na rĩrĩ na iratathi rĩkĩrĩ haha, nĩ wathomire kana ndwathomire, nĩ wathire thukuru kana ndwathire. It's a straight forward. Na ndũronania mũndũ mwathomire nake. Ũngĩthiĩ atĩa igoti-inĩ gũthuga atĩ nĩ wathomire? Tiga Hau ũguo, nao. ona tiga igoti-inĩ, ndũronania mũndũ ũmwe mwathoma nake, ndũronania mwarimũ wa gũthomithirie, ndũronania rĩrĩa wathire kothi, rĩrĩa wathiaga ona akorwo ciakĩrĩ virtual kana ciarĩ online, nĩ cia mĩtambo-inĩ rĩ, ndũronania kabica wahũrirwo ũgĩka kĩgeranio, na nĩ ũhũragwo tũbica nginya ũkĩrĩa mbembe. Ona Nĩ tũkĩririkana ũhoragwo lecturer mbica- ũmwe wa gũthomithirie. Hena gathĩna. Mwarimũ ũmwe. Hena gathĩna. Na reke ngwĩre There's a thĩna ũrĩa ũrĩ problem. kuo. Nĩ thoni nyingĩ mũno na nĩ gĩconoko mũno atĩ andũ marenda ũtongoria o ũrĩkũ kuma MCA, atĩ no ũkorwo ũgĩcirithio na ũgĩcirithia kana maũndũ marĩa ũrauga nĩ maũndũ mama. Akorwo kũrĩ ungumania mũnene mũno makĩria na ng'aragu nene mũno, na akorwo kũrĩ kũhĩnja Waihũra na Njenga na Wanjangũ, nĩ ng'aragu ya ngoro na meciria. Nĩ kaba Ũrahenania ũhoro wa maratathi. Nĩ kaba ũtarũkĩrwo nĩ nguo. Ĩtikuonania no ũkagĩa na ũici. Nĩ kaba ũtarũkĩrwo nĩ nguo. Nĩ kĩambĩrĩria gĩkĩ atĩ Nĩ kaba ũtarũkĩrwo nĩ nguo, no ndũgatarũkĩrwo nĩ wĩhokeku na ndũgatarũkĩrwo nĩ meciria. No no kira ona kira kingĩtura mũno rĩ, nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, o mwaka o mwaka rĩ, twĩna ciana 700,000 irarĩkia thukuru ina maratathi nĩ mega, nĩ mathaka, kawe wĩyũ ona ndwambe weherere ĩ, twethe gaka kangĩ kamwe ĩ ka 700,000 ĩ, onako kaigue ũrĩa acio angĩ maiguaga. Katukambĩrĩria as an independent candidate. Yes sir. Nĩ kuga atĩa? Ĩĩ, nĩ mũndũ independent. Ndonio atĩ nĩ ũtigĩire mũndũ ka ũrĩ ũrĩ ihenya-inĩ. Kũrĩa Thika, Thika hihi ndũĩ rĩu ona No, no, mara- ndauga Kiambu. Ĩ, Kiambu. No ĩ ũrĩ ihenya-inĩ ta governor. Ai, we githĩ ndũrakĩnyonie wĩtwo wakĩnjĩra nĩũrakĩnyonire kũrĩa kĩng'ang'anĩro gĩa kĩrĩa tũrĩ andũ ana erĩ nĩ maretigĩrire, matinoka, no ana arĩa mareciria mena Wanjikũ nĩ maragĩũkire na nĩtũragĩcirire na Wanjangũ arĩ o ihenya-inĩ rĩa gavana, in fact nĩ front runner. Ũguo rita rĩrĩ tũreciria gavana wa Kiambu egũkorwo independent, na nĩ ndĩreciria almost 60% ya ma MCA marĩa megũkorwo me Kiambu megũkorwo me independent. Rita rĩrĩ nĩguo nĩ tũramĩkire history gũkorwo ndĩteagĩra maũndũ ma independent mũno. Niĩ ndĩtaga guka wao, in fact ndĩciragia nĩ niĩ king of independent in Kenya, ta gũkorwo atĩ ndĩriĩ ngĩingĩra Thika rĩ, nĩ niĩ ndarĩ the only one thĩinĩ wa Mount Kenya kũingĩra thĩinĩ wa National Assembly ndĩ independent, Mount Kenya yothe ũguo ĩigana ũguo. Ũgĩtiria rũhuho. Ũngĩtiria huho icio ciothe cia ciama na euphoria na rũgano rũu ruothe. Ũguo njuge atĩrĩrĩ, right now rĩu ndĩ independent rĩ, wa ndĩ governor independent rĩ, nĩ ndĩretĩa mũno na gũkorwo atĩrĩrĩ, ngĩigua wega ngĩnacha andũ angĩ magĩũka independent, and for the first time nĩ tũigĩte history thĩinĩ wa Kenya gũkorwo atĩ rĩu twĩna candidates makĩria ma 5,000 thĩinĩ Out wa of- itĩ ciothe ona ciama ciothe ingĩnyitanio ciothe rĩ, itingĩkinyia andũ ona nuthu ya andũ arĩa marũgamĩte independent, matingĩkinya. Na njuge atĩrĩrĩ, independent going forward nĩyo ĩgũkorwo ĩ kĩndũ gĩa kũrora, na njuge atĩrĩrĩ, no trigger No mũtirĩ na kũrĩ ciama. presidential candidate. Yeah, ngwĩciria mũrarĩ. nĩ twambire kweherio, tondũ ngwĩciria Mũtiratũmĩte Ĩhĩ, mbogo ĩrĩa njega. Reke njuge atĩrĩrĩ, ona ithuĩ reke njuge na National Assembly ĩna wĩra wa kũruta, tondũ ũngĩrora maũndũ marĩa IEBC ĩrarora ma mũndũ wa independent nĩ very strict compared na mũndũ ũrũgamĩtio nĩ kĩama. Tondũ rĩrĩa ũgũkĩrwo ũrehe ibandĩ 24,000 ciarĩ rĩ, ũkũruta kũ? Na ũrerwo ũrerwo na nĩ ũmenya ũici ũrĩa ũkoretwo Kenya. Ũrarũgama kũndũ kwĩna andũ 1 mirioni turuma kĩndũ. Toguo no ndĩraiga atĩrĩrĩ, no ũnjĩre njoe namba yaku ya thimũ nĩ sawa, no ũnjĩre njoe namba yaku ya kĩbandĩ nĩ sawa, no harĩa harĩkinya ũnjĩre njoe photocopy yaku ya kĩbandĩ, no korwo na ng'agu ĩrĩa ĩ Kenya, andũ arĩa megwĩtĩkĩra manengere copy ya kĩbandĩ, niĩ ndĩrethaga 500 peke yake na ndĩrathithinire gũthithina. No ti kuga atĩ matikanjikĩria kura, nĩ makanjikĩria kura, no niĩ ngũnengere kĩbandĩ gĩakwa ũma nĩ ũndũ wĩna hinya mũno. Na tuge atĩrĩrĩ, ngwĩciria ũcio nĩ ũndũ kũnindi kũrorwo, tondũ angĩkorwo ibandĩ, copy ya ibandĩ nĩ rĩtagio rĩ, rĩkĩtio mũndũ wothe. Otherwise kwĩna andũ very very deserving a independent na nĩ mareheririo thĩinĩ wa competition ĩno nĩ ũndũ wa ũndũ ingiuga atĩ administrative, ti ũndũ wa gũkorwo atĩ o nĩ maremirwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ kũrũa haro ĩno. Na kaũndũ kangĩ ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, ihũra njuge na ihenya, njuge atĩrĩrĩ, ũngĩona namba ĩno ya independent ĩkĩrũgama, nĩ kuga kwĩna deficiency nene mũno thĩinĩ wa ciama, kana kwĩna maũndũ ciama matareka ũrĩa kwagĩrĩire. Gũtirĩ mũndũ ũrũgamaga akĩenda gũte mbeca. Ta rĩu niĩ korwo ndĩreciria nĩ ndahotetwo na kĩama rĩ, ndingĩtĩkĩrire gũte mbeca ingĩ. No ũngĩona kinya MCA akĩrũgama akauga atĩrĩrĩ, nĩ ngũthiĩ mbere, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ndetĩkĩtie atĩ nĩaheirwo haki hau arĩ. Ũguo ngwĩciria atĩrĩrĩ, ciama iria twĩ nacio onacio ciĩna wĩra mũnene mũno wa kũruta. No aria kiugo kĩritũ mũno atĩ deficiency ya ciama, na nikĩo twĩ haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrore kĩama na independent. Warora waigua andũ arĩa marũgamĩte independent, especially rĩu tũkĩeheria harĩa kĩa president, ici ingĩ ciothe, mheshimiwa, deficiency ya ciama tũgwĩka atĩa bũrũri ũyũ? Na we wanakorwo kũ ũkoretwo kũ kuma hĩndĩ yaku ya ũyuthi waku wĩ kũrĩa university, nĩ ũkĩte wonete ciama bũrũri-inĩ ũyũ ũrĩa ciĩyakĩte. Twĩha ta bũrũri nĩ tũkagĩa kĩama ta ANC Gũkũ nĩ tũkagĩa kĩama ta CCM ya Tanzania, atĩ mokĩra mauga ũũ nĩguo kĩama kĩauga nĩguo gwĩkĩkaga? Nĩ ngatho mũno, Njenga, tondũ wa gweta o ciama iria ngoretwo ngĩgweta ndereti-inĩ nginya rĩrĩa ndĩ gũkũ wa gũtangathwo. ANC nĩ ũndũ nĩ yakirwo kahinda karĩa kagĩrĩire nĩ andũ a kwĩhokeka, Oliver Tambo, Walter Sisulu na Nelson Rolihlahla Mandela, magĩaka kĩama kĩna mĩri, na nĩkĩo wonaga nginya nĩ mathuraga president na no mamũrute angĩaga kũhingia wendi wa kĩama ona gatagatĩ-inĩ atarĩkĩtie term, na nĩ marutĩte erĩ, tondũ Zuma nĩ akĩrutirwo, ona Thabo Mbeki ũrĩa warĩ mũnini wa Mandela ndarĩkirie. Arabu ũngĩ Tanzania, harĩa matũkĩrĩte nĩ a Tanzania, Julius Nyerere. Tau niĩ ndĩ mũnini ndahingũragĩra radio Dar es Salaam, na ndahingũragĩra ndĩ primary nĩgetha njigue speech cia Nyerere, to Nyerere aragio hwaĩ-inĩ na speech yake yokaga ta ndagĩka 30, hakuhĩ ithaa rĩmwe, na akorwo akĩaria ũhoro wa ũrũgamĩrĩri wa ũtongoria wa mũingĩ. Akoragwo hingo ciothe Nyerere agĩthomithia andũ. Ona ũngĩthiĩ YouTube rĩu ũrute Nyerere speeches, nĩ ũkuona hotuba cia Nyerere nĩ thaka mũno, no ta iria ũngĩruta cia Lee Kuan Yew wa kũrĩa Singapore, ĩ ndereti cina gĩthomo, atĩ akĩaria o kiugo nĩ hakuhĩ wandĩke, tondũ kiugo gĩake nĩ kiugo kĩna ũgĩ na nĩ kiugo kĩa mataro. Gũkũ rĩ, thĩna wa ciama wathũkire rĩrĩa andũ anini, nĩ ũndũ wa ũkoroku wao, mambie kũhũra andũ arĩa meciragia maũndũ ma mũingĩ na tha, kĩambia kũhũra a Jaramogi na akagia na arĩa angĩ. No nĩ ũndũ Kenya arĩ njerũ rĩ, andũ magacoka rũrĩrĩ-inĩ rwao kuma hĩndĩ ĩyo, kuma 1966 rĩrĩa gwekirwo mũcemanio ha Limuru wa KANU, ũgĩthondeka ma vice president anana, o province ĩkĩnengwo vice president, nĩ nĩgetha mahote kũhinyĩria Jaramogi. Hau nĩho twaterere ikinya. Kuma hau rĩ, tũtiagĩũkire 69 nĩ ũndũ wa Tom Mboya gũgĩkwo ũrĩa gwekirwo, akĩeherio tondũ nĩonekaga no agethe ũtongoria wa Jomo. Thutha wa mĩaka ĩngĩ ĩigana ũna rĩ, mĩaka o 5 ũguo rĩ, nake ũrĩa wonekaga arĩ mũtongoria ũkĩrĩte mũno rĩ, JM rĩ, nake akĩeherio akĩrogwo tondũ nĩonekaga nĩ akũrire mũno. Nake rĩu twambĩrĩria hĩndĩ ĩyo kĩama gĩkĩũragwo na gũkĩaga ũtongoria wa KANU, na KANU yarĩ kĩama gĩa kũrũĩra wĩyathi na kĩarĩ kĩama kĩa uzalendo, kĩa gwĩciria ũhoro wa bũrũri. Kuma hau gũtirĩ hĩndĩ KANU yacokire kuoneka rĩngĩ, tondũ gũtiekirwo gĩthurano gĩa KANU nginya Kenyatta agĩkua, na Moi nake akĩoya rĩ, tirio agĩkĩrire nginya kamĩtĩ cia gũcuirithagia andũ mecirĩrio, ti maria mecirĩrio atĩ nĩ mararotaga ta Moi angĩkorwo atarĩ ũtongoria-inĩ. Na njĩra nguhĩ rĩ, ciama ici twĩ nacio nĩ ciama ciothe njerũ. Ta rĩu ũngĩrora kĩama kĩrĩa gĩkuo gũkũ bũrũri-inĩ, kĩama kĩrũgamĩtie, kĩama gĩkũrũ biũ na nĩ kĩnene na kĩna hinya, no ODM, no ODM kĩrũgamĩtie, atĩ nĩ ũkona mũtongoria wao, na wathiĩ kũu Mambatha, wathiĩ Western, nĩ ũkorana na ũtongoria. Rĩu akorwo nĩ kĩama gĩkĩ twambĩrĩirie mwaka wa 2016 gĩgwĩtwo Jubilee, gĩa ciama 14 tũgĩcinjanithia rĩ, nĩ kĩama kĩerũ, tondũ na atongoria arĩa me kĩama-inĩ kĩu rĩ, ona matinĩte mwaka ũmwe na nĩ akworotwo, nĩ agũthukio. Ũngĩona gĩkĩ kĩngĩ kĩratindĩkana na Azimio la Umoja rĩ, nakĩo nĩ kĩama kĩrambĩrĩrio mũthenya ũngĩ, ona gĩtirĩ mũndũ mũthure. No niĩ nĩ ndĩrona hena kĩrĩgĩrĩro kahinda-inĩ gaka na nditimũrano kana ndindĩkano ĩrĩa ĩkuo, macindano maya mekuo ma rũhonge rwa Kenya Kwanza rũtongoretio nĩ Ruto, na mwena ũyũ ũngĩ wa Azimio la Umoja rũtongoretio nĩ Raila Odinga, kũngĩnyitwo wega na gĩthurano gĩkĩ gĩkorwo gĩ gĩa thayũ, na nĩ gĩkorwo gĩ gĩa thayũ nĩguo tũrahoya na tũratambia thayũ, no gũkĩre ciama igĩrĩ ciĩna hinya, tondũ watho ũyũ Anjango mararehire wa kũrehe ciama, atĩ muungano wa ciama no ũtuĩke kĩama, tondũ Azimio la Umoja One Kenya nĩ kĩama, na acio angĩ nokorwo matinarĩkĩria kĩama wega rĩ, mũtaratara wao hana ũguo kidogo nĩ ũranyitana ũguo, nakorwo makĩna ngarari makĩria. Rĩu na njĩra nguhĩ rĩ, nĩ tũgũkũria, no nĩ gũkwenda tũthondeke watho toguo mũthuri cia gweta, tondũ ta rĩu niĩ ngĩrũgama rita rĩa mbere ndĩ kamwana kanini, ndarũgamie na Sabina, no ndarĩ independent, to Sabina karĩ kama kanini mũno. Koguo kũrĩa gwitũ mũkũrũ-inĩ andũ matiarora Sabina ta kĩama, maroraga 2007. 97 ndarĩ kĩa university oro ũguo, nĩ ndarũgamire mũkũrũ-inĩ wa ihũra rita rĩa mbere, na ngĩcoka ngĩrũgama na Sabina rita rĩa kerĩ 02. Na ngĩthurwo rita rĩa gatatũ, nĩrĩo rĩa gatatũ nĩrĩo ndarũgamire 07. Na koguo rĩ, ciama ici nini rĩ, andũ aya marerwo independent nĩ mahinyĩrĩrio mũno, tondũ na ciama ici irerwo nĩ ciama atĩ nĩ ciama ciandĩkithĩtio rĩ, imwe nĩ ciama ciĩ mũhuko-inĩ, ciĩ mĩhuko-inĩ nginya ya cati. Koguo kwĩrwo atĩ mũndũ ũcio arendwo andũ erĩ, o proposer na second, andũ erĩ tu. No mũndũ ũngĩ ũkũrũgama akauga, "Ndikwenda gũthiĩ ciama icio tondũ nĩ ciama cia mĩhuko-inĩ ya cati ya mũndũ, kana ikuagwo na bagi, mũndũ agĩthiĩ kwĩyoga akaiga o hau babu-inĩ, agĩthiĩ harĩa angĩ na kĩ, nĩ ũndũ wa kũheana tigiti, tondũ nĩ irahũthĩrwo mũno nginya kũngania mbeca kũrĩ andũ." Andũ marathũkũma. Na andũ marathũkũma, na nĩ monete andũ makĩnegena nginya haha Inooro-inĩ. Na njĩra nguhĩ rĩ, nĩ watho ũcio no ũbataire kũhũthahũthio nĩgetha andũ mahote kwĩrũgamia, tondũ ona rita rĩrĩ, na reke ngwĩre, nĩ ndagwĩtire mũthenya ũngĩ, andũ arĩa megũthurwo aingĩ bunge ya taifa na nginya bunge ya senate na nginya ona angĩ megũthurwo magavana, na reke indĩ tiga acio kũrĩa rungu arĩa megũthurwo ma MCAs bũrũri ũyũ, eterera nĩ ũkuona aingĩ megũkorwo marũgamĩte kĩmũndũ. Na andũ tiga ũguo, andũ angĩ maratinda makiuga mathiĩ na kũrĩa atĩ mũthure kuma president nginya gavana, hau rĩ nĩ mbũri marahũrĩra ngita. Andũ matiraigua ndeto icio na gũkũ icagi-inĩ, nginya na gũkũ kwanyu gĩcagi na kwa ihũra nĩ kũu gĩcagi, andũ marauga mararora mũndũ. Na ndĩrauga ũguo atĩ tondũ niĩ nĩ nũgamĩte na nake Kenya, ndĩrauga ũguo tondũ twathiĩ gĩcagi-inĩ andũ maratũra maũndũ matatũ nĩmo tũrerwo nĩ andũ twathiĩ gĩcagi-inĩ. Wa mbere nĩ ũhoro wa ng'aragu na mathĩna marĩa mekuo, nginya ũratiga andũ ũkaigua nĩ ũkona ta wahĩtia, tondũ nĩwona andũ aya rĩ mena mathĩna kũrĩa gĩcagi-inĩ. Na arora nyanake Ti makwĩyugithia. Ti makwĩyugithia. Na arora nyanake kũrĩa nĩ ũkĩũĩ rĩ, matũra-inĩ maitũ ũrĩa mahana kũrĩa, ũkona andũ nĩ ahinyĩrĩrĩku na nĩ mara nginya nĩ maragũthikĩrĩria, magakũrũmĩrĩra, ona megũkumagaria, no ũkona ti kwĩyugithia mareyugithia. Wa kerĩ Mũtinarekania. Wa kerĩ, mũtinarekania. Wa kerĩ, ati matirĩ na ũru. Wa kerĩ nĩ marauga tũtirenda ũhoro wa kĩ wa kĩama ĩ gũkũ rĩ, tũrenda kũrora mũndũ. Nĩmo marauga rĩu, ti ithuĩ tũramera. Wa gatatũ marauga na ũrĩa ũkĩingĩra, mwaingĩra mũtwĩcirie, mũtwĩcirie handũ hothe ũrathiĩ. Nĩ kwani andũ nĩ mena andũ nĩ ahehenjeku na mathĩna nĩ maingĩ, no andũ marenda kũheo kĩrĩgĩrĩro na kũheo wĩhokeku atĩ maũndũ marĩa tũgwĩka nĩ makarehe ũgarũrũku. Na reke njuge atĩrĩrĩ, athuri aya, ira nĩ ndĩrandĩkire Facebook yakwa na ndĩka Twitter, na ngũcokera haha atĩ arĩa mekuoya ũtongoria, na mũno harĩa gacumbĩrĩ, arĩa mekuoya ũtongoria wa State House na wa mũciĩ ũrĩa wa Karen, president na deputy wake, marũmĩrĩre maũndũ marĩa marĩ kuo kahinda-inĩ gaka thirikari-inĩ. Nĩ wega thirikari ya Uhuru nĩ ĩrutĩte wĩra ũrĩa ĩrutĩte, no ũhoro wa ma nĩ atĩ ũrĩa ũkoya thirikari no nginya arengarenge mũtaratara ũrĩa wĩho, ti auge nĩ atĩ nĩegũthiĩ na mbere na mũtaratara ũcio. Noguo ndera nginya Raila na ndera nginya Martha Karua, mũtongoria wa kĩama gĩakwa na running mate wa Raila, tondũ andũ maga kwamũkĩra ũgarũrũku wa ũtongoria wa thirikari, mone gũtirĩ njĩra njerũ mathiĩra ĩrarũa na ungumania, njĩra njerũ ya gũtwara mbeca mũingĩ-inĩ, njĩra njerũ ya gũtwara mbeca nyingĩ mathibitarĩ-inĩ, na nginya kũriũkia maũndũ macio ma morigitani marĩhi nĩ ũndũ wa NHIF, kana ĩgwĩtwo Baba Care, kana ĩgwĩtwo njĩra ĩrĩa ĩngĩretwo. Mũtongoria ũcio, na niĩ ndirahoera ũru na ndiraratha ũru, rungu wa mĩeri 3 angĩkehĩta ũguo acoke rungu wa mĩeri 3, ndauga thikũ 100, hage kĩoneki ũyũ bũrũri ũyũ bũrũri. Nona a possible revolution. Ndĩrakwĩra rĩu, tũtirahoya ũru, na niĩ ndingĩhoya ũru, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhoya ũru, no ũrĩa ũkuoya bũrũri ũyũ, Mike, aga kũrehe ũgarũrũku wa ũrũgamĩrĩri wa ũndũ akorwo ta ũrĩa athomire rũgano rwandĩkĩtwo nĩ Jaidi Kisero, ndimwendete mũno, andĩkaga ngathĩti ĩtagwo Daily Nation, arandĩka ũrĩa kũkona budget-inĩ ũrĩa corruption ĩkĩrĩtwo. Ta rĩu ũkarora mbeca iria tũrarĩha Kenya, tũkarĩha andũ a rũraya, andũ a South Africa, andũ a kũrĩa gũgwĩtwo Italy, damu itakagwo na itonekaga Kenya, mararĩha mabilioni o mũthenya tondũ nĩ ciekĩrirwo budget-inĩ na nĩ irarĩhwo nĩ rũni kana nĩ mathirĩ ma bũrũri. Wa kerĩ, tũkoneka ta mawĩra marĩa tũraruta nĩ ma andũ atano, andũ atandatũ, tũkaga kũrora waraganu wa andũ. Ũngĩthiĩ matũra-inĩ ta rĩu gwitũ gĩcagi-rĩ, rungu wa thikũ 60 Gumba. Kũrĩa ndauga gĩcagi kĩa Nyĩrĩ. Rĩu ndĩreta Nyĩrĩ nĩ gĩcagi gwitũ. Ĩĩ, gwitũ harĩa njiarĩirwo nĩ Gumba kũrĩa gwĩtwo Rũtune, itũra rĩa Ngamwa. No ũngĩthiĩ matũra ma gwitũ na matũra ma Kiambu, na ndĩronire ndeto icio ikĩario debate-inĩ ya Sunday, wathiĩ harĩa mũng'etho-inĩ kana ũthiĩ nginya icagi-inĩ, ũrĩa ũrakora mũno makĩria mwana wa kahĩĩ aikarĩte, no nginya ũkaigua wathirimũkũ. Nĩ rungu wa thikũ 60 mwaka ũyũ, andũ ethĩ a mwena wa anake nĩ merutĩte muoyo nĩ ũndũ wa mĩrimũ ya meciria na tũũndũ tũingĩ twa gũkua ngoro. Nĩ mwaka mũthiru gatagatĩ ka mweri wa kana, wa gatano na wa gatandatũ mwaka ũrathirire, andũ 500 Kenya maroneka nĩ meruta muoyo nĩ ũndũ wa mathĩna na kwaga kĩrĩgĩrĩro, nginya rũgano rũratuĩka rũgano rwa headline rwa ngathĩti ĩtagwo Guardian kũrĩa London kana Britain. Na njĩra nguhĩ, hatirĩ ũtonga wĩnaguo makari manene kana ndege ici cia igũrũ kana mĩgũnda mĩariĩ, angĩkorwo nginya gwaku itũra-inĩ ndũngĩkoma, na angĩkorwo mũciĩ kwanyu kũrĩ ona mathĩna, thĩna ũrĩa ũkĩte na thĩna ũyũ ũkĩte, hunyo ũrĩa ũrona matũra-inĩ Jago, ũrehetwo hunyo, hunyo ũcio ũrehetwo nĩ riri wa andũ anini mũno, andũ arĩa metagwo karĩa nĩme. Na koguo nakorwo nĩ tũrarũgamĩrĩra maũndũ ma ũtongoria rĩ, na ũgitĩri wa indo cia mũingĩ rĩ, nĩ tũririkane ũndũ ũmwe. Ndĩraigua atĩrĩrĩ, mheshimiwa, rĩrĩa tũrekaga debate ya ĩno tũrarĩ nayo Inooro, ndĩraigire ũndũ ũmwe atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ ũthũkĩtio nĩ kĩndũ kĩmwe. Mũtongoria twakũrũgama gĩtĩ-rĩ, handũ ha kwĩre maũndũ marĩa ekĩte rĩ, na akoretwo e gĩtĩ-inĩ mĩaka 10, mĩaka 15 rĩ, handũ ha kwĩra maũndũ marĩa ekĩte rĩ, arakwĩrĩra maũndũ marĩa ageka rĩu wamũthura thaa ici. Ndĩrakwĩra atĩ nĩ ũrathurĩte, atĩ nĩ ũrathurĩte na ndĩreka. Arakwĩra rĩu wona wathura gĩkĩ rĩ, rĩu ngwĩka atĩa? Rĩu ngwanja gũgwĩkĩra. Na agakũhe kaũndũ, document thaka mũno, yarĩa ho yandĩkagwo nĩ andũ metagwo ghost writers. Ndĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩka ibuku ithaka mũno na manifesto thaka mũno. Ĩkandĩkwo thaka mũno na makerĩrwo maũndũ. No rĩu rĩ, no mheshimiwa gweta kĩndũ kĩega mũno auga atĩrĩrĩ, rita rĩrĩ gũtirĩ rũgano rwa kĩama, gũtirĩ rũgano rwa euphoria, gũtirĩ rũgano rwa thuti. Tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nũ na nĩkĩ angĩtwĩkĩra na nĩkĩ atwĩkĩire. So idea nene ingiuga atĩrĩrĩ, na hote gũtara kinya mũikia wa kura wa Kenya. Number 1, reke tũtige kwĩrĩrwo rũgano rwa mbarĩ ya ngeka rĩ, rĩu tũkinyĩte mũico. Number 2, hena kaũndũ tũgwĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Angĩkorwo mũndũ e hau na nĩ arũgamĩte na ndangĩonania atĩ mũndũ ũcio ndasapotaga zero tolerance to corruption, kĩndũ gĩtagwo impunity, maũndũ mau merĩ nĩmo maninĩte bũrũri ũyũ. Thaa ici mũtu nĩ ciringi 220, 2 kilogram packet. Ĩndũĩ Njenga ũrathiĩ handũ campaign ũgaconoka, ũkarigwo ũkwarĩria andũ aya ĩ kana ũkwamba kũhe mahe mũtu. Ĩ nĩ mũtu ũramahe, tondũ ndĩrona makiuga atĩ Rĩu niĩ ndingĩarĩria mũndũ itamũhete mũtu. Ũramwĩra atĩa? What do you tell him? Nĩ ndĩrona andũ makiuga ona tiga wonongera mũtu ũinũke. Asante sana. Wambaga kũmahe? Ti othe ngĩheaga mũtu, tondũ niĩ ndĩ mũndũ wa economic empowerment, na ndamenya ndakĩmũhe mũtu no akũrĩa mũthenya ũcio, no wega. No nĩ kaba mũndũ ũcio arare mũthenya ũmwe kana thikũ igĩrĩ e mũhũnu, akamenyaga nĩ Jango atũmire ahũne. Na ũhoro ũcio ndũgacoke gwĩtwo kũrĩ ihaki. Tau niĩ no ũthiĩ handũ, na nĩ thiĩte handũ, andũ ndĩna kũrĩa icagi-inĩ waihũra makiuga Kabando ndaheanaga, no aheaga ciana. Maũndũ ta macio nĩ meragwo, na angĩ meragwo na Kibaki nĩ eragwo akerwo ngadagũra njohi, anga ndekaga atĩa. No nĩ ũĩ mũndũ nĩ arĩ ũtana wake. No rĩu ũrĩa mũthuri arauga rĩ, nĩ atĩ nĩ ũgũthiĩ itũra-inĩ ũkorwo wĩna 10,000 mũhuko kana 20,000 iria ũkũbangĩte kũrĩha rĩngĩ anake a security kana rĩngĩ kana horo, kana kũrĩa atumia, kũrĩa atumia mokaga nginya gũkũinia mĩcemanio-inĩ. Ũgathiĩ ũkona rĩngĩ nĩ ũkwaga gũkobora microphone waria na kana ũguo ndĩraria, na wage gũthiĩ kĩrori-inĩ kĩnene. Rĩrĩ ti haki. Angĩkorwo wathiĩ itũra rĩu ũkwamba kũhe andũ mũtaratara wa maũndũ marĩa ũkũmekĩra. Rĩu akorwo niĩ ndathiĩ kũrĩa gĩcagi rĩ, nĩ ndĩramera ngamera iratathi rĩrĩ twanengerire president mweri 6 mweri wa kerĩ 2016 harĩa Sagana Road, tũrĩ atongoria a Nyĩrĩ na nĩ ithuĩ aya, na maũndũ marĩa twandĩkĩte maya nĩ ma kĩeni, mena damu ya Karĩmĩno na ĩngĩ ya Narumoro, thibitarĩ ya cancer ĩrĩa twaugire nĩ gũthondekwo, Rũrĩng'ũ nĩ twaugire nĩ gũthondekwo, tũkiuga Mũkũrwe-inĩ ceramic nĩ kũrĩkĩrĩrio nĩ thirikari, ona akorwo nĩ twarutĩte kawĩra ga CDF, tũkauga maũndũ marĩa mangĩ. Warĩkia kũmahe ndeto icio ciothe rĩ, Mũnyuaga cai. Ũkamera atĩrĩrĩ, harĩa ngũthiaga rĩu ona nĩ ngũrenga mũcemanio. Akorwo ngũbangĩte gũthiĩ mĩcemanio 5 rĩ, ngauga mũcemanio wa gatatũ rĩ, nĩho ngũrĩkĩria. Atumia magĩkorwo maikarĩte na mĩguo hau rĩ, Ũkamera niĩ rĩ, mũtikanathure nĩ ũndũ wa ciringi 100 kana 200. Tondũ nĩ wega mũtongoria akauga ũguo. Tondũ ũngĩnengera andũ mbeca ũcoke ũkire Icio ici nĩ ũrekĩra disclaimer. Wĩkĩre disclaimer. Mũtongoria ũkũheana mbeca akaga By the way, na ndũkaheane mbia, reke let's be clear. Ũgekĩra mũkana. Ũngĩnengera mũndũ mbia rĩ, it does ĩyo rĩu nĩ ihaki. Reke ngũrĩkĩrie. Reke ngũrĩkĩrie Njangu. Ndũngĩnengera mũndũ mũtu kana Atina ngũrani. Kana ũkũmũne kana ũkũmanyitha marĩa atumia 10. Ũngĩmũhe ndũma. Ona ũngĩmũhe gwitũ rĩ, ĩ nĩ ndũma nĩ kũcuma iria njega mũkũrwe-inĩ, na ũngĩthiĩ na kũrĩa kũngĩ kũrĩ matunda mathaka mũno kũrĩa matũra mangĩ, na ũngĩthiĩ nginya Kĩeni nĩ ũgũkora nginya ũngĩenda kũrĩa kũheana ũkĩ kana iria kũu nĩkuo nginya waru, ona waru na ngwacĩ. Na njĩra nguhĩ rĩ, njĩra ti kĩrĩa ũramũhe, njĩra nĩ ũramũhe wĩna nia ĩrĩkũ ũkĩenda gwĩka atĩa. Koguo nĩ ũbataire kũmera atĩrĩrĩ, tau no ũthiĩ uge atĩrĩ, harĩa nduka-inĩ ĩrĩa rĩ, nĩ ndatiga ndagũra mĩtu 200, wĩbangei. No nĩ ũbataire kwĩra andũ, na niĩ ndingĩaga kuuga ũguo na nĩ njugaga, na Ngai nĩ mũira. Gĩkĩ ndamũnengera haha nĩ ũtana wakwa, na rĩu mũcemanio ngũbangĩte wa rũciũ nĩ ndatĩra, tondũ nĩ ndekĩra betũrũ na nĩ njĩkĩra security ya andũ ta rĩngĩ 20 nĩ ũndũ wa harĩa wathiĩ, tondũ nĩ ũndũ wa andũ makĩbangwo magĩikare thĩ, na rĩngĩ nĩ andũ no moke makũinĩre, kana ũkona andũ a ngereka mĩthako ya ngerekano magũkenie, nĩ ũkũmarĩhaga, ũkauga nĩ kaba ũrũgĩrĩre ũthiĩ mĩcemanio ya thikũ 3, no andũ acio rĩ, warora ũrĩa maikarĩte rĩ, na andũ matikarigwo nĩ ũndũ ũngĩ, ona ũkĩheaga andũ irio cia kũrĩa akorwo wĩna ũhoti, mahe mataro. Okay. Mataro. Rũgamĩra hau. Mataro. Rĩka tũkwamba gũikĩria kana. Tũthiĩ ona mbere. Tũkwenda gũkindĩra atĩrĩrĩ. We ũrũgamĩte Kiambu, wĩkũranĩire ũhoro wĩgiĩ kũrũa na ungumania. Nĩguo. Ĩtiguo? Nĩguo. Ngathĩti ũmũthĩ Njenga Thamu nĩ ndetia rĩ, ĩkugĩte ĩno Nyairobi nĩkuo mbeca cia ndawa, wash wash, waganu wothe, illicit money. Yes. Na Matiang'i akĩaria kũrĩa Naivasha akiuga atĩrĩrĩ, kwĩna ũhotekeku gĩcunjĩ kĩa 40 gĩgathiĩ mĩkora ya gũthambia mbia thĩinĩ wa Senate, thĩinĩ wa National Assembly, ona itĩ ici mũretha. Nĩguo. Atĩ ũcio nĩguo bũrũri. Rĩu rĩ, kwĩna ng'aragu Njenga, no kwĩna andũ marathambia either ta mĩcinga. Maũndũ macio nĩ megũtarĩrio ngathĩti. Nĩkĩo tũkũnengerwo ngathĩti, nĩ muona ngathĩti mũthenya ũmũthĩ. Atĩ honge cia iria irathambia andũ, ĩgũthambia nĩ kuga atĩ iria atĩ rĩu mũndũ tondũ nĩ arekaga waganu, rĩu arenda gũtuĩka governor, etagwo honorable, arenda gũtuĩka MP, na gũtuĩka aingĩ, wash wash nĩguo maretwo. Parliament na Council of Governors. Acio nĩo gwĩkora wĩ nao, tondũ nĩo mena indo cia kũhũthĩra. Kwĩna mũndũ ndĩraigua atĩ egũtũmĩra birioni 1. Kweri wĩna birioni 1 no agĩtĩkia governor kweri. No ngĩenda kuga atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ point njega, no na itanaka point ĩyo ndĩrenda kwamba kuga atĩrĩrĩ, nĩguo point ĩno ĩho ndĩkambe kũriganĩra. Bũrũri ũyũ wĩna ng'aragu, na bũrũri ũyũ angĩkorwo tũtigwĩka kaũndũ in the next 1 week, bũrũri ũyũ nĩ ũgũkorwo wĩna mathĩna maingĩ. Na in fact rĩu tugaga atĩ andũ marathiĩ kũheo irio Turkana, rĩu andũ megũka kũheo irio Nairobi na Kiambu. Gũgũkorwo na food donations cia Kiambu na Nairobi. Na rĩu rĩ, na icio nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩngĩtũma atĩ mũtu wa mbembe ũkinye tũu twendi rĩ, onokorwo nĩ tũraiga kwĩna haro Ukraine rĩ, mbembe ihandagwo Ukraine surely, na twĩna Rift Valley haha ũguo, nĩkĩ gĩtũmaga tũkagũra ngonia ya mbembe ciringi 1000 rĩrĩa kwĩna magetha, na gwatuĩka atĩ nĩ kwagĩa ng'aragu ngonia o ĩyo tũka import na 4,000? Nĩkĩ kĩgiragia ngonia ĩno ya mbembe ya Rift Valley tũmĩrĩhe 4,000, wone Kenya ĩkĩgĩa na mbembe nyingĩ kinya twendagie? Rĩu gũtirĩ na mbembe cia Rift Valley. Rĩu marakũria ma avocado. No rĩu rĩ, aca, by the way rĩ, Nĩ ũrarĩ kuo? Well, nĩ ndĩramenya ũguo, na niĩ ndĩmakũrithagia ma avocado na makandamia. Nĩ ũrehete ng'aragu. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, we rĩ, ũngĩenda kũhanda mbembe wendie ngũnia ciringi 1000, na hĩndĩ ĩyo ikondobia rĩmwe ũguo mũtĩ ũmwe ũgima ũguo ũrakũhe 7,000, ũguo mũkondobia ũmwe wĩna makonia 7 ma mbembe. We ũngĩhanda kĩ? Ũngĩhanda mbembe kana ikorobia? Ikorobia. Very good. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩgirĩtie nayo thirikari ĩgaikara thĩ ĩkamenya atĩrĩrĩ, angĩkorwo mbembe nĩyo tũranindi rĩ, tũtimĩhe value nayo ĩkinye level ya ikorobia, so that mbembe ĩno tũra import na ciringi 3,000 4,000 rĩ, ka tũtangiuga ĩriumaga Rift Valley na ciringi 4,000 handũ ha kũrĩha Brazil. Do you understand my point? At the end of the day rĩ, no nginya bũrũri ũyũ wanjie gwĩciria ta kĩ? Ta mũndũ wa biacara. Na mũndũ No anja kũrĩ. na twarega gwĩciria ũguo rĩ, nyamũ ĩno tũreta food security ndĩgoka. Ta rĩu Kiambu ndĩrahinyĩrĩrio mũno, ngerwo atĩ maũndũ marĩa atĩ Kiambu kwĩna tĩri mũtune wa ũrĩmi. Nũ ũkũrĩma mbembe na waru na mboco Kiambu atige gũthondeka nyũmba ya ngoroba ĩramũhe milioni 7 every Mũratũmakia rĩrĩ. Every year. Teke tweherie kabando hanini. Ũtwĩtĩkĩrie tu. Yes. Inyuĩ mũrarĩ mbunge. Ĩni. Ona nĩ hĩndĩ ngwĩciria ndiũĩ kana nĩ ciumia igĩrĩ mũra Ona ithuĩ tũrĩ Ona wĩra ici- ona ithuĩ- no tũrarĩhwo nĩ mũrarĩhwo nginya ũmũthĩ. nginya mweri 8. Mũtongoria wa mwena ũrĩa ũngĩ Kenya Kwanza rĩ is a principal assistant. Yes. Principal assistant no. Wa thirikari. Na mũrakaya o mũkayo ũmwe. Inyuĩ mũrĩ mbunge nake ũyũ mwena ũyũ ũngĩ nake nĩ inyuothe mũrĩ thĩinĩ wa thirikari na mũrakaya o ta kabando na waihũra gũkũ managĩrĩra ĩndĩ ũkuona mwĩna hathara nene mũno bũrũri. Ihũra hena kaũndũ kamwe na nĩ kega. Ta rĩu niĩ ndathondeka thirikari yakwa ya kĩrĩa ya Kiambu rĩ, nĩ ngũmĩhe direction. Na direction nĩ atĩrĩrĩ, ndienda ma MCA makwa matindage kũrĩa mbunge magĩthondeka mawatho. Ĩ nĩ ũramenya bũrũri ũyũ wĩna ma MCA maigana? Ma MCA makĩria ma 1450 ngiri ya gũthurwo. Ma MCA Hĩndĩ ĩyo magũthukio nao nĩ aingĩ. Nĩ maguthukio uga othe nĩ 3,000. Ta wĩũrie andũ 3,000 ĩ, o mũthenya makĩroka wĩra atĩ mathiĩ gũthondeka mawatho ĩ, na mawatho marĩa marathondeka rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrũmagĩrĩra mawatho mau. Mawatho nĩ make mũrathondeka, surely nĩ make mũrathondeka. Mabatiĩ gwĩka atĩa? Why don't you ma thĩinĩ wa ma MCA maya rĩ, kamwe tũngĩtuĩka moko maku ma wĩra ĩ, handũ ha magũtindage harĩa mbunge rĩ, ndũreke ũmacokie, ũmacokie na icagi-inĩ, ũmacokie na icagi-inĩ, ũmanengere ward fund ĩ, ona matuĩke busy. We ũgĩaka barabara ĩmwe rĩ, nao magaka 3 ĩ, ũgĩkĩra maĩ rĩ, nao magekĩra tũ stream ĩ, karũgano kau magĩthondeka, we ũgĩthomithia ũhoro wa irio, nao magathomithagia ĩ. So that thĩinĩ wa county twĩcirie ta entrepreneurial enterprise, ta enterprise. Twĩcirie ta enterprise atĩ hĩndĩ ciothe rĩ, mũndũ wothe harĩa arĩ rĩ, areciria ũrĩa ekũ produce, kũ produce, kũ produce. Na ũguo nĩguo ndĩrenda Kiambu ĩhane, so that angĩkorwo Kiambu nĩ gũtuĩka Singapore kana Dubai, no nginya tũcenjie meciria maitũ. Ũngĩtinda harĩa ũgĩthondeka watho wĩkĩrĩte gathuti rĩ, watho nĩ mwega, ũrathondekera ũ? Ũũ nĩ ũcio ũthondekeirwo nĩ ara, ona acio ũrera me igũrũ biũ Wĩra wa rĩ. mbunge mũno. Na mbunge Wĩra wa rĩ, mbunge. mbunge ũndũ Mbunge ndĩ mwega. mawĩra matatũ. Ĩĩ. Representation, One, no, no, representation. no rĩu rĩ. Oversight. Oversight. Na reke ngwĩre wĩra mũnene mũno mũno mũno. Nĩ wona ũrĩa twanengerirwo CDF? Ũcio na kĩguo wĩra ũrĩa wa Jaguar atuĩke governor. CDF ĩrĩa niĩ ndaheirwo thĩinĩ wa Thika, ĩyo nĩ ĩgũtuĩka governor. Ti watho ũrĩa ndathondekire mbunge. Tondũ watho ũrĩa ũthondeketwo mbunge ona gũtirĩ mũndũ ũririkanaga. Ona ma CDF nayo yathondekirwo nĩ No watho. rĩu rĩ. Niĩ ndirarega, niĩ ndirarega ũguo. No nĩ kuga ndĩraiga atĩrĩrĩ Waihũra. Ma ndũngĩtindĩka harĩa ũgĩthondeka watho. Na gũtirĩ hĩndĩ watho ũcio ndũrĩ na effect. Watho ũthondekagwo nĩguo ũ enrich andũ aku. Ũngĩgĩtindaga harĩa ũkĩruga nyũngũ na ndĩrahĩa. Mũthuri ũyũ reke hũthere hau. Wĩra wa kũthondeka watho nĩ wa bata mũno. Tũgĩikiria. Na wĩra nginya wa kũrũgamĩrĩra andũ nĩ wa bata mũno. Ĩyo nĩyo representation. Ona ũndũ wa kũmũrĩka nĩguo oversight nĩ wa bata mũno. No korwo nĩ tũiguanĩre atĩ bũrũri ũyũ ona Kibaki awoire na gatiba ngũrũ no akĩhota gũtwara ciana primary na akĩhota kũriũkia uchumi na akĩriũkia KCC na AFC na arĩa angĩ. Kĩndũ kĩa bata mũno harĩ ũtongoria tondũ ũcio no nginya ũrutwo ũrĩa mũcara nĩ ũndũ wa maũndũ macio matatũ. No ũndũ wa bata mũno makĩria nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo leadership integrity, ũigĩrĩrĩki na wĩhokeku wa ũtongoria. Hau nĩho tũgwĩte. Ta rĩu ũngĩrora mbeca na ndamwĩra haha rĩ, mbeca iria ciũrĩte bũrũri ũyũ president wa nĩ bilioni 2. Arĩa maire mbeca cia youth gũtirĩ no mũrĩ njera nginya ũmũthĩ ona makua na makonia. Arĩa maraire mbeca cia damu gũtirĩ kũndũ mathiĩte, no tũrarĩha rũni rwa Italy mbeca nyingĩ mũno na Europe kũndũ kũngĩ marũni marĩa tũkobete na nĩ me budget o mũthenya mbeca iria tũrathũkũma nĩ irarĩhwo athũngũ na ikarĩhwo arabu nĩ ũndũ wa damu itakirwo. Koguo kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ nĩ kĩrĩkũ? Wa mbere kũgĩe na chapter njerũ kana kũgĩe na kĩmera kĩerũ gĩa ũtongoria mwerũ. Ti tuge rĩu atĩ tondũ Jubilee nĩ ĩrarĩka tuge atĩ rĩu mũndũ ũyũ mũnini wa president aratwĩrĩra maũndũ merũ na manifesto ĩrĩa twarĩ nake harĩa 2013 ya kũheana laptop 2017 cia gwaka stadium. Stadium ĩmwe ĩgwitũ Nyĩrĩ ĩtagwo Rũrĩng'ũ ndĩrarĩka nginya ũmũthĩ ũyũ. Damu ici ndamwĩra ingĩ, damu ĩmwe Ici cia ĩte- Karĩmĩno ciarĩ ho? Ciarĩ ho. Na itinakwo. Itinakwo. Na reke ngwĩre korwo Karĩmĩno nĩ ũthiĩ nĩ Keni. ĩrakwo. Ta rĩu ũngĩthiĩ Keni. Harĩ ĩngĩ. Nĩ harĩ Karĩmĩno ya gwitũ. Yakwa Ya gwitũ ti njake. Ya gwitũ, ya gwitũ, ya He gwitũ. damu, ũngĩaka damu kũrĩa na Rumoro, ũcoke wandĩke wake damu kũrĩa Karĩmĩno. Mwena wa Kieni aguo maranjĩrire ndĩikarie kuo thikũ 7, ndĩrararaga kuo na ngokĩra kuo gũthiĩ matũra macio na ndirĩte nginya nuthu. Ũngĩkĩra maĩ Kieni o ta ũrĩa tugaga ũngĩkĩra maĩ kamba-inĩ bũrũri ũcio no watonga. Tondũ rĩu andũ maraga irio cia kũrĩa rĩ, ithe matirĩ na mĩgũnda. Nĩ tondũ nĩ kũragĩte nĩ kũraniarĩte kwarĩ na gathano. Ũngĩcoka ũrũgamĩrĩre mbeca icio nĩgetha ihuritithio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, ũrĩ gavana kana ũrĩ senator, maũndũ macio nĩ ma bata. Maũndũ ma gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra thirikari kũrĩa igũrũ, ta rĩu waihũra rĩ, ndaigua tuma gũkũ Inooro FM radio-inĩ, na ndaigua kũrĩ mũndũ watũma ndũmĩrĩri na Jeff agweta atĩ Technical Institute ĩrĩa njega rĩu thĩinĩ wa Nyĩrĩ ĩtagwo Mũkũrũini Technical Training Institute, na nĩ yagucagio ĩthiĩ Gatũndũ, nĩ yagucagio ĩthiĩ kwa Mĩcuki, na ĩthiĩ gwa Kĩmunya thikũ ĩrĩa ndamĩoire. Kĩndũ gĩgwĩtwo lobbying, gũthiĩ gwetha indo. Ona rĩu makĩaga kũrĩkia maũndũ macio, ũngĩthiĩ kũrĩa ndĩrarĩ MP Mũkũrũini rĩ, kwĩna irrigation project 7 ciĩna kũu kũndũ andũ marahanda nginya mũcere wa irĩma-inĩ, na kũu gwĩtagwo gĩkondi na kũndũ kũngĩ. Koguo ũndũ wa bata mũno makĩria rĩ, nĩ andũ makorwo mena kĩoneki. Mwai wa Kĩbakĩ endagwo nĩkĩ? Nĩkĩ gĩatũma Meru ĩmũthure? Meru maugaga tũrenda Kĩbakĩ atuĩke president tondũ tũririkanaga kĩoneki gĩake arĩ minister wa mbeca rungu nginya wa Kenyatta. Ĩno wanyita? Nĩkĩ gĩatũmire Matiba arũmĩrwo nĩ andũ? Nĩ tondũ nĩ augaga nĩ ekũrehe maĩ Kenya. Kuga na gwĩka kwa Matiba kauga ndatuĩka president 1992 ngwĩkĩra Kenya maĩ, Kenya ĩtonge. No mheshimiwa, Ona Israel ũrĩa rĩ. ndĩrenda kuga nĩ rĩrĩ, na Ona na Israel, point reke ĩyo ndikwendaga ngũrĩkĩrie hau. yũre. Reke ngũrĩkĩrie hau. Ona Israel rĩ, ithuĩ gũtirĩ tũrariũa, marĩmaga nginya igũrũ wa nyũmba. Koguo mĩbango ya gwĩka kĩndũ ĩtagwo rain harvesting, kũgetha maĩ ma mbura matikorĩre, ũhoro wa gwaka damu icio, ũhoro wa gũthomithania thirikari ta rĩu cia county, ũrenda gũthiĩ gũtuĩka governor, nĩ maũndũ ma ngirigaca nĩ ma county, gũkorwo mwandĩkĩte andũ na mũkamahe mbeca cia kũigana, na nginya polytechnic rĩ, ta rĩu ũngĩthiĩ na kũrĩa gwitũ rĩ, Nyĩrĩ rĩ, polytechnic ciothe nĩ ciathirire hĩndĩ ya Moi wa Kĩbakĩ, ciarĩ kuo. Nĩ ndakũnyita. No rĩu cia county. Nĩ ndakũnyita. Nĩ tũtware Nĩ wega mũno, mũtaratara nĩ wega wa mũno gũkũria. kũgucia mbeca na ku advocate for projects. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ rĩ, ngũhe example nini mũno rĩ, niĩ ndarĩ member kana ndĩ ndĩrarĩ ndĩ member wa parliament wa Thika. Nginya mweri 8. Nginya mweri 8 ndĩ member wa parliament wa Thika, na thĩinĩ wa mĩaka ĩno 5 ndĩraheirwo nĩ andũ a Thika rĩ, tũraheagwo CDF iganaine thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ĩtiganaga ona kanyamũ kanini kanini tu. Na rĩu CDF ĩyo ndĩrahetwo rĩ, niĩ mĩaka 10 kana mĩaka 15 rĩ, nĩ ndakorire cukuru niĩ ndacitaga Mogadishu, tondũ thukuru ndĩrĩ mũrango, ndĩrĩ dirisha, ndĩrĩ kĩ, ndĩrĩ plaster, ndĩrĩ ndũ nona akinya ona thukuru ti njirige. No within that time rĩ, 50% ya budget yakwa yothe ĩrathiĩ ya development, tweheria ma CD, tweheria maũndũ ma bursary na kĩ, no nĩ ndĩrahotire gũthondeka thukuru 53, kũ refurbish kinya gwĩka landscaping, thukuru ĩgathakara. Ndĩrariuga atĩrĩrĩ, ĩ Ngai mothe, kaĩ mbeca ya thirikari ĩ bata atĩa? Kaĩ ĩngĩruta wĩra mũritũ atĩa? Kaĩ ĩngĩruta wĩra mũnene atĩa? That means kanyamũ karĩa tũranengerwo kanini rĩ, wa mbere rĩ, tũramba ithuĩ tũkarora na kũrĩa maũndũ manene tũngĩka, tũkariganĩrwo nĩ maũndũ maya manini tũngĩka na mbeca ĩno rĩ, mangĩthiĩ handũ hanene haigana atĩa. That means ithuĩ tũngĩhota kũruta wĩra na mbeca iria twĩ nacio, no tũrute wĩra mũingĩ mũno. Isitoshe, Wanjango nĩ mũndũ wa iganda, nĩ njũĩ ma CEO maigana ũna ma kĩganda. Nĩkĩ kĩragiria thiĩ njarie na andũ aigana ũna manjakĩre irathi 4, irathi 10? Haya, from there kwĩna mbeca ciĩ diaspora, andũ maraigua atĩrĩrĩ, no twende gũthondeka Kenya, no twende gwaka Kenya, tũngĩmĩaka na njĩra ĩrĩkũ? Yes, as leaders ithuĩ tũrarora thirikari, thirikari ya tũrakama, tũtiroria what can we do for the government, tũroria what can the government do for us. We Jago. Jago. Ndagĩka ĩmwe. No rĩrĩ, Njenga. Ndagĩka ĩmwe, ndagĩka ĩmwe tu, mũheshi, ndagĩka ĩmwe tu, ĩmwe tu, nyambe nguthuke, nĩ ndĩrenda kũguthũka Mũrang'a, no tũrĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Nyandarũa, tũrore gĩthagathago kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mwena ũcio Mũrang'a, nakuo kwĩ mabarabara marathiĩ na mbere na kũrorwo marĩa tũrarĩrĩria haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No tũtanakinya kũu, nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inooro TV tũikĩrie, na asanti sana inyuĩ inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra SMS yanyu rũcinĩ rwa ũmũthĩ. 22488 nĩyo namba itũ ya SMS. Wakauga Ndĩritũ na Mike Mũrĩega, mũthuri ũcio ũgwĩtwo Kabando nĩ mũtongoria wa mwanya mũno, ndamũmenyire 1997, na nĩma ndaheanaga mahaki nĩgetha athurwo, no athuragwo arĩ nĩ mũrũgamo wake wa mwanya. Nĩ mũndũ gwĩtwo Kariũki wa Nyambura kuma Gakĩndũ. Nĩ ndĩmũĩ mũno, etagwo Jeshi. Auga nĩ akũĩ kuma mwena ũcio. Hi Kimuri, I'm from Ruiru, the upcoming governor Kiambu. Please mwambie akuje Ruiru atuone ationa nĩ marenda mutu na mucere. No ti mucere na soda. Asa ti mucere na soda. Ona gũtirĩ mboga. Mũgĩkũyũ ndarĩ athubia mucere na soda. Na soda. Na tũtiendaga kũrikanio rĩrĩ mathĩna marĩa twarĩ nakuo na kũrĩa kwahĩtũkire. Hĩndĩ ya koigiũte. Nĩetagia thonda na mũgate. Reke tuge icio nĩ njega mũno. Ona ithuĩ tũrĩaga tũthiĩte gũcera kuma thukuru-inĩ na kĩ no mũgĩkũyũ. Reke tũikĩrie, reke tũikĩrie. Atĩ kwĩ ũraugire mathurwo bũrũri kuma Januari nginya Januari gũgũtũra kwĩ ũhiki no mucere na nyama na thonda. Tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Reke twambe tũthiĩ matũũra-inĩ tũrore ũrĩa kũhana na amemba a mũthubarĩ wa Murang'a rũcinĩ rũrũ marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthũrima waki wa barabara ithatũ taũni-inĩ ya Murang'a iria ciakĩtwo na kĩgĩna kĩa World Bank. Mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia arĩ hamwe nao na tũnyitane nake ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitana na Victor Kĩnuthia kahinda gatarĩ kũnene, no tũgĩthiaga na mbere kũrĩ na gĩthagathago itũũra-inĩ rĩa Mugumo flyover mũhaka-inĩ wa kaunti cia Kiambu na Nyandarua thutha wa andũ erĩ akũrũ kũragwo na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Samuel Kamau na mũtumia wake Mary Wairimũ mararathirwo marĩ kwao mũciĩ nĩ andũ matoĩkaine. Wairimũ arakuire hau hau na mũrũmewe arakua akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Kijabe kaunti-inĩ ya Kiambu. Komanda wa borithi mwena wa Kinangop Francis Mwangi arauga nĩ mambĩkĩte ũthuthuria na ekwĩrwo nĩ megũkorwo magĩikio ngono kahinda gatarĩ kũraihu. Kũragwo na kĩoragĩirwo Naivasha akomboretwo akĩhenio twacokire gũkora na gũkũ maĩ mahiũ oragĩtwo agateo kũu na matigana na mami o mweri wa ĩtandatũ nĩguo akuire mweri 29 nake mami na baba makua mweri 26. Na gũkũ gũtirĩ na ũgitĩri mwega tondũ andũ nĩ marahũrwo nginya ũtukũ. Nĩ kũndũ kũrĩ taũni gaka nĩ kũndũ kũũru mũno. Nĩ tũrenda thirikari yoe hatua tondũ ĩragwo ĩna mkono mrefu ĩhote kũrũmĩrĩra ũndũ ũyũ nĩgetha tũmenye nĩkĩ kĩratũma kũgĩe na ikuũ cia gĩthemba gĩkĩ na kwĩna thirikari na andũ a itũũra mahote kũmenya nĩ andũ arĩkũ marakorwo magĩka maũndũ macio ma ũragani. Nĩ njũĩ Gĩkunga nĩ egũkorwo agĩtũrehera ũhoro ũcio na kinyi agĩtwĩra nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere mwena ũcio na kana kwĩ ekwĩrwo othe marĩkĩtie kũnyitwo. Tũcoke kũrĩa mwena wa Murang'a kũrĩa amemba a mũthubarĩ wa Murang'a rũcinĩ rũrũ marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthũrima waki wa barabara ithatũ taũni-inĩ ya Murang'a iria ciakĩtwo na kĩgĩna kĩa World Bank. Mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia rĩu tũnyitane nake njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa kuma mwena wa Murang'a. Victor, rũcinĩ rwega, nĩ ndĩrona thutha waku mĩhang'o ĩthiĩte na mbere mũno mũno mũno. Twĩre nĩ atĩa gũkĩhana na mabarabara macio makinyĩte ha na aikari marauga atĩa a kũrĩa Murang'a? Thank you mũno Mike Jenga nĩ moto ũguo wauga. Ingĩehera o hanini tu nĩgetha mwĩroreri akorwo akĩona imwe cia barabara iria irakwo gũkũ taũni-inĩ ya Murang'a. Ĩmwe ĩno barabara ũrona haha yumĩte harĩa bengi-inĩ ya Amika ĩgaikũrũka wabici-inĩ cia haha town management, na ĩno no ĩmwe ya barabara iria nyingĩ cirakwo na kĩgĩna gĩkĩ wauga kĩa World Bank. Na ngwenda tũnyitanĩre na amemba acio, tũkwambĩrĩria na chairman to introduce kũrĩ amemba acio angĩ, no twĩre mũhũthĩrĩte mbeca cigana na barabara ici gũteithia aikari a taũni ya Murang'a na njĩra ĩhana atĩa. Wambie na rĩtwa. Nĩ wega mũno, njĩtagwo James Mwangi wa Waerũ na niĩ ndĩ board member wa Murang'a Municipality na ici nĩcio obici citũ. Na mbere ya ndĩmwĩre ũhoro wa project, ũyũ nĩwe acting chair wa board, na twĩna manager na twĩna chair wa health etagwo Dr. Muya. Ĩno nĩ bara o ĩmwe ya iria tũraka mwaka ũyũ tũteithĩtio nĩ Kenya Urban Support Program na nĩyo ĩtagwo World Bank Program. Na njĩra ĩno yumĩte haha fire station ĩgathiĩ harĩa bengi-inĩ ya Amika na nĩ ĩrekĩrwo matawa. Tũcoke nĩ tũraka njĩra ĩngĩ o mwaka ũyũ ya kuma harĩa hetagwo Erigara, na nĩho hau mbere ya supermarket ĩrĩa ĩtagwo Magunandu. Na njĩra ĩyo ĩngĩ tũraka nĩ njĩra ĩrĩa yumĩte harĩa Breweries ĩkambata ũguo te ĩrathiĩ Murang'a High School, no tũraka phase 1. Njĩra icio ciothe tũraka nĩ wega kwĩra mũingĩ nĩ atĩ ciothe gũtirĩ ĩtarĩ na kĩrĩa twĩtaga non motorable, kana njĩra ya kũgerwo na magũrũ nĩ aikari nĩgetha kwehutĩra mĩtino ya barabara. Na njĩra icio ciothe tũraka ithatũ nĩ irĩ na component ĩrĩa twĩtaga ya street light. Na nĩ wega kwĩra aikari a Murang'a atĩ njĩra icio tũraka mwaka ũyũ nĩ project ya gatatũ ya mbeca iria tũkoretwo tũgĩteithio nacio nĩ World Bank kũhĩtũkĩra rũhonge rwĩtagwo Kenya Urban Support Program. Mwaka ũyũ tũrahũthĩra kĩndũ mirioni 35, mirioni 36 nĩcio tũrahetwo mwaka ũyũ. No mwaka ũyũ ũrĩa ũngĩ no twehetwo mbeca ingĩ kĩndũ mirioni 45, na tũgĩkĩra rami harĩa Cathedral na harĩa thutha wa bengi ya Family Bank. Naguo mwaka wa mbere biũ nĩ twahetwo mirioni hakuhĩ 70, na nĩrĩo twekĩrire njĩra kamburo njĩra nyingĩ ta ya gũthiĩ mocarĩ, tũgĩcoka tũgĩkĩra njĩra ya thutha wa Maathai supermarket gũikũrũka ũguo nginya harĩa kĩanda, na tũgĩthondeka kũrĩa Mũkũyũ. Thank you. Yes. Thank you muno. Ngwenda twaranĩrie na mumemba ũngĩ, utatuambia manufaa ya hizi barabara ni gani kwa kifupi? Nashukuru. Naitwa Dr. Muia. Mimi ndio nasimamia mambo ya health katika municipality, na manufaa ya hii mradi ni one, watu watakuwa wanaenda kutoka sehemu moja ya CBD kwenda ile ingine ama mahali tunatengeneza bila shida. Mtu wa kawaida naye atakuwa anaweza kupitia hizi njia zingine tumeshatengeneza bila shida yoyote, aondokee gari ama aondokee pikipiki. Kitu ile ingine ni kwamba mahali tumejenga hizi barabara, watu wataweza kufanya business zao vizuri, na watu wataweza kuassess their hiyo businesses bila shida yoyote. Kwa hivyo ni ku ease business activities. And vile naweza kusema ni kwamba ni hata mtu akiwa ni mgonjwa atakuwa anaweza kutembea vizuri kutoka side moja. Kwa mfano upande ule tumetengeneza upande wa Murang'a High School, unaona hiyo barabara ilikuwa mbaya sana, maybe mtu angeweza kuwa kuenda na hiyo barabara si vizuri. Kwa hivyo in the next 3, 4, 5 years watu watakuwa wana appreciate socio economic impact ya hii muradi. Asante sana, asante sana. Muira twaranirie na twire hihi ritana riaku kuri andu aria marihuthagira barabara ici ni ririku? Okay, hama ritwa njitagwo Judith Maina, nĩ niĩ vice chair wa Murang'a Municipality Board. Ingĩhoya andũ a Mũthubarĩ, wĩra ũyũ tũraruta nĩ wĩra wa goro na nĩo tũrathondekera, koguo magerie mahũthĩre bara ici ũrĩa ciagĩrĩire. Mũndũ akorwo nĩ wa kũgerera mwena wa magũrũ agerere, mũndũ wa nduthi ndakagerie kũgerera kũrĩa andũ angĩ maragerera magũrũ, na nĩ njũĩ nĩ tũkũhota gũci maintain kwa kahinda karaihu. Thank you. Thank you muno, thank you muno. Rĩu njĩtĩkĩria tũrĩkĩrĩrie nawe na njĩra nguhĩ, twanona matawa mekĩrĩtwo makaiywo, nĩ atĩa mũreka gũtigĩrĩra nĩ mwagitĩra matawa maya, na rĩtana rĩaku kũrĩ aikari gũkũ? Thank you muno. Niĩ njĩtagwo Sami Njogu, nĩ niĩ manager wa municipality ya Murang'a, na ngwĩciria maũndũ macio ma gũthũkangia indo cia mũingĩ nĩ makoretwo mekwo from time to time. Ũkaigua rĩngĩ matawa nĩ mathũkio, kana rĩngĩ manhole nĩ ciaiywo ikunĩko. Koguo niĩ rĩtana rĩakwa nĩ atĩ andũ mamenyerere indo iria mareherwo nĩ thirikari, tondũ nĩ ciao, maka make sure kĩndũ gĩothe nĩ kĩrarorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩ marahũthĩra indo icio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Okorwo nĩ barabara ta ici, tũtikarehe marori manene, tondũ nĩ mekũ vandalize, nĩ megũthũkia. Reke barabara ĩgakorwo capacity ĩrĩa yagĩrĩire nĩ gũkua nĩyo ĩrakua. Tondũ tuonete for example handũ tũronire kambura ikiuma, na twatuĩria mũno tũrona nĩ marori heavy, heavy, heavy kĩrĩa heavy, heavy capacity lorries. Nĩ tũkwendwo tũthiĩ tũgĩtĩkagĩra atĩ okorwo handũ hatiagĩrĩirwo kũingĩra ngari ya mũthemba mũna, ĩgatiga kũingĩra. Na itanakũrekereria, hihi mwĩna mũbango wa gũcenjia ũthiũ wa taũni ya Murang'a, tondũ nyũmba iria ciakirwo gũkũ mĩaka mĩingĩ nocio ikoragwo kuo, rĩu taũni ya Murang'a ĩgakorwo ĩ njong'i mũno? In fact rĩ, rĩu ona maũndũ ta maya tũreka rĩu nĩ part ya kũ modernize town. Street lights ta ici, ta rĩu ũngĩrora gacĩra gakwa ũrĩa karahanaga, it's very different now, na nĩ ka bypass kega mũno gekweheria traffic highway ĩrĩa ya gũthiĩ kĩrĩa-inĩ. So as we do this, we also have ideas about spatial planning na planning ya manyũmba marĩa me Murang'a. So we are encouraging, and actually in the last 3 years or so nĩ tuonete manyũmba ta matatũ ka mana high rise, and some are also coming up right now. So ona andũ a Murang'a wene na investors, they are improving on what they have. Yes. Thank you muno. Thank you very much. Gwĩciria Mike Njenga nĩ wakĩrĩkia kũigua ahũri biacara gũkũ taũni-inĩ ya Murang'a matirĩkoragwo magĩthĩnĩka ũrĩa marathĩnĩkaga, tondũ rĩu barabara ici ciothe cigwĩkĩrwo rami na ciĩkĩrwo matawa, ũguo marakĩũrio mathiĩ na mbere na kuonjorithia. Na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabiru kuma taũni ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia, ngũcokerie mwarwo. Nĩ ngatho nyingĩ mũno, geithia Dennis Kavirũ na wĩra mwega mũno mũno mũraruta mwĩ mwena ũcio wa Fort Hall. Nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitana nawe rĩngĩ mathaa macio mangĩ, tũmenye nĩ marĩkũ mangĩ mareyumĩria mwena wa Murang'a. Nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Victor Kinuthia na mũhũri wa mbica Dennis Kavirũ kuma kũrĩa mwena wa Murang'a. Njamba ya wĩra, tũgĩthiĩ na mbere. Twina muthuri ti Wainaina wa Njango akĩrũgama gĩtĩ kĩa gavana na kĩama kĩa kĩwĩrũgamia kĩombe ĩtagwo independent, na nĩ gĩ Kabando wa Kabando but kũrĩa Ngemwa, na akĩrũgama na kĩama kĩa ihũa kĩa Nake Kenya. NAK Kenya. Tukĩrĩ maũndũ maya mothe, tondũ no mũkuga ũrĩa ũgwĩkĩra andũ a Kiambu, ũrĩa ũgwĩkĩra andũ a kũrĩa Rware, he conversation ĩrora Njenga harĩ ndeto ici, na ũmũthĩ nĩ tũgwĩka ũguo tondũ we wauga wĩkuo na no tũramũhũra tondũ economy yagĩthũka mũkĩrĩ mbunge na no mũrarĩhwo na ũthamaki ũrĩa ũkĩrĩ ho. No rĩrĩ, Kabando no igua ndagwĩta rĩu Kabando. Nĩguo njĩtagwo. Twĩna andũ erĩ haha, twĩna andũ erĩ tondũ president nĩ kũinũka arainũka, ĩtiguo kũrĩa kwanyu ndonire nginya bara ũrĩa irathondekwo. Nĩguo. Mweri 8, na tũrera andũ matigũtinda makĩririkania president gwakinya nĩ akũinũka, nĩoĩ na kwĩna package njega mũno, koguo tiganai na mũthuri ũcio, reke athiĩ ahurũke wega. Twĩna andũ erĩ Kabando, twĩna Rigathi na Karũa, nĩ aya ĩ tondũ rĩrĩ is a reincarnation ya ũthamaki wa Mũgĩkũyũ, nĩ aya tondũ no nginya tũmamenye Kabando. Rĩu ũhoro wa na ma nĩ twarie atĩ- ũhoro wa ma tũtekũ ĩndũ na tũrĩ tũtiĩrĩgaine no na tũrĩ athuri rĩu biũ. Ĩĩ, rĩu mĩaka ĩrĩa twĩ nayo rĩu rĩ, rĩu ithuĩ tũrĩ ngoroba ya gatano, tũrorete ngoroba ya gatandatũ, na koguo nĩ tũbataire kũgaĩra mbeũ njĩthĩ ciĩtagwo thuna. Irigũ kana kĩgwa kĩngĩaga thuna no kũhuka kĩngĩhuka, na ona mũthuri angĩkũra mũno ambagia kũrathima ciana na ciana cia ciana ciake. Ko nĩgetha gĩthukĩ Ambĩrie kwanja kũgĩa mahũa. Ĩĩ, agĩa mahũa nĩgetha gĩthukĩ gĩeka atĩa, na no akĩona tũkĩrĩ na mahũa nĩ makĩambire kũingĩra biũ. Rĩu njuge atĩrĩrĩ, reke nyambe ngathĩrĩrie andũ acieri na njĩra ĩno. Niĩ Rigathĩ nĩ tũcemanĩtie nake na tũkaria mwaka mũthiru, na nĩ twarĩtie tũikaranĩtie ũguo maita maigana ũna, akĩenda nyingĩre kĩama kĩa UDA nĩgetha mahe tigiti nduĩke senator wa UDA kũrĩa Nyĩrĩ. Na nginya nĩ ndaugire hĩndĩ ndokire TV-inĩ gũkũ, ĩndĩ twarĩ JKL live na Koinange Jeff, my friend, na ngiuga ona mũnini wa President Ruto nĩ tũcemanĩtie nake ta maita matatũ ũguo, ti maita, ti ta maita matatũ harĩ rungu wa mwaka ũmwe, mwaka ũrathirire, na akĩthaitha thiĩ kĩama-inĩ na njoe tigiti, na mũndũ nĩ athikagĩrĩria, ũgacoka ũgatua itua. Na Rigathi nĩ akĩendaga njoe tigiti ũcio nĩgetha niĩ nyite Nyĩrĩ nake agĩũke gũkũ. Warĩ ũheo direct? Heo direct, yarĩ direct. Koguo ndwathiaga nomination? Ndiathiaga nomination ona Dr. William Ruto. Koguo rĩ, ona ita ona ingĩruta mahĩtia rĩ, nĩ wega mũndũ wa thĩ ũkamba ũgacokia ngatho. Ũgacokia. Tondũ Rigathi ena kura ya kũrĩa rũgũrũ kwao kũrĩa Ngorano, nĩ agaikĩria senator, koguo no nyende anjikĩrie kura. Niĩ nĩ ndamoya kura, no nyende nyũmba yao na arata ake othe mathure niĩ ndĩ senator wao, tondũ ona hĩndĩ ĩyo anjĩtaga nũgame na UDA, ona ndiathire UDA rĩ, nĩ gwĩtĩkia ĩtĩkĩtie nĩ naiguaga marĩ na arata aingĩ mũno. Ona Kang'ata nĩ muonie nĩ andĩkire irũngũ akiuga mũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũtuĩka senator wa Nyĩrĩ Nĩ kabando wa kabando na arĩ korwo no oke kĩama-inĩ gĩkĩ gitũ tondũ UDA ĩngĩgĩa ngumo na wĩra ũhũthe. Ĩrĩ Twitter-inĩ yake na Kang'ata akiuga ũguo, na to ũcio nĩ aingĩ manjaririe marĩ UDA. Koguo rĩ, njokerie mwana Rigathĩ wa Gachagua ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩciria na kũnjĩciria na kĩhoto ti na tha atĩ niĩ no nduĩke senator wa Nyĩrĩ na UDA, ona deputy president His Excellency Dr. William Ruto ndĩmũcokeria ngatho cia mwanya tondũ twaikarire thĩ na cikaro iria twarĩ nacio twĩ nake na nginya na mũndũ wĩtwo Kimani wa Ichung'wa maita merĩ twarĩ na Kimani wa Ichung'wa tondũ mũndũ ũmwe ndahagĩrwo njĩra nĩ twaikaraga gĩikaro gĩtanyihĩire mathaa merĩ tũrĩ ũguo tũrĩ o harĩa kanyeki-inĩ ti obici-inĩ harĩa kanyeki-inĩ harĩa itĩ iria arehirwo nĩ andũ arĩa harĩa Lang'ata Road njerũ iria ciamwereire itĩ iria cia gũkũnjwo. Koguo rĩ, asante kwa hiyo. No rĩu kwĩragwo atĩrĩrĩ, ũtongoria ti ngwa cia nyũranu. Koguo no ona manjĩra ũguo ndacoka ngecũrania. Njenga nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo ndokire Citizen twĩna Koinange rĩ, nĩ ndaugire atĩ mĩario ĩrĩa Ruto araria na maũndũ marĩa areka nĩ marathikĩrĩrio nĩ andũ na kũrĩa matũũra-inĩ. Niĩ nĩ nyendete kũ balance maũndũ ngiuga tondũ maũndũ maya ma Hustler Nation na ũhoro ũcio wa kuga ĩ anga nĩ magacenjio makagarũrwo rĩ, andũ nĩ mathikagĩrĩria. Na niĩ ndauga ũguo nĩ tondũ ũguo nĩguo kũrĩ nĩ nyendaga kũheana ndeto kũringana na ũrĩa. Na Ruto kũrĩ hĩndĩ ararĩ nginya hakuhĩ 85% kũrĩa Mount Kenya region. Tondũ mĩaka 9 no ĩragĩthiaga kuo makanitha-inĩ, agathiĩ youth-inĩ, agathiĩ makũrĩa kũngĩ. No niĩ rĩu ngĩcokia kĩũria gĩaku, cararũkũ na itakwenda kũhinyĩrĩria. Niĩ ngĩgũcokeria kĩũria mũndũ ũthomete gĩthomo kĩa mũtongoria mũigĩrĩrĩki Mwai wa Kĩbakĩ kuma gwitũ Nyĩrĩ. Ndĩracokia kĩũria gĩkĩ kĩ Ũnyĩrĩ, kana Wangarĩ wa Maathai ngatha njorua thĩ ng'ima, kana Kĩmatho wa Ciũri na njorua cia Mau Mau. Niĩ kabando wa kabando ko nĩ ngũcokeria na mũgambo wa JM Kariũki kuma Cinga atanathamĩra gũthiĩ kũrĩa gwĩtwo Nyandarua. Ũhoro wa ma nĩ ũũ, kũiganania Rigathĩ wa Gachagua na Martha Karua nĩ ũtukũ na mũthenya. Na ndauga ndagathĩia Rigathĩ na njĩra mwanya. Na nĩ njũĩ Rigathĩ kũrĩ wĩra arutaga kũrĩa Mathĩra kwanja kũrombi maũndũ ma barabara maingĩ mũno. No ũtongoria wa bũrũri ti ngwacĩ yenyũranu. Ti ta atĩ ũrũme mwena ũyũ na niĩ nũme mwena ũyũ tũcemanie na andũ ara. Kwenda kuga ti mũhinyu. Tiga ũhoro wa kũhinya. Niĩ wĩtĩkio wakwa na wĩtĩkio nĩ thutha wa gĩthomo kĩrĩa nyonete. Nĩ andũ marathiĩ mahĩngĩcĩte andũ kuga atĩ tũtikare andũ kũrĩa mũndũ aumĩte tũtikwenda history. Nĩ nderie nginya gavana wakwa Kahiga na nĩ mũrata wakwa Kahiga, personal friend. Na niĩ onake nĩ kũrĩ mwanjĩrie. Na nĩ wamũhoya kura? Nĩ ndĩramũhoya tondũ nake twarĩtie na thimũ na Ngai nĩ mũira, na akanjĩra kabando you be our best senator, korwo nĩ ũke UDA. Angĩkorwo nĩ marona niĩ no nduĩke senator mwega ndĩ UDA, it means I'm the best for them. Na tondũ ndĩrenda gũka gũcokia kĩũria gĩaku na Mike Njenga ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, ndĩrenda andũ mecũranie atĩrĩrĩ, Raila angĩtuĩka president, Martha nĩwe ũngĩtuĩka deputy wake. Ruto angĩtuĩka president, Rigathĩ nĩwe ũngĩtuĩka deputy wake. Ndĩrenda kũũria andũ agima, andũ mena meciria wega, na andũ marona, na andũ maraigua, na andũ haha mena ngoro ya tha, ngoro ya kĩhoto, ũigĩrĩrĩki, wĩhokeku na waragania. Atĩ mũthenya ũmwe mbica ĩcurio harĩa, o rĩu tondũ ũndũ nĩ ũgũka na tũtingĩenda ũru ũke. No mũthinda ũngĩkaga irigũ na gũtirĩ mũndũ wa thĩ ũtangĩhuka. Rigathĩ acurio harĩa atĩ nĩwe deputy, nĩwe president of the Republic of Kenya na commander in chief of defense forces. Niĩ politically ndĩ senior gũkĩra Rigathĩ. Korwo nĩ kwĩrwo experience tondũ ara remember wa Nĩ hĩndĩ athurirwo rĩa mbere. Athurirwo rĩa mbere, niĩ ngoretwo parliament mĩaka 10 na tiga ũguo mĩaka ĩngĩ 10 na hau mbere ndetagwo shadow MP. Nĩ tondũ ndarĩ maũndũ-inĩ marĩa ma harakati ya wenjeri kĩhoto na ũrũgamĩrĩri wa thayũ na kĩhoto kĩa mũingĩ. Ũguo nĩ ũĩ ti ũndũ atĩ CV nĩ ĩkwenda ĩgathomwo ũrĩa yagĩrĩire. CV ya Martha Karua ta rora ciara ici na ndienda igande na ihenya itanaganda. Wangarĩ wa Karua wakiri senior counsel. Senior counsel mũtumia rĩrĩa athomire watho nĩ airĩtu anini mũno mathomaga nginya university, tiga watho university. Number 2 wa kerĩ arĩ magistrate, arĩ jaji wa igoti. Wa gatatũ MP mĩaka 23 agĩthurwo, 97 agĩthurwo, 02 agĩthurwo, 07 agĩthurwo. Wa kana Wangari wa Karua minister uria warehe waragania wa honge cia mai thiini wa bururi wa Kenya. Ria nie ndari chairman wa Nairobi Water, no ari minister witu. Tana Water ria ikuria Nyeri, haria Nyeri town. Na nginya Nyawasco itu Nyeri gikura. Na Eldoret Water na Malindi Water. Wangari wa Karua miaka 5 ari minister wa mai na akiruta wira rungu wa Mwai wa Kibaki. Uria turaugaga niwe president uria mwega muno utongoretie Kenya haria aria na makoretwo meho nginya uria uriho. Wangari wa Karua acoka ari nginya umwe wa aria anini muno mathuritwo gukorwo magicirĩrĩra Matiba kwirutĩra gwake na guciria nginya Raila marĩ igoti-inĩ. Koguo nĩ ahotheire kũrũĩra kĩhoto na kũgitĩra maũndũ ma mũingĩ na kũrũĩra wĩyathi wa bũrũri ũyũ. Arabu arĩ nginya cabinet ĩrĩa yarĩ ya mũite ya Law Society of Kenya Council. Wangari wa Karua arĩ kuo o hamwe na mũtumia ũyũ Chief Justice Martha Koome marĩ kũu na Kamau wa Kuria na Dr. Willy Mutunga. Iyo niyo njama ya Martha. Aracoka Wangari wa Karua aratuo nĩ Kibaki tamu yake ya kerĩ minister wa gatiba na kihoto, na kihoto, justice and constitutional affairs, katiba na mambo ya sheria. Arathie araruga nyũngũ, mũtumia ngatha araruga mũkimo, araruga mataha, tũragĩa na gatiba njerũ. Rĩu ngũkorwo niĩ ndĩretha gĩtĩ gĩa senator, nayo retha gĩtĩ kĩa governor, na arĩa marũgama gĩtĩ gĩa atumia na gĩtĩ kĩa MCA gĩtiarĩ kuo mbere ya Martha arehete katiba njerũ. Na chief campaigner wa gatiba njerũ nĩ mũkĩoya akĩrĩ Raila Odinga, na nĩ hĩndĩ ĩyo nginya nĩ agandĩte kamwĩrĩ akiuma kũganda gwake agĩũka makĩtara Kibaki. Raila nĩ warĩ captain 2010. Na njĩra nguhĩ rĩ, rũgano rwa mũndũ niĩ njĩtagwo Kabando wa Kabando, ithe wa tũirĩtu, mwenjeri kĩhoto na mugĩrĩria wa ungumania. Gũtirĩ mũndũ ta ũyũ ũguo atĩ ũngĩthiĩ gwitũ mũciĩ, itũra rĩa gwitũ mũciĩ, na ũrore na kũu nyina nĩ mekwĩra Kabando at least ndarĩ orotwo. Ta wĩcirie mĩaka 20 Wangari wa Karua ndarĩ orotwo, ndarĩ acirĩrio kana gũthitangwo nĩ ũndũ wa ungumania. Wangari wa Karua rĩrĩa kwendeka mũndũ ũngĩrũgama anyitĩrĩre thirikari ya mũgathe ithe wa Shiko Mwai wa Kibaki, Wangari wa Karua arũme mathiĩ kwĩhitha mehingĩre cioro, ekĩrie mũbuto na agĩkĩra irinda, agĩtuĩka nĩwe mũtumia ngatha na nĩwe mũndũrũme. Na njĩra nguhĩ rĩ, ona gũtua tũtingĩenda kuga atĩ atumia matirĩ ũrũme rĩ, Wangari wa Karua agĩtuĩka nĩwe watongoririe batoni ya Kibaki haha Serena nĩgetha macira mũndũ gwĩtwo Kofi Annan. Arabu ũmũthĩ ũraigua aretwo senior council. Nĩwe Wangari etagwo Australia, agetwo America, agetwo Uganda, tarĩu nĩerĩgana kũrĩa Uganda nĩ atumia na kũu gũthiĩ kũmarĩria. Nĩ ngwĩrire atĩ andũ maugĩte matigũikia kura aingĩ, no rĩu ndĩracemania na andũ tarĩu njĩkaga gũcemania na mũtumia umĩte ũhikĩte na kũu gwitũ wĩtagwo Judith Thongori wa Kiri ũrĩ ngumo mũno, arauma kũrĩa araikarĩte mena atumia arata ake, aroka arangeithia aranjĩra Kabando, na niĩ ndarĩ anjĩrĩria ũteti ona tũtĩ twaria, no njũĩ nginya mũthuri ũyũ wa gwitũ. Kabando, rĩu nĩ mwĩkĩte wega mũno nĩ ũndũ wa Martha Karua. Nĩ ũronire thikũ igĩrĩ irathirire mawakiri marĩa makũrũ a tene a tene a tene a tene nginya wako na arĩa angĩ, na chairman wa kamĩtĩ itũ bunge ya 10 wa gatiba etagwo Abdulkadir Mohamed ũrĩa umĩte Mandera, nake nĩ senior counsel twarĩ nake university mwaka ũmwe, maracemanirie marauga ithuĩ tũrĩ mawakiri akũrũ, ithuĩ tũrĩ classmate ya Martha, ithuĩ tũrĩ andũ arĩa tũrutaga wĩra mwena-inĩ wa watho na magoti-inĩ, ithuĩ ũyũ ũretwo Martha Wangari Karua nĩwe kĩoneki gitũ, nĩwe kĩrĩgĩrĩro gitũ, ũyũ nĩwe ũgũtũtoria. Niĩ ndingĩenda kwaria njũru cia mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ, tondũ niĩ ndiendete ũteti wa gĩcambanio na wa irumi. No ũndũ ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, kũiganania Martha na Rigathĩ wa Gachagua nĩ kũiganania gĩkuũ na toro. Rũgamĩra hau, rũgamĩra hau, tukwenda ũitũrũre mũthuri ti Jango. Na ndona andũ aingĩ mũno gũkũ no marathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra. Good morning Kimuri, salimia Kabando sana, he is godfather to many. In Mokoroine he uplifted so many poor children, being one of them. I love his style of leadership, development oriented, honest, transparent. Warrior against graft and eloquent orator James Ndegwa Waititũ from Kieni Ĩ, nĩ ndĩmũĩ. Kĩang'ondu. Nĩ Asante ndĩmũĩ. sana. Nĩ wega tũgagĩthiĩ tũgĩthomaga ĩ iria andũ marauga. Ndĩmũĩ mwanake ũcio. Ngeithĩria Njenga, ngeithĩria wa Jango, njĩtagwo Chege, nĩ tũmwendete mũno. Ambia wa Jango Thika tunamjua na tutamchagua. Asante. Makauga atiriri, sasa tembea hiyo Kiambu ingine ati Thika tigana kuo ni locked. Nĩguo. Nĩguo. Ati rĩu thiĩ kũu kũngĩ. Nĩguo. Wajango sana tunampenda juu ni mtu wa maendeleo. Tabi kutoka wĩteithie nĩ nyingĩ mũno iria irathiĩ na mbere kũndũ gũkũ na he gacĩra ndaigua mũthuri ti Waihũra agerera ga kũgeria kũrora kĩndũ gĩgwĩtwo capacity, tondũ kĩũria kĩu oria mheshimiwa haha nĩ kĩũria gĩa capacity. Nĩguo. Capacity ĩrĩa naigua andũ gwaku makiuga ithuĩ nĩ tũkũĩ Thĩka rĩu gũkũ kura ciaku nĩ tũigĩte. Gũkũ tigana. Gũkũ tigana kuo. Nĩguo. Thiĩ kũrĩa nĩguo, tondũ ithuĩ tũgĩkũhe tũtikenda kũrĩa kũngĩ mage gũkũhe. Nĩguo, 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 nĩguo. Capacity. Ĩĩ. Kiugo gĩtĩtwo capacity, atĩ mheshimiwa Kavando aringithania atongoria aya erĩ na tũgĩthoma intelligence twathomithagio kĩndũ gĩtagwo the sandwich condemnation, atĩ ũkamba ũkagathĩrĩria mũndũ mũno, ũgacoka haha gatagatĩ ũkamũhũra mũno. Coka ringa. Ũgacoka haha mũico-inĩ Ũkanora njora. ũkamũgathĩrĩria rĩngĩ, ũkamũmandĩka wandikania kĩrathi. No nĩ principle njega. No, Ndaigua. no capacity. Capacity, we ukirugama urarugama tondu ni uramenya ndina capacity na uigiririaki wa gutwara Kiambu. Nĩguo, nĩguo. Tugwika atia na muno muno gikuyu-ini tweherie euphoria ici ciĩkuo, tweherie inegene rĩrĩ rĩkuo, tũingĩre kĩndũ gĩgwĩtwo capacity, atĩ waigua Martha ũkamenya capacity yake nĩ ĩno, waigua Rigathĩ nake capacity yake nĩ ĩno, waigua Jango capacity yake nĩ ĩno. Capacity, tũgwĩka atĩa Jango thĩinĩ wa Gĩkũyũ? Ngwĩciria atĩrĩrĩ, in Kenya rĩ, kana ithuĩ tũrĩ atongoria rĩ, wa mbere no nginya twambe tũ understand ũtongoria nĩ kuga atĩa. Andũ aingĩ meciragia ũtongoria nĩ tondũ nĩ wacagũrwo MCA ũgatuĩka mũtongoria, nĩ wacagũrwo MP. Ona ta rĩu ũkoraga mũndũ ndanacagũrwo gĩtĩ, agacoka mũciĩ akahorera kinya o rĩrĩa itigatie mĩeri 2 atĩ nĩ akenda gũcagũrwo rĩngĩ, rĩu nĩguo ningĩ acomokaga akanjia gũthiĩ kũrĩ andũ. Ũtongoria rĩ, you can lead without a title, and actually ũguo nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ mũtongoria thaa ciothe, ũikaire thĩ ũkomete wĩkĩte atĩa na wĩ mũtongoria. Thaa ici rĩ, ndĩrenda gĩtĩ gĩa Kiambu gavana. Na ngoretwo ndĩ member of parliament wa Thika, no make atĩrĩrĩ, ngoretwo ngĩthondeka ikundi thĩinĩ wa Kiambu yothe na thĩinĩ wa Kenya kũrĩa ndutaga wĩra. Rĩrĩa itaruta wĩra wa thirikari, ndĩ ndutaga wĩra wakwa wa private, ndĩ processor, ndĩ kĩganda kĩa macadamia na avocado na dried fruit. Ũguo nĩ ngoretwo mũno ndĩ area ya Mount Kenya, ngoretwo ndĩ county 10 actually, Mount Kenya yothe, na nĩ thiaga kũndũ gwĩtagwo Trans Nzoia, nĩ thiaga kũndũ gwĩtagwo Baringo, na nĩ thiaga kũndũ kũngĩ gwĩtwo atĩa. County 10 in total. Taita Taveta exactly. So na kũndũ kũu guothe rĩ, ũkoraga atĩrĩrĩ, nĩwona karũgano gaka ga gũthondeka ga kũheana, ngwanja kuga na kĩ, nĩ twĩkaga ũhoro wa kũheana wheelchair kũndũ kũu guothe rĩ, kwĩ na andũ matarehota. Nĩ tũrĩ kana nĩ tũrĩ department ĩtagwo Jango Afya. Jango Afya ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra to Thika na to Kiambu, tondũ ndĩrenda gavana, tũkoretwo tũkĩruta wĩra kaunti icio 10 ciothe, tondũ kwĩna andũ tũramenya mena bata. Nĩ tũkoragwo tũgĩka, ta rĩu Kiambu nĩ tũraheana miche. Miche nĩ mĩkandamia, nĩ seedlings. Nĩ tũkoragwo tũkĩheana mĩkandamia ya makarobia, mĩkandamia, miche ya mĩkandamia na miche ya mĩkorobia ĩno mĩciarithanie. Mũkorobia na mũkandamia rĩ, ndakwĩra nĩguo mũtĩ ũrĩa ũrarorwo nĩ mũndũ wothe, na noguo ũrĩhagwo at the farm gate. Watwara makandamia maku ũrĩhagwo hau hau, watwara makorobia maku ũrĩhagwo hau hau. Mũtĩ ũmwe ũrakũhe ciringi 7,000 o mwaka o mwaka. Ũguo tuge atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wĩna mĩngũ, wĩna mĩtĩ 10 rĩ, nĩ ũrona 70,000, nĩ ũtwarĩte mwana cukuru already. Ya ũngĩingĩhia makĩria ma hau rĩ, ũkĩũrire gakari na waka nyũmba. Ũguo tũrenda kuga atĩrĩrĩ, maũndũ maya nĩmo the real economic empowerment ya community. O gũkũ rĩ, nĩ ithondekaga ikundi, andũ magacokanĩrĩra, mũkanjia ka program. Ta rĩu anake arĩa tũkoragwo na wa nduthi rĩ, mostly, in fact reke rĩu njigue gũkũ Kiambu nĩ concentrate mũno na Kiambu, tondũ wa gĩtĩ kĩrĩa ndĩrakĩenda rĩ, no nĩ njĩkaga kinya kũrĩa kũngĩ rĩ, anake manyitanaga. Anake 100, o mũndũ akaruta ciringi 100 o mũthenya. Njenga na ihũra nĩ mũkũmaka mũno na mheshimiwa atĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ andũ arĩa angĩ tũgũkorwo tũkĩona magĩka maendeleo manene mũno nĩ andũ aya tugaga at the bottom of the pyramid, mũndũ wa boda, mũndũ wa mboga, mũndũ wa jua kali, mũndũ ũrĩa andũ a matatũ, acio nĩ mekũruta wĩra mũnene mũno. Andũ 100 rĩ, makũruta mũndũ ciringi 100 rĩ, nĩ mbia cigana? Nĩ 10,000 a day. Thĩinĩ wa mweri ũmwe maruta 300,000. Mathiaga, program itũ rĩ, ĩthiaga, we na ciringi 1, tũgwethagĩra ciringi ingĩ 2 ikahinga ciringi 3. Na tũgakũhe mĩeri 36 months ya kũrĩha mbeca icio. Andũ acio ũrakora atĩrĩrĩ, arĩa marakoromboraga boda, rĩu nĩ kũgũra maragũra ciao. Ũrakora anake maranyitana, magathondeka nyũmba cia gũkomborithia. Makaris mũgũnda, ona matikũgũra, makaris mũgũnda, magathondeka nyũmba cia gũkomborithia. So the permanent? No, permanent houses. Gacie anake 15 na airĩtu makanyitana, magetha mirioni 4, ikahinga mirioni 12 times 3, magathondeka unit 40 cia gũkomborithia. Na investment ĩyo ĩrecokia na mĩaka 4, o mwaka marathũkũma 3.1, ũguo mena mĩaka 13 ya gũthondeka baida. Makĩrĩkia project ĩyo megũkorwo mathondekete 40.1 million. Marenda in their mind mathondeke project ta icio 5, o mwanake o mũndũ o mũndũ arĩkorwo na ciringi 100,000 o mweri cia kũrĩhia, making a profit of 100,000. Mũndũ ũcio na nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩ ũrauga? Thinking out of the box. Maũndũ maya tũrauga atĩrĩrĩ, ũtongoria rĩ, to gũthiĩ kũrĩa mbunge gwĩka mawatho. Wĩ mũtongoria in very many spheres, na rĩu mũtongoria, oh, in fact even from the national, tũgĩthiĩ kinya kũrĩa igũrũ, mũtongoria ũrĩa ũkũingĩra haha na ndegũthondeka mawĩra ma njamba njĩthĩ, ũmenye ndarĩ wĩra araruta, agĩrĩirwo nĩ inũkio kĩroko. Mũtongoria ũrĩa ũkaga haha na ndegwĩka real economic empowerment, ĩrahutĩka ũguo na guoko. Ti ũhoro wa kugaga nĩ ndaneana bilioni 100, anga nĩ ndatwara kũ. Make sure mbeca icio tira ciĩtagwo cia donors, nĩ mbeca ũraikia handũ, andũ magathiĩ magacionjorithia, ikauma kĩũndũ. Na anake aya nĩ ogĩ mũno mheshimiwa, nĩ ogĩ. Andũ aya wamaikia ũguo rĩ, marakuma, maroka na Marabatara program. handũ ha kũranga. Aya, maroka na program ciũkamaka. Andũ aya marenda just enabling environment, andũ aya macomoke mathiĩ na mathiĩ biũ. Thĩinĩ wa Kiambu rĩ, heka program ndĩranjirie. No, nyanjĩte na it's about 4 years now. No, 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 no tũtigaga kũna njenga. Na nĩ tũrakũhoya kũna. Nĩngũmũhoya ndĩramenya kũra ciana cia Kiambu, ihũra ndĩramenya we yaku nĩ ya rware. Ya njenga no ingĩkĩra ingĩ banki nayo gũkũ. No, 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 nake no, Kiambu. wĩna arata, wĩna arata. No, nake Kiambu. No nĩndahoya. Ndĩramenya Ndĩ atĩrĩrĩ. mũthuri wa mĩaka mĩingĩ njango. Ndĩramenya. No rĩu rĩ, ndĩga atĩrĩrĩ, na mũndũ wothe ũrathikĩrĩria haha, gĩcagi gĩothe ũramenya nĩ kĩranindi thitima cia barabara. Kiambu ĩkĩ develop nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo security. Security ya 24 hour economy. Nĩ tũrekĩra matawa kũndũ guothe thĩinĩ wa Kiambu, na twanjĩtie Watũmĩra na mbia taũni. cia mũhuko. Reke tuge atĩrĩrĩ, ndakwĩra mũtongoria nĩ mũtongoria in all spheres, all spheres. Handũ hothe wathiĩ rĩ, tuĩka mũtongoria. Niĩ ihũra nĩ thiaga ngaikarania na andũ a biacara. Tondũ Nĩ thiaga ngaikarania na andũ a biacara ũguo. he handũ ngũkwĩra ũthiĩ wĩkĩre hau. Ndirĩ na thĩna. Ndingĩgwĩta haha No, na no, he angĩkorwo handũ hena nduma. angĩkorwo ũndũ ũcio nĩ gũteithia mũingĩ, niĩ ngoragwo ndĩ namba ĩmwe. Okay. No tingũkĩnengerwo kĩrĩa gĩa ikai. Acha ndauga tu nĩ itawa. Nĩ itawa kũmatwara. Nĩ itawa nĩ ngũrehe. No rĩu njugaga atĩrĩrĩ, ndĩ ndathiĩ ndaikara handũ ũguo, ta rĩu ndĩ haha, ndathiĩ mũcemanio na andũ a biacara a Kiambu kuma area nyingĩ mũno. Andũ acio ndamera ũrĩa ndĩrewĩka. Niĩ ndioya mbia ya mũndũ. Ndĩmeraga, we ũgũre matawa ma thitima, we wĩke ũna, we wĩke ũna. Andũ acio tondũ wa ũrĩa matrustĩte, mũndũ ũcio ona ndacokagia. Nĩ aramenya nengere mbeca yake, nĩ aramenya ndacommit kaũndũ, niĩ nĩ ndeka. Ndĩraihũria thitima gũkũ Kiambu, ndĩrenda gwĩkĩra thitima matawa 20,000 Kiambu yothe. Na ti ndĩrauga ngwĩkĩra ndatuĩka gavana. Ndĩrekĩra kuma thaa ici, thiĩte njĩkĩrĩte thitima kũndũ guothe. Ũguo Ũkandũ ũrathikĩrĩria. ndacemania na Icagi. bikabu ĩkuĩte nyamũ Nĩ ciaku. kĩrori, nĩ kĩrori kĩho kĩrũrũnda gĩkuaga itugĩ icio cia thitima. Gĩgathiĩ kinya ona kũhanda harĩa nĩ mũndũ ũhete macini ya kũhanda. Rĩu nĩ mũrika mwizi. Well, tũciĩtaga rĩrĩ nĩ street lighting. Tondũ no No nĩ mũrika cia mwizi- solar. Mũrika mwizi rĩ, ĩyo nene ĩ goro mũno. Ũguo twĩkaga atĩrĩrĩ, twĩkagĩra ĩrĩa ciĩtagwo LED. Na tũkwĩhoka itiraiywo. Nĩ ciyagwo, no rĩu rĩ, aici no aitũ megũthiĩ gwĩkĩrwo handũ hangĩ na no ĩkũmũrĩka. Reke tũkweherie Kiambu. No, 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 no no, tũgũcoka, rĩrĩ. tũkũrehere rĩrĩ. No, reke njuge atĩrĩrĩ. Nĩwagweta ũhoro wa bilioni ta 100, nĩ tondũ kwĩna maũndũ mamwe tũmetaga verbose. Ndeto tu andũ mararia makenie mũingĩ. Gatagatĩ-inĩ ka andũ aya erĩ, No ngĩhota we ta gavana wa Kiambu rĩ kwaraini kĩoneki tondũ thĩna ũmwe ũrokire ona ũhoro wĩgiĩ big four tondũ waigua andũ makĩaria gũkũ nĩ wakoraga gavana warora mũthuri ti Kabando ũkarora ĩ mũndũ ũyũ kahanaga atĩa tondũ ndũkĩbatiĩ kwaraini maũndũ ma national government na ũkĩmaraini na gũkũ kũrĩ we harĩ andũ aya erĩ rĩ kana Reke wĩha Waihũra no ũteithie kũria kĩũria Waihũra nginya mũndũ ũkĩte gũkũ kwaria no orie kĩũria kĩarĩkie gĩkĩ ũcoke ũmuongerere kĩngĩ tondũ ndĩrenda kũmũria kĩu marĩa mothe areka rĩ tondũ kũrĩ hĩndĩ ya itherũ rĩ Na kaĩrĩ merũka. kaĩrĩ merũka rĩ no nĩ mwaka wahĩtire na ndũhanagwo rigi rĩ na ũtongoria nĩ gũkorwo na ũcamba rĩ ĩkuga rĩu akorwo nĩ rithathi ĩroka rĩ nĩ ũkũmĩrũma na magego no wĩtĩkĩre kumũkania andũ arĩa maragũthura rĩ ndũkamere atĩ ndũkamere magethurĩra gĩkũrĩ twĩtĩkĩrĩte na nĩwahoya ona kura Kiambu nĩwagweta no harũgwo gwake reke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ũringe wa mbere ngimbo ĩtũrĩke ringa ngimbo ringa ngimbo nĩ tondũ rĩrĩ ndũgathiĩ ũguo atĩrĩrĩ ihũra ihũra njenga na Ethera na mũndũ. mheshimiwa Kabando ndĩrenda kũmara atĩrĩrĩ ya thĩinĩ wa ũtongoria wa Kenya rĩ twĩna atongoria maita mema maũndũ maya na no nginya tũthutũkanie maũtongoria maya nĩ harĩ ũtongoria mũno twĩtaga nĩ ũtongoria wa ũteti Kabando nĩ mũteti harĩa thĩinĩ to the Biũ. core nĩ mũteti na nĩkĩo ũrona ndaretha gĩtĩ kĩa gavana aretha gĩa senator yeah? ona gĩkĩ gĩakwa kĩa MP nĩ kũra ndorĩte njĩra ingĩendete gĩtĩ kĩa gavana from the beginning tondũ gĩtĩ kĩa gavana nakĩo nĩ gĩa CEO nĩ kĩa mũbangi wa maũndũ mũbangi ota wa kũrĩa ndeto, Jango. mũbangi wa mbeca Okay. o ũrĩa njango tũbangaga rĩ tũkona mĩcara ya andũ rĩ tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa Kiambu thaa ici rĩ mĩcara ndĩrĩhagwo on time nĩ ĩceragĩrwo tondũ hihi mũndũ ũrĩa wĩho rĩngĩ ndarĩ mũndũ wa mũbangi wa maũ rĩngĩ arĩ mũteti I Mũndũ don't nĩ know. arora. haya no nĩ thikĩrĩria Kabando ũkanacono njango Orera, orera, orera. Kamuta Reke yũke ũguo, ena cira karĩa Tondũ ndinamũthumbũra. Nĩainĩria mũno. Tondũ ndinagĩmũthumbũra. Wainĩria mũno Kabando. Tondũ ndinagĩthumbũra ũkiuga maku rĩ. Marware rĩ. Ndũreke ngwarĩrie makwa ma gavana na ma senator nĩ maku. Haya, nĩma, nĩma, ngĩcoka- nĩma. ngauga atĩrĩrĩ wa mbere rĩ no nginya hakorwo na these two leaderships na these leadership ici cierĩ ciaga rĩ nĩ ũkũiguaga atĩrĩrĩ kwĩna andũ a inegene na nĩ kũrĩ andũ a kũhorera kũrĩ andũ a kwaria ngari igũrũ kũrĩ andũ a gũikara thĩ maikare obici all those things maũndũ mau no nginya marĩgĩa niĩ harĩa njikaire nĩ atĩrĩrĩ wa mbere number one ndĩ independent na independent nĩ kuga atĩrĩrĩ mwombea huru nĩkĩ niĩ ndaremerwo nĩ gũikara kĩama kĩa Kabando na nĩ ndaremerwo nĩ gũikara kĩama kĩa mũndũ ũcio ũngĩ wendaga gũikara kĩama tondũ ndarire ciama icio ciothe ngĩona itingĩndeithia right now ndĩrenda kũ explain na kwĩra mũikia wa kura wa Kenya we ta rora atĩrĩrĩ na tondũ wĩ mũikia wa kura na nĩ ũthomaga ngathĩti na nĩ ũrarora kinya inoro rĩrĩ na nĩ wĩyoragĩra station ingĩ cia national tarora wega uge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mathabu makwa rĩ nĩ ha ndĩrona Kenya ĩrĩ safe nĩ ha ndĩrona Kenya ĩgĩthiĩ na mbere nĩ ha ndĩrona Kenya mũbangĩre wa national government mbeca citũ nĩ gũkorwo irĩ safe ũngĩcokeria kĩũria kĩu ndũkũnindi kwĩrwo nĩ Njango na ndũkũnindi kwĩrwo nĩ Kabando na ndũkũnindi kwĩrwo nĩ Hau Ibra nĩma hau nĩma hau nĩma nĩ ingĩcokia kĩũria kĩu That No, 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 simple nĩ kĩrĩa and gĩatũma- very nĩ easy. kĩrĩa In gĩatũma- whose hands in whose hands is Kenya safe mũndũ mũgĩ we wacokia kĩũria kĩu rĩ ndũkũnindi kwĩrwo nĩ mũndũ niĩ ũngĩ. niĩ ndauga No, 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 ũmenye Nĩacokia. ũmenye gĩkĩ nĩ kĩmũrĩrĩ tũtiĩkũrũmũkia tondũ rĩrĩ we maũndũ macio ũrenda we gwĩka ta njango ndũĩ ti mbia ciaku cia mũhuko Ĩĩ. Mayoreka nĩ tondũ wa ũtongoria waku ũtana waku Nĩguo. no nĩ ũraigua ũkĩrwo atĩrĩhĩ kũrĩ andũ mekũrũgamia project cia ũthii wa na mbere kũrĩ andũ mekuga na nĩ ũĩ andũ aya mahana rĩrĩ njenga kwanyu nĩ kũrĩ ndinoho Ĩĩ, ĩĩ, snail. nĩ ciũĩ ndinoho ciho cia njamba ũmĩrũmagĩra na rũĩ ũkona yumĩte ha ĩgathiĩ ĩgathiĩ nginya ngĩti no ũrũmagĩrĩra kĩ Rũrenda. andũ aya nĩ tũmoĩ andũ aya nĩ tũmoĩ gũtirĩ mũndũ ũraciarirwo ira nĩkĩ ũraremwo nĩ kumanũkia warora ũguo ũkoiga atĩrĩrĩ ĩ nĩ ngakorwo ndĩ independent no ndarora no ingĩhota kũ harĩ mbeca iria ndĩrabatara icio 35% ka 20% gatagatĩ-inĩ ka either Kenya Kwanza ĩrĩa warĩ kana mwena wa Azimio kau nĩ kaũndũ karitũ Ĩ nĩ njenga njenga reke ngũthomithie by the way ndona Ũcio no aihũra. ona aihũra ona nĩ no gĩthomo nĩ Thomithia. nĩ rĩrĩ nĩ thĩinĩ wa mbunge ĩrĩa ndĩ thaa ici ndĩ independent candidate nĩ ũramenya Thika nĩ benefitete na itĩna inene mũno thengia ya gũkorwo Jago akoretwo e mũmbunge independent kana kĩũmbe Why? Tondũ rĩrĩa kwagĩa na mjadala kũrĩa bunge rĩ, Jango ahũragĩrwo kinya nĩ mũnene wa kĩama kĩrĩa na ahũragĩrwo nĩ mũnene wa kĩama gĩkĩ. Jango nĩ gũta support na niĩ kĩũria kĩrĩa njũragia kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ wĩnakĩo kĩrĩa kwa andũ a Thĩka? Kabarabara kana nĩ gakwamĩte, ndio ndahota gwĩkĩra maĩ hana, ngerwo thĩna no ũcio, thiĩ kwĩ mũndũ ng'ania, thiĩ kwĩ PS ng'ania, haya ngateithĩka, nga support bill ĩyo. Mũndũ wa kĩama, ta rĩu ngũhe example, mũndũ wa Jubilee thaa ici arogeria kuga ndigũ support bill ĩno, ringagwo nĩ chief whip akona Reke ngwete kaũndũ ũhoro ngwacĩ ũcio. gwĩkĩra. Reke ngwete ũhoro ũcio. So, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, reke ndĩkie. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ harĩa ndĩrĩ, in fact ndĩ governor wa independent rĩ, ngũkorwo ndĩna bargaining power nene makĩria gũkĩra andũ arĩa mearainĩte na kĩama right now. Andũ acio mearainĩte na kĩama rĩ, already mearainĩte na kĩama na gũkorwo Ũtakĩ na presidential wanaigua candidate. atĩrĩrĩ, wanaigua gũkĩrwo atĩrĩrĩ, rĩu ũranjĩra atĩa we, na tiga nĩ niĩ, rĩu nĩ mũnene wake marakwĩra, na tiga nĩ niĩ we ndũngĩrĩ member of parliament, tiga nĩ niĩ we ndũngĩrĩ governor, tiga ndagũteithirie, niĩ nĩ ũrandeithia, niĩ ndĩ kũu tu na Wanjikũ, Wanjikũ nĩwe gĩtonga gĩakwa, rĩu ũrĩa ũngĩ ũgũka. No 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 tutuithanie tondu o hanini tu tukirefu kidogo ati muthuri ti Jango ararugama independent Nĩma, nĩma. Na nĩ arenda kura ya mũndũ Ya wĩ mũndũ UDA na mũndũ wĩ Azimio, koguo nĩ twakũnyita. No Njenga, ona ti kura, na nĩ ũcokirie kĩũria gĩaku ũka atĩrĩrĩ, rorai harĩa mũndũ arĩ. No niĩ nĩ ndetĩkania nake tondũ mũndũ nĩ arĩ kĩhoto gĩake na ũguo areka rĩ, nĩ njĩra aretha maumĩrĩra, koguo akona ujanja kidogo na ni sawa kwa siasa. Nĩ ara play safe kana nĩ arenda kwĩhitha hanini, no nĩ arenda kũringa rũriĩ na cuka mwerũ, hatirĩ na thĩna. Ngwenda kuga atĩrĩ, ngwenda kũgweta ũhoro wa kĩama. Arahanda njagatha. Ngwenda kuga Ndarĩ atĩrĩrĩ, nyama, ndarĩ rũgai. Atĩrĩrĩ, tũtikamũinyĩrie mũno, reke ngwete. Independent rĩ, na Nĩtwanyita. bai understand mũndũ ũrĩa wekĩrire independent thĩinĩ wa constitution rĩ, Ndagĩrĩirwo. nĩ amenyire ũrĩa areka na nĩ naugaga Nĩtwaiganĩra. atĩrĩrĩ, Nĩtwaiganĩra. aragwĩkĩra haha tondũ ona rũraya nĩ kũrĩ independent, nĩ marakwĩra atĩrĩrĩ, we policy iria itirangenia na itiranjagĩrĩra, na ici itirangenia na itiranjagĩrĩra, ũguo niĩ ngũikara atĩa? No reke ngwete kaũndũ Ngũikara gaka, mũthuri wĩtagwo reke Mbero. ngwete kaũndũ gaka. Wa mbere rĩ, andũ nĩ mendaga kũhũthia ũteti. Politics nĩ ũteti, na gũteta nĩ gũtetera andũ, nĩ kũrũgamĩrĩra ihoto cia mũingĩ. Mwai wa Kibaki ũcio tũrauga arĩ mũtongoria mwega rĩ, ekire ũteti ndigiri ya mbere na ndigiri ya kerĩ ekire ũteti, agĩthiĩ rũhonge rwake rwĩtagwo economy, koguo maũndũ ma mathabu akĩmenya public finance. Nake Kabando rĩ, ekire ndigiri ya mbere gũkũ, agĩcoka agĩthiĩ America agĩka ndigiri ya public policy masters. Public policy nĩ ũhoro wa mĩtaratara ya thirikari. Haya, nĩ wathiĩte rũraya nĩguo ndĩciragia wĩ mũnini? Niĩ nĩ ndathire State University of New York, Stony Brook, na mwaka wa 2008 rĩrĩa ndaimagwo visa nĩ ambassador ũrĩa arĩ gũkũ, ngĩteithio nĩ Dr. Riki ũrahurũkia mũrata wakwa, nĩ ndathire university ĩyo gũcoka na ndarĩkĩtie mwaka wa 2001, ngĩthiĩ kũheo kĩheo kĩa the most distinguished alumni award wa department ya political science university ĩyo, na no ngatho na no scholarship ndagĩetheirwo. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, gũtu andũ maugaga atĩ tũtikwenda gũthura ateti, tũkwenda gũthura atongoria. Ũteti nĩ ũtongoria na nĩ ũthomagĩrwo, koguo ta rĩu mũraria nake haha rĩ, nĩ mũteti gũthomera university ya bata mũno, university ya Nairobi, nĩ mũteti gũthomera kũu rũraya, agacoka akaingĩra ũteti na eka practical, agatuĩka activist na Wangari wa Maathai kũgitĩra Uhuru Park na Karura na Mbũrĩta Mwitĩkaiyo, agacoka agakua mathĩgĩ na Timothy Njoya na William Mutunga gwĩtia katiba njerũ thĩinĩ wa Kenya, gũkũ kũhũra matia gas. Maũndũ macio nĩ ma bata mũno tondũ na Mandela arĩ wakiri no arĩ mũteti, nĩkĩo aikarie mĩaka 27. Na njĩra ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa kĩama, twekĩrire twarĩ kuo nĩ ithuĩ twarĩ mbunge ĩyo ya 10 tũgĩthondeka katiba ĩyo. Ũhoro wa kĩama ti mũũru. Ta rĩu ta wĩcirie niĩ nũgamĩte na anake Kenya, njoke thurwo, na ũrĩa ndĩrona ndĩna wĩtĩkio nĩ ngũthurwo na kura nyingĩ mũno nĩ andũ a Nyĩrĩ ta senator. Deputy president wa Kenya ũrĩa ũgũka rĩ, niĩ njĩtĩkĩtie biũ nĩ aroka rĩ, nĩ Martha Wangari wa Karua. Martha Karua rĩ, kũringana na watho ũrĩa ũrĩ kuo rĩ, nĩwe ũgũtuĩka chairperson wa IBEC, ĩrĩa we ĩrĩa Interparliamentary Budget and Economic Council, ĩrĩa ĩnyitanithagia Council of Governors, thirikari icio 47 na thirikari ĩno nene ya bũrũri, the National presidency. Government. The presidency na treasury rĩ, nĩ makona kamĩtĩ ĩmwe, waziri wa mbeca na waziri wa maũndũ ma mĩbango ya thirikari na Chairman wa Council of Governors, kamĩtĩ ya budget ya Council of Governors, nĩ makoragwo na gĩikaro na thirikari ĩno nene ĩyo manyitanĩte ũguo, na chairman kana chairperson wa kamĩtĩ ĩyo rĩ nĩ deputy president wa Kenya. Ta wĩcirie rĩu Wangari wa Karua Martha arĩ chairperson wa kamĩtĩ ya IBEC harĩa mũciĩ wa Karen, harĩa hacemanagio kana magacemania nginya harĩa obici ĩno yahingirwo, ĩno ya Harambee Annex, tondũ ndĩkĩrutaga wĩra rĩu, andũ makĩũria matũraga ciaca-inĩ. Rĩu naniĩ ndĩ senator wa Nyĩrĩ, mbeca ikagayo, mũkareherwo cianyu Kiambu, tũkareherwo kũrĩa kũngĩ Pokoti, Nyĩrĩ na kũrĩa kũngĩ, arabu ngacoka rĩu niĩ ũyũ, tondũ ndĩ senator wa Nyĩrĩ rĩ, wanaki Kenya rĩ, na haha nĩ Ngai ũrandwarire ho rĩ, nĩ Ngai ũrandwarire ho rĩ, ngathiĩ kũhoya thirikari nene mbeca ingĩ nyingaingĩ ciĩtagwo conditional grant, iria ikuma thirikari nene ciũke county 019 ya Nyĩrĩ, no itigũthiĩ mũhuko-inĩ wa governor, irathiĩ direct kũ project. Koguo akorwo nĩ polytechnic ciana kũrĩa Gacikarĩ na Karatina rĩ, na iria ciana kũrĩa Kahĩti, iria ciathirire, devolution yoka handũ ha gũkũrio na irĩ kũu rĩ, na akorwo nĩ gũkũria ECD, maũndũ ma early child development, nĩ maũndũ ma natharĩ rĩ, niĩ ngũkorwo ngĩhũthĩrwo nĩ wĩra na njĩra ĩno ndĩ kĩama-inĩ kĩa deputy president, na deputy president ũyũ ena ũigĩrĩrĩki na ena wĩhokeku, koguo nĩ ngũhota gũkorwo ngĩlobby extra money. Koguo kũhĩta wĩ woiki no wage kũnyita thia, no nawe wathurwo rĩ, ngwenda gũkũhe nĩ mũndũ wĩtagwo Bernie Sanders. No no Senator, reke ngwĩre, senator wa Amerika, reke Niĩ ndĩciria nĩ ũrora hanini. Ndiũrĩte gwĩ senator wĩtagwo Bernie Sanders. Ndũmũĩ mũno. Akorwo Amerika kũrĩ andũ maciragĩra ũhoro wa andũ ethĩ, rũni rwa mathukuru University ya America maninwo nĩ andũ atatũ. Na mũthuri mũkũrũ. Ũmwe etagwo Elizabeth Warren, akorwo Massachusetts kũrĩa kwa JF Kennedy. Ũrĩa ũngĩ nĩ senator wa ũrĩa wa arĩa maraingĩ senate kũrĩa, na nĩwe senator wa New York, etagwo Zack Schumer. Nĩ njamanĩtie nake maita maigana ũna tondũ nĩ acera thukuru itũ ĩrĩa graduation kwaria. No ũyũ ũngĩ etagwo Bernie Sanders. Bernie Sanders nĩ independent senator, no kũrĩa thĩinĩ wa senate rĩ, ona arĩ independent rĩ, akoragwo eyohithanĩtie na Democrat, ona nĩ arũgamaga tigiti wa Democrat nĩgetha aheo, nĩwe wacindagwo nĩ andũ metagwo a Hillary Clinton nĩ Nĩ kũhiũirwo kura. Na maũndũ macio primary na kĩ. So na njĩra nguhĩ, wathurwo rĩ, ta rĩu no ngwĩre we wathurwo ũrarĩ independent, ngwĩre andũ atatũ central mũrathurirwo andũ atatũ. Nĩ waririe mũno. Reke ngwĩre. Atina thĩna. Reke ngwĩre Mũheci. Reke njarie. Mũteti nĩ kũinia rũĩmĩ ndaci, mũteti nĩ kũinia rũĩmĩ ndaci. Kũrĩ na andũ atatũ mũrathurwo mwĩ independent. Wa mbere nĩwe we wathurwo Thĩka rĩ, member of National Assembly rĩ, wokire ũkĩohithania na Jubilee, ndũkauge ũrarĩ independent, ũrarĩ na Jubilee. Horera, horera, reke ndĩkie nginya kamĩtĩ. No ngũkwĩra gĩtũmi nĩ kĩĩ. Reke ndĩkie, ndũkanjĩre gĩtũmi, nĩ njũĩ gĩtũmi, nĩ njũĩ. Ndĩrakũhe kĩhoto, kĩhoto kiunaga ota mũgete na mandĩhithĩkaga, ndũngĩmĩhitha nginya na kamithi. Ĩkorwo nĩ NASA, ĩkorwo nĩ NASA yacindire, ĩkorwo nĩ NASA yacindire Wa kerĩ. hĩndĩ ĩyo. Wa kerĩ, reke ngũrĩkĩria, hatirĩ na Rĩu thĩna. nĩ ũka point yakwa. Wa kerĩ. Angĩkorwo Jubilee yacinda rĩ, Ndũkĩreke rĩu rĩ, Jango rĩ, Ũrahingĩria thagana nĩ ndũkuuna. Ena ũndũ. Tiga kũringĩria thagana. Thagana ĩngĩiyũra ndũngĩmĩhingĩria na gĩtende. My Wanja friend. kũinaina. My friend. Na you are my friend and you are good man, you are good man. Ũrĩa ũngĩ wathurwo independent nĩ senator wa kũrĩa gwĩtwo Kĩrĩnyaga. Kĩbirũ. Kĩbirũ. Kĩbirũ akona Jubilee thĩinĩ. O nĩwe ararũgama nayo Ũrĩa thaa ũngĩ ici. wathurwo, ngũhe ngerekano rĩ, nĩ mũrata wakwa, ithe wa ngure, Ndĩritũ wa Mũrĩithi kũrĩa Laikipia, agĩthurwo gavana. Ndĩritũ wa Mũrĩithi nginya kamĩtĩ cia Council of Governor rĩ, ekĩrĩtwo nĩ Jubilee. We ndakwĩra nĩ wega ũkorwo ũrĩ independent. Ona niĩ ndathurwo na Sabina na yarĩ independent 07, no Mwai wa Kibaki akĩnjoya akĩnyingĩria thirikari ya PNU na ngĩtuo mũnini wa minister wa andũ ethĩ na mĩthako. Wainaina, tũtigacire cira ũcio mũno tondũ na ngari ĩtarĩ namba nĩ ya mũici. We nĩ kũrĩra ũrĩire UDA nĩ ũndũ nĩwonire nĩ kwagĩa na ũgwati gũtukwo na nomination cia waraganu, na niĩ and I support you in that decision, by the way. Nĩ kũrĩa ũrĩire UDA, ndĩrarĩ na bana ciaku ciothe Thika Road. Ona nĩ kũrutwo ndarutirwo, ona ti kuma. Nĩ kũrutwo. Nĩ gũikio nja. Wanyita? Wanyita? Na kĩndũ ingĩgũthaitha rĩu rĩ, nĩ gũgũthaitha rĩu rĩ, we ũguo wacira niĩ Waihũra na Njenga, mũthuri ũyũ acira na kĩhoto na arethaithanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tũtikamũtindĩke mũno. No mũthuri ũyũ ingĩmũmũrĩka ngoro, na tondũ nĩtwaragia na iheho, nĩ my neighbor nginya gũkũ Nairobi, angĩhua mĩrũri agĩta ndutura ciumaga gwakwa igathiĩ gwake. No ũyũ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ngoro ya ũyũ, ngoro ya ũyũ, ona akĩũra ũguo, ngoro ya ũyũ thĩinĩ ũyũ. Ũyũ. Don't judge. Ndigũkũjanji. Don't judge. Don't judge. Don't judge. Ũngĩũrio nũ ũgũkinya nyamĩkwa Don't ĩtarĩ judge. njie ĩna marigũ ma kana kana iria rĩa mũrwaru nĩ matha. Ndũgakare. Nyamĩkwa iria rĩa ciana. Reke ndĩmũ-correct, reke correct mheshimiwa hanini. Rĩa mũrwaru kana ĩkuĩte iria rĩa Ndĩrenda tũikĩrie no tũgĩikĩria. Ũyũ nĩ witũ mũndũ. Tũgĩikĩria Ona Kabogo no witũ. No tũgĩikĩria mheshimiwa. Ona Kabogo no witũ. Tũgĩikĩria mheshimiwa wakairia tũikĩrĩtie. Kwĩragwo nguo ũtukũ. Ndĩrenda gũcokia. You are good man. No nyende kuga atĩrĩrĩ, by the way. In fact, acokia exactly what I wanted to him to say. Exactly. Rũgano nĩ atĩrĩrĩ, wĩ independent rĩ, ndathire harĩa ndĩramenya atĩrĩrĩ, haha ũguo, korwo nĩ NASA yacindire rĩ, ũreciria Njangi wagĩathire kũ? Ingĩathire kwĩnyitania na NASA tondũ nĩyo ĩna thirikari na nĩyo ndĩramenya ĩkũrehe maũndũ hakuhĩ. Na rita rĩrĩ rĩ, Jubilee nĩ yagĩcinda. It was easier, nĩ ũndũ warĩ easier gũgĩcoka Jubilee tondũ Wekagĩra Uhuru campaign. 2017 wekagĩra Uhuru ya kerĩ ya mbere ndaremirwo. Warĩ o kuo. Mwanjikire Jubilee nja, ndũraririkana Thĩka kũrĩa mokire kũnyinĩra. Ĩni. Mokire Thĩka aya. Ndigĩtiga nĩ mũingĩ wa Thĩka ndĩũcokagia ngatho ũtukũ na mũthenya. Thĩka nĩo maugire atĩrĩrĩ, we ũka wĩtie kura ciaku tigana na cia MP. Nĩ tũĩ MP witũ nĩ ũrĩkũ. Kĩbaũ kĩoirwo rĩa mbere kĩrĩa roirwo atĩ we tafuta kura zako. Wachana hapa chini. Kĩoirwo rĩa mbere Thĩka. Gũkĩte thirikari ndiagĩthiĩte Jubilee o ũguo ndĩrekirwo rĩ ndĩraikio nja. Rĩu rita rĩrĩ ndĩraugire atĩrĩrĩ, ndĩrakwĩra mũthenya ũngĩ, na tondũ mũndũ akĩhĩtaga, mũndũ mwana ndehĩtaga, mũthenya ũngĩ ngarũgama independent from the word go kana ngo ndĩna kĩama gĩakwa, no nĩ ũgathiĩ kĩama kĩa mũndũ ũngĩ, gũthiĩ kĩama kĩa mũndũ ũngĩ. The experience I have is enough. Ciama thikũ ici rĩ, aca ona reke njuge atĩrĩrĩ, ona rũgano rĩ, ona nĩ tũrutĩte wĩra mũingĩ mũno UDA. UDA mĩaka ona gũtanagĩa kĩo magĩtagwo UDA rĩ, mũrengo ũcio rĩ ngoretwo naguo makĩria ma mĩaka 4. Nĩkuo ũrathĩnĩire? Ndigĩthĩna, Ngai nĩwe akoragwo na ithuĩ. No issue nĩ atĩrĩrĩ, niĩ njikĩrĩte haha tondũ nĩ ndĩretĩkia maũndũ marĩa makĩ marĩ ho, no rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, nao andũ aya ũretĩkia rĩ na matigwĩtĩkĩtie. You get? Koguo kũrĩ waganu mũnene mũno thĩinĩ wa ciama. Ciama nĩ biacara. Kĩama ndĩraugire kĩhana kambuni ĩtagwo Jungle Nuts. Ĩhau ĩthondeke biacara. Kinya rĩrĩa tũrĩtuĩka atĩrĩrĩ, atĩ ciama nĩ igũtongorio nĩ ideologies rĩ, ĩ twakinya hau. Na ti ciama iracenjia, by the way, reke njuge haha. Let me be very clear. Ti ciama tũrenda ciama icenjie. Andũ o ene mangĩcenjia rĩ, then ciama atongoria macenjie rĩ, ciama nĩguo igacenjia. Rĩu tondũ right now kĩama nĩ mũndũ. Rĩu thaa ici rĩ, ũngĩ no kiuga rũgono rwa kĩama rĩ, nĩ kĩama nĩ mũndũ. Kaũndũ kanini mũno. Nĩ mũndũ. Ndagĩka ĩmwe tu. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 7. Asante sana nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ wakairia tũcokereirie ndereti-inĩ. Reke twambe tũthiĩ matũra matiganĩte na twanjĩrĩrie na kũrĩa mwena wa Naikuru kũrĩa mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naikuru ya irathĩro nĩ athĩtwo kwa gwĩkinyia wabici-inĩ cia ũthuthuria cia DCI mwena wa Naikuru kũhũngwo mahũri agĩkuruhanio na gĩkundi kĩa wĩkinaĩ gĩa Confirm kĩrĩa kĩrakuruhanio na njũragano mwena wa Mwanga kũrĩa Naikuru. Mwandĩki witũ wa mohoro Evans Asiba arĩ mwena ũcio na rĩu tũnyitane nake atũmenyithie mũno makĩria ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Rũcinĩ rwega Asiba, najua jana tulikuwa pamoja na wewe na ukatuelezea watu vitengo mbalimbali vya usalama wanaendelea kufanya upelelezi na wanaendelea kuwa na mambo tofauti. Tunaambiwa kwa asubuhi hii mbunge mmoja ameambiwa ajiwasilishe katika ofisi za DCI. Ni yapi yanayojiri? Naam, uliyosema ni hakika kwamba tulipo ni katika afisi hizi za jinai katika kaunti ya Nakuru, ambapo mbunge wa Nakuru Mashariki David Gikaria ameitwa na maafisa wa polisi hapa, pengine tu kuweza kuzungumza na kujua pengine ni lipi analojua kuhusiana na swala hili nzima la mauaji ambayo imekuwa ikiendelea katika eneo la Mawanga kwa muda wa wiki moja, watu 5 wakifariki. Mbunge David Gikaria aliingia hapa mwendo wa saa 1 asubuhi, kulingana na wale ambao tumezungumza nao maafisa wa usalama, baada ya kutafutwa na maafisa wa usalama na kumleta na mwenyewe akajileta hapa. Ilikuwa baada ya pengine tuseme tu kwamba kulingana na wale maafisa wa usalama ambao tumeongea nao ni kwamba kuna maafisa wa usalama waliokuwa wameelekea kwake leo asubuhi kwa ile hali ya kumkamata, lakini mwenyewe akajileta hapa kuhojiwa na kuzungumza pengine kila anachojua kuhusiana na swala hili nzima. Itabainika kwamba hii siku ya juzi katika mkutano wa mseme tu kwamba mkutano ulikuwa ukifanyika katika shule ya Wakas eneo bunge sehemu hiyo ya Mawanga, wengi walitaja wanasiasa pasipo kutaja mwanasiasa yote, wakisema kwamba kuna mkono wa wanasiasa wanaofadhili mapigano haya au visa hivi ambavyo vimekuwa vikiendelea vya kiufahalifu. Sasa hivi kinachoendelea ni kwamba mbunge huyu David Gikaria anahojiwa na maafisa wa kijinai katika eneo hili ambapo tuko hatua chache kutoka hapa, pengine tu wanazungumza naye kujua ni lipi analojua kuhusiana na swala hili nzima. Na vile vile pia wale ambao tumezungumza nao ni kwamba maafisa wa usalama wanasema kwamba huenda pengine atiwe mbaroni baada ya kuhojiwa hiyo. Hiyo tu ni kulingana na maafisa wa usalama ambao tumezungumza nao, akiomba kutotajwa, akituambia kwamba pengine tu leo kusubiria na kujua ni lipi takalokuwa limeamliwa baada ya kuhojiwa kwake. Vile vile pia kuna mkutano ambao unaendelea sasa hivi, mkutano ambao umewaleta pamoja afisa wa usalama chini ya chini ya uongozi wa yule anayesimamia eneo hili la mkoa wa Bonde la Ufa Bwana Mohamed Maalim, akiwaleta wote pamoja kuzungumza na kujua pengine ni vipi watategewa kitendawili hiki cha watu kufa katika njia za zisizoeleweka, na vile vile pia kujua pengine ni akina nani waliokuwa nyuma ya mauaji hayo. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia karibu. Vile vile samahani, Mohamed Maalim ambaye ni mshirikisho wa Bonde la Ufa amesema kwamba pengine mwendo wa saa 6:30 hivi atakuwa akizungumza na wanahabari kutuambia pengine upekuzi umefikia wapi, na vile vile ambalo ni wamejua kufikia sasa, na wale ambao watakuwa wamekamatwa lini watakuwa kupelekwa mahakamani, na vile vile pia tu kujua taarifa zaidi, kujua pengine mbunge David Gikaria hatima yake itakuwa vipi baada ya kuhojiwa hapa katika afisi hizi za jinai, ni vipi watakuwa kwa akiamua kuhusiana na swala hili nzima. Tumeona kwamba wanasiasa wamekuwa wakitajwa, nilivyokuwa nimesema hapo awali ni kwamba wamekuwa wakitajwa kwa njia moja au nyingine kwa kufadhili magenge hayo bila kutaja mwanasiasa mgani, lakini sasa hivi kinachoendelea ni kwamba anaulizwa kile anachojua kuhusiana na swala hili nzima la magenge ya confirm, na vile vile pia mauaji ambayo yamekuwa ikifanyika eneo hilo la Mawanga. Ni taarifa ambayo tutakuwa tukifuatilia na kujua pengine mbunge huyu ataachiliwa au vipi kutakavyokuwa kumeenda mwendo pengine baada ya kuhojiwa na na kumalizika kipindi hicho cha mahojiano. Vile vile pia nilivyosema ni kwamba tukiondoka hapa tutakuwa wenye kuzungumza na Mohamed Maalim ambaye ni mshiriki wa Bonde la Ufa, pengine atuambie hali ya uchunguzi na kila kitu kimefikia wapi, na mkutano unaoendelea sasa hivi pengine ni lipi watakao kuwa wamejadili na kujua ni lipi watakuwa wamezungumza na kwa kujua pengine ni mbinu gani watatumia kuhakikisha kwamba usalama umerejea katika eneo hilo la Mawanga. Kutoka kaunti ya Nakuru katika afisi hizi za jinai, mimi ni Evans Asiba. Asante sana Evans Asiba na mpiga picha wako ambao mnaendelea naye pale Nakuru Merian. Najua tutakuwa tukirejea kwako muda usiokuwa mrefu, utuelezee kama Gikaria atakuwa ameachiliwa ama ni yapi yanayoendelea. Ni mwandiki witũ wa mohoro kuma kũrĩa Nakuru ni Evans Asiba na mũhũri wake wa mbica Merian nĩo maragĩthiĩ na mbere na gũkĩrora maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gikaria, nĩwe mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nakuru ya irathĩro ũrĩa wathĩtwo ekinyie wabici-inĩ cia ũthuthuria cia DCI mwena wa Nakuru nĩguo akorwo akĩhũngwo mahũri. Nĩ kũrerĩkana kũringana na borithi atĩ Gikaria nĩ akoretwo akuruhanĩte na gĩkundi kĩa wĩkinaĩ kĩa kũrĩa mwena wa Mwanga, gĩkundi kĩrerwo kana kĩretwo Confirm. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria kana tũkĩmenya nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere kuma mwena ũcio wa Nakuru. Njamba ya wĩra. Thengiũ. Twĩna Wainaina wa Jango akĩrũgama gĩtĩ kĩa gavana kũrĩa mwena wa Kiambu independent, na ningĩ twĩna mũthuri ti Kabando wa Kabando akĩrũgama gĩtĩ gĩa Senate. Kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Kĩtũke harĩ ũhoro wĩgiĩ no igua nĩ arakaya arĩ gatagatĩ-inĩ ka independent no ndokĩte tu nĩ kwenda ngwĩciria rĩu 2027 hau nĩho ũgatonya tondũ wa experiences ciaku ũhoro wa Jubilee, ũhoro wĩgiĩ UDA, maũndũ marĩa ũgereirio no he handũ twaragwo ũgakenera. Harĩa ndĩrĩ nĩ ũkeneire mũno na ndĩraigua hau no njagĩrĩirwo. Okay, nĩ sawa sawa. Atĩrĩrĩ, tũgũka atĩa ona tondũ nĩ ũkũigua mũnyaka ũrĩa twĩ naguo rĩrĩ rita rĩa mbere Gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ na kĩama gĩkũrehe rũhuho. Nĩkĩ? Tondũ harĩ mĩaka 29 tũtirĩ na kĩama strong thutha wa mĩaka mĩrongo rĩu kwa ihinda rĩrĩ mĩaka 29 tũkoragwo twĩna a candidate na kĩama very strong. Mĩaka 30. Mĩaka 30 either nĩ DP ka kĩrĩa kĩarĩ kana Fonda Siri kana rĩu TNA Jubilee na rĩu PNU hĩndĩ ĩyo waingĩraga na Savina. No rĩu thaa ici tũgekora gũtirĩ kĩama ta kĩu ona arĩa marageria ona kũrĩa ũrarĩ kũrehe rũhuho no rũrabaca ũkarema. Hihi tiga ta Martha ũngĩrehe euphoria tawe na hiyo na ti kĩama kĩanyu kĩa Naki Kenya. Kĩama ti kĩama. Tũgwĩka atĩa ũhoro wĩgiĩ capacity? Tondũ niĩ ndĩna thĩna na rĩrĩ he kaunti tũthekagĩrĩra na Njenga ĩrĩa andũ 13 a kĩrore ũgakorwo wĩ gavana andũ 10 na acio kabando atĩ mekĩraga kĩrore andũ maracirĩra kaunti mawatho na mbeca capacity rĩu werĩ tũrakĩmũrora kũrĩa kwanyu na maita maingĩ ngona mũradominatwo mũno nĩ thimo na ndeto ihana cia ithako kaunti ya gĩthomo capacity ya wakontawe ta senator wĩna capacity rĩu tawe rĩu rĩ nĩ wega mũno ihũra na njuge o rĩngĩ capacity kana hinya na njĩra nguhĩ no ũigĩrĩrĩki tu ũhoti mũndũ ũhoti na ũhoti ũcio ũrehaga ũigĩrĩrĩki. Ũigĩrĩrĩki nĩ ũhoro wa integrity, mtu wa kuaminika, mtu mwenye uhakika na andũ aitũ nĩ athomu no andũ arĩa onaga makĩrundarunda ũguo aingĩ nĩ agũthukio na kũrehwo na njĩra ya wendo wa gĩthakame kana nginya wendo wa mĩtũrĩre. Maũndũ macio nĩmo mathũkĩtie ũtongoria bũrũri ũyũ atĩ ũrona andũ angĩ maroyo itĩ cia gũthukio nginya thirikari-inĩ na mbunge cia kaunti na mbunge ici ingĩ arĩ mũrata wa ng'ania noguo ũcio nĩ ũteti na nĩ ũtongoria arĩ ithaga ĩĩ arĩ ithaga maũndũ macio marĩ kuo no kwĩna andũ angĩ kũu taru kũrĩ atumia na airĩtu njũĩ ona athuri na andũ mena mawathe marutĩte wĩra mũthaka mũno nginya mbunge na wa gũthukio ĩĩ ona gũthukio mekuo marutaga wĩra mwega mũno ona makaruta wĩra gũkĩra agũthurwo. Arĩa makoragwo na wathe ũtongoria-inĩ rĩ nĩ arĩa mathuragwo na mũrurumo wa kĩama kana mũndũ agathurwo nĩ ũndũ wa mbeca ciake. Kũrĩ kaũndũ gangĩũka ũguo moneke gũtirĩ mũndũ ũretegũra harĩ gĩkundi mũteng'erete ũguo rĩ nĩ yakinya handũ mũgĩthiũrũrũka kĩharo rĩ mũndũ ũmwe kana erĩ magetegũra magatuĩka Eliud magakorwo marĩ kũrĩa mbere kana magateithũka arĩa angĩ magetega arĩa angĩ magetega ũkona gakurubu kangĩ rĩu gatigĩtwo karĩ ka kandũ ũguo rĩu kũngĩaga mũndũ ũgwĩtegũra rĩ netegũre athiĩ mbere biũ rĩ rĩu akorwo nĩ kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ ngĩthiaga kũrũgama gĩtĩ gĩa senate ndirĩ waiki tũrĩ andũ atano harĩ andũ acio atano rĩ nĩ raithi ũkore ithuothe twĩna gĩthomo kĩega nĩ tũthomete na nĩ raithi ũkore ona nĩ tũkoretwo tũrĩ motongoria aingĩ mangĩ na hau ũguo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno makĩria ndũĩ Kĩbakĩ tu athiĩte thukuru wiki ndũĩ hĩndĩ ya Kenyatta tu kana Jaramogi ona arĩa angĩ ona Mandela ndũĩ marĩ na Sisulu na Oliver Tambo no agĩtegũra ona arĩ njera agatongoria nginya andũ arĩa angĩ tondũ andũ nĩ marakuona makauga ũyũ nĩwe Lee Kuan Yew witũ Singapore koguo ona akorwo nĩ Kiambu kana Nyĩrĩ rĩ harĩa atongoria marũgama itĩ ngũrani kuma MCA rĩ hakagĩa mũndũ ũmwe ũkũrathũka akoneka nĩguo mũtĩ ũrĩa mũraihu mĩtĩ thuna ihandagwo ciganaine no mĩtĩ ĩyo ĩngĩkũra ĩyo ona ũrĩa yamĩnyua maĩ kana ya mĩbaũ no ũrĩona mũtĩ ũmwe no wanyugũka na igũrũ na nĩho kwĩragwo mũtĩ mũraihu nĩguo wambagwo nĩ nyoni tondũ nĩguo ũrĩ harĩa igũrũ makĩria koguo ingiuga atĩrĩrĩ ta rĩu Nyĩrĩ nona iria tathire nyitĩte ĩno nĩ memorandum twandĩkire mweri 6 mũthenya wa Juma mweri wa 2 February 2016 Ithe ndiakĩrĩ mbunge na ĩna signature ya kuma ũrĩa warĩ senator hĩndĩ ĩyo nginya ũrĩa warĩ women rep harĩa kĩanda. Na wa kerĩ rĩu nĩ arĩ Esther Murugi na niĩ ndĩ wa gatatũ hau kũringana na seniority. Senator Esther Murugi warĩ minister na niĩ Esther minister ũguo no ĩno memorandum rĩ ndĩ nayo thimũ-inĩ yakwa, ĩ gmail-inĩ yakwa, ĩ kũrĩa kũngĩ nginya hotmail. Ĩna maũndũ mothe marĩa twaugire mathondekwo thirikari ya Uhuru ĩgĩthiĩ gĩthurano gĩa kerĩ. Ũhoro wa damu, ũhoro wa barabara, maĩ ma kũrĩma, ũhoro wa cancer hospital, ũhoro nginya wa mathukuru ma natharĩ, ũhoro ũrĩa ngũkwĩraga kĩganda kĩa ndoro gĩa gwitũ na maũndũ marĩa mangĩ. Koguo rĩ, ũhoro wa kũrathũka nĩ ta atĩrĩrĩ haha, arĩa magĩũka kũingĩra rĩ, tũcindane nao rĩ, agĩkamenya library ya mbunge ĩrĩkũ rĩ, wa mbere ndĩna ũmenyo wa matũra macio. Agĩgoka kũmenya na senator umĩte Mambatha kana Mũnjaruo kana umĩte kũrĩa gwa Kalenjin kana Mũsomali rĩ, andũ acio othe rĩ, mothe nĩ moĩ rĩtwa rĩa Kabando nĩ brand name. Koguo ndire igũrũ wa macio mothe rĩ, wĩna gĩthomo kĩigĩrĩrĩku, wĩna ũigĩrĩrĩki wanorotwo nĩ ungumania kana maũndũ marĩa mangĩ ma kuonjia ũtonga na ũtongoria na ũthamaki wa mũingĩ. Rĩu hau niho mũndũ abataire kũrathũka. Rĩu ta kwanyu kwĩna andũ ũtekũmagweta mena maroro. Rĩu rĩ, ni ndingĩra andũ atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndiendete siasa cia kũhũra mũndũ binafsi. No mekuo andũ morotetwo na me magoti-inĩ na nĩ maretha itĩ cia mũingĩ na magoti-inĩ mathitangĩtwo nĩ ũndũ wa indo cia Nyĩrĩ. Mathitangĩtwo nĩ ũndũ wa indo cia Nyĩrĩ, mbeca cia Oyo maretia gĩtĩ. Na maretia itĩ cia Nyĩrĩ, marũgamĩrĩire indo cia Nyĩrĩ. Ndire andũ a Nyĩrĩ ti akĩgu, no ngũkwĩra atĩrĩrĩ, acio niĩ Kabando Ũtara kĩgu ũndũ ũcio wĩ Horera. ũkĩario mũno. Horera waihũra, nĩ tondũ niĩ ndingĩenda ũteti wa gĩcambio, tondũ igoti rĩna wĩra rĩraruta. Na kwĩna rũhonge rwa korwo ngumania rwĩtagwo EACC. Na no ũiguire nginya mũndũ wa EACC akiuga kũrĩa andũ augĩte matikahĩtũkio, IBC ĩragwa, ĩrabacia haro ya kũrũa na ungumania, ĩrahĩtũkia hakuhĩ andũ othe. No ta njĩra atĩrĩ waihũra, angĩkorwo we twagũtũmire natharĩ ũthiĩ ũkoe kana twĩkũnengera mũbira na iria rĩ, ũgĩthiĩ ũkĩnyua iria rĩa mwana rĩ, rita rĩa kerĩ tũgĩgũtũma thibitarĩ na gatoero rĩ, ka mũtahato rĩ, na tũgwacĩ rĩ, Korwo ũgĩthiĩ ũkĩrĩa maitũ mũrwaru. gatoero ka ngwacĩ na mũtahato nĩ ũrĩa gekega rĩ, ũgĩthiĩ ũkĩrĩa gĩtoero kĩa mũrwaru rĩ, tũgĩcoka rita rĩa gatatũ, tũgĩgũtũma rũru-inĩ, ũthiĩ ũhingũre gĩcegũ, nĩgetha mbũri igĩthiĩ ciĩrĩithie kũu mũgũnda-inĩ, ũkĩrĩa nginya tũri. Tũcoke tũgũtue we nĩwe ũkũrĩithia mbũri citũ. Niĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ, mĩaka mĩrongo ĩtandatũ Kibaki ndanatwarwo igoti-inĩ. Mĩaka ĩyo yothe Wangari wa Maathai aikara ũtongoria-inĩ, agĩa na ngumo othe othe, ndanatwarwo igoti-inĩ. Ngwĩre atĩrĩrĩ, andũ a Nyĩrĩ ti akĩgu, nĩ ogĩ, na no njũrie matũra marĩa mangĩ. Tondũ niĩ andũ acio ndingĩenda kũrũa haro cia kũmacambia kana kwambia kũmanĩka, ndauga kwĩna honge cia kũrũa na maũndũ macio. No no gũkorwo kũrĩ gĩconoko kĩnene mũno. Tondũ ndaiguire nginya hĩndĩ ĩngĩ andũ makĩiga makiuga atĩ ithuĩ rĩ, nĩ tũgũtuĩka ta Kibaki. Kwanja twokĩra hau. Kũrĩ No, neno. twĩna njenga na tũkĩmaka mũno atĩ ũrona mũndũ ehakĩte rũrua. Ndakwĩra atĩrĩ. No mareringithania na mũthuri ti Mwai wa Ũtanauma hau Kibaki. rĩ. Taririkania andũ atĩrĩ, mũthuri ti Mwai wa Kibaki arĩ ũ? Tondũ nĩ ithako. Ũtanauma hau rĩ, ĩno memorandum ya page 8 rĩ, kũrĩ maũndũ twanengete Kibaki akĩaga kũrĩkia. Makĩoerwo nĩ Uhuru kũrĩ mararĩkirio. Koguo no tũthiĩ thoko ya Karatina, tũthiĩ ya Chaka, kũrĩ bara irakwo na kũrĩa Mũnyũ, nĩ tũrona kwĩ maũndũ mekĩtwo. No damu itinakwo, Rũrĩng'ũ ndĩnarĩka, kĩganda kĩa ndoro gwitũ gĩtinoerwo nĩ thirikari ĩrĩa twendaga. No mũkũrũ-inĩ technical rĩ, nĩ ĩrathiĩ na kwarama ũrĩa kwagĩrĩire. Kwĩna irrigation cia kũrĩa mwena wa Mathĩra na maĩ, nĩ marũgamĩte kũndũ kũngĩ. Koguo na njĩra nguhĩ rĩ, ũndũ ũyũ rĩ, ni kupatia mtu kazi na kwenda mara moja, si kusoma, kwa sababu maũndũ ma me hakiri-inĩ. Tondũ niĩ nĩ ndarekondete ũhoro ũyũ. Ĩno ĩngĩ ndĩrakuonia rĩ, ĩno nĩ ya mweri ikũmi na ithano wa Novemba. Ĩtagwo Teko Tea and Coffee Initiative. Nĩ niĩ ndacokanĩrĩirie atongoria aya matongoretio nĩ chairman wa Senate wa Ngirigaca wĩtagwo Njerũ ya Ndwiga wa kũrĩa Embu. Ngĩcoka ngĩrehe ma expert gũkũ, ngĩrehe nginya andũ metagwo a Judy Njomo na Akagwa Njenga na andũ maumĩte Wanjiru wa Chege. Niĩ ndĩ nja wa mbunge, mũthuri ũyũ twarĩ nake Thagana akĩona memorandum ĩrĩa Uhuru anengerirwo November 2019, aya marĩ kuo mbunge na mena magavana, no ĩno yatwarwo nĩ Kabando ya kwarĩria maũndũ ma macani na maũndũ ma kahũa. Na maumĩrĩra nĩ marĩkũ? Nĩ ũndũ wa memorandum ĩno rĩ, bilioni ici ithatũ ikĩrutwo treasury igĩkĩrwo kĩgĩna-inĩ gĩa gũteithia arĩmi a kahũa. No nĩ ũndũ wa tũrĩa nĩme rĩ, Mbeca icio itihũthĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Na gũgĩkĩrwo kamĩtĩ ya kũruta wĩra ũcio, mũthuri ũyũ nĩoĩ, na maũndũ macio mangĩ. Angĩkorwo niĩ ndĩ nja ya mbunge, nĩ ndĩrandĩka memorandum ngetha maseneta na ma MP kuma Kiambu nginya Machakos na nginya ngaria na Oparanya Kĩbwana nĩgetha manyitĩre kũrĩa Council of Governors tondũ nĩ arata akwa, na ndĩ nja ya mbunge. Ingĩkĩnengerwo wĩra ũyũ njokerio gũkũ rĩ, na ndiracoka harĩa mũkũrũ-inĩ ndĩrathiĩ kũruta wĩra ũngĩ, nĩ ngũruta. Kĩũria kĩu wagweta gĩa andũ kwĩiganania na ũhoro wa Kĩbakĩ rĩ, nĩ ũndũ wa gĩconoko. Tondũ wa mbere rĩ, rora, Kĩbakĩ ndarumaga andũ. Aya maroka wathi mathi kũrĩa Karatina thoko-inĩ makaruta ciugo nginya ona TV yoka ngahoria ciana itikaigue ndeto icio. Mararĩ mũkũrũ-inĩ gwitũ. Nginya andũ angĩ ndĩrateithirie maregetwo nginya nĩ UDA ĩyo. Na ndikũmagweta rĩtwa. Maroka gwitũ mũkũrũ-inĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩahũngũ. Maranuma niĩ. Na maranumia niĩ na Raila Odinga. Marauga nganjuhĩria ngakĩa ngatũrorete kũna ciugo itangĩenda kuga. Atĩ mareciria Kĩbakĩ ndarĩ mũrumani. Kĩbakĩ ndarumaga mũndũ. Tũrenda andũ mainũkie ciugo ici. Kĩbakĩ rĩ, nĩguo makĩri ndarĩ mũrumani. Kĩbakĩ ndarĩ mũrumani. Wa kerĩ Kĩbakĩ tondũ niĩ ndarĩ mbunge kuo na mĩaka ĩtano nake ndĩ mũnini wa minister rĩ, Kĩbakĩ arĩ nĩ athikagĩrĩria atongoria mũno. Ona ũngĩkorwo ta hĩmwe twathire kũndũ gwĩtagwo Mbooni, Mũnyawa akĩgeria kũhingĩria Mũtura Kilonzo hĩndĩ ya katiba ya 2005. Kĩbakĩ akĩrũgamia akiuga acha, na Mũtura Kilonzo arĩ wa kana arĩ nominated. Kĩbakĩ ona angĩathire kwa na kũrĩa iria-inĩ, na arĩa mathurĩtwo nĩ arĩa mũgarũ na kĩama gĩake. Kĩbakĩ auga mũtongoria athurwo eka njũra kana arĩ MP agathikĩrĩrio. Wa gatatũ rĩ, Kĩbakĩ ona arathire akĩrũmĩrĩra gacira gake, arauma igoti-inĩ Nyĩrĩ, agathiĩ magũrũ nginya harĩa Nyeri Golf Club, agetia gacaina na tũthambutha. Kĩbakĩ arauma Mũthaiga niĩ ngamwona na magũrũ. Agoka na magũrũ tũgacemania na kũu ũguo tũthiĩte njĩra citũ, agathiĩ Mũthaiga Golf Club. Agathiĩ agaikara hau thĩ na okĩire kũu gĩthaka-inĩ ũguo ahĩtũkĩre. Agathiĩ thabarĩ na ndangĩ na mũborithi wake arĩ kũrĩa thutha. Ciana cia Kĩbakĩ nĩ njĩrĩga kuga kũrĩa tũramũkũngũyagia twanamũthika. Rĩu andũ aya marauga hingo ciothe nĩ kũugĩrĩrwo rĩ, mũndũ wothe worotetwo nĩ kũiya kĩndũ kĩa mũndũ, na mũno kũiya indo cia andũ a Nyĩrĩ, kana Uhuru nĩ arathiĩ kana ndarathiĩ, igoti rĩtirauma, kana Uhuru nĩ araritaya kana ndararitaya, na no rĩu nĩ aritaya tondũ watho nĩguo ugĩte na no nginya aritaye. No indo cia mũingĩ mũndũ wanekĩra kĩara gĩake nyũngũ-inĩ ya ũkĩ wa mũingĩ wa mũkũrũ-inĩ wa tetũ wa ũthaya wa mathĩna ma gĩthomo wa mũthubarĩ na wa kĩeni gitũ kĩna warie gũtikũrekererio. Na niĩ ndĩ seneta ngũmera atĩrĩrĩ, tondũ tũrokire Nyĩrĩ tũrabangwo, njeka thikĩrĩria haha. Ndera mũthuri ũyũ, Kũrokirwo kuma na kũrĩa rũgũrũ, kũrokwo nĩ mũndũ wa na kũu rũgũrũ aratwĩka ũrĩa gwĩkirwo 1988 nĩ Daniel Moi. No anyita Moi okire akĩambia kũbanga na andũ 88 atĩ nĩ mũrorongo na mendaga kũhũra nginya Kĩbakĩ, na makĩhũra atongoria a Gĩkũyũ makĩnina hĩndĩ ĩyo, makĩhũra Kĩbakĩ, makĩhũra Karanja, makĩhũra Matiba. Rĩu marokire gwitũ Nyĩrĩ, mũndũ ũrarũgamaga ngavana arĩrwo ndũkũrũgama ngavana, thiĩ ũrũgame Senate na UDA. Ũrĩa ũngĩ nake ararutwo county assembly arĩrwo thiĩ ũrũgame MP kũrĩa. Ũrĩa ũramũbingaga arĩrwo we nawe ũyũ arathiĩ gũtua running mate wa gavana wa UDA. Marabangwo gũkũ Kareni, maracoka maroka mũcemanio mũnene mũno kũrĩa Nyĩrĩ, harĩa hakuhĩ ka Mũkũnji marabangwo ũguo. Ngwenda kwĩra andũ a Nyĩrĩ atĩrĩrĩ, niĩ Kabando wa Kabando, son of Ashera, son of a woman, niĩ ndingĩkĩrwo mũhuko nĩ gavana ũrĩkũ. Na kĩrĩa kĩonjetie bũrũri ũyũ nĩ andũ magathurwo gĩtĩ gĩa kũrũgamĩrĩra indo cia mũingĩ handũ ha kũrora ũhoro wa arutani a natharĩ mĩcara yao na kũgitĩra nginya itonga cia gwitũ nyinyi nĩgetha cionjorithie. Tondũ ndĩrathiĩ na kũu Kĩeni na kũndũ gwĩtagwo Zanga, ndĩrakora kũndũ andũ metagwo Alinas Gĩtai maraka kĩganda kĩnene mũno kĩa iria na marathondekera ũkĩ na kũu ũguo. Woka mũkũrũ-inĩ kwĩna Akulima Cooperative Dairy, wathiĩ Othaya kwĩna wĩra ũngĩ, wathiĩ Tetũ kwĩna kĩganda gĩa thamaki kĩbataire kũrĩkio na njĩra nguhĩ. Yarĩu atĩ gĩthĩaga thamaki ĩmwe mũthenya. Ta ndeke gũ tondũ ndenda Ndingĩikio kũria mũhuko atĩrĩrĩ. niĩ. Ndenda kũria atĩ, Ndingĩikio mũhuko. Njĩra ĩyo mũthuri ti Kabando agerera rĩ, nĩ njĩra ya ũici wa indo, wa indo. Nĩ wega Njenga. Ya, he gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga nyende kuga atĩrĩrĩ, harĩa tũkinyĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, ya, onokorwo mheshimiwa nĩ ekugĩte ũhoro wa ũtongoria na ũteti rĩ, na twĩ haha by the way twĩtagwo politicians rĩ, tũrĩ ateti no tũrĩ atongoria rĩ, no nĩ hegũkinya handũ tuge atĩrĩrĩ, as Kenyans, nĩ hatũgũkinya twĩkĩre balance ĩmwe nene, tweherie twĩkĩre balance ya ũtongoria, tũnyihanyihie ũteti, kana nĩ haranĩirio ũteti mũnene gũkĩra ũtongoria. Nĩ wona maũndũ mau mothe? Na rũrũkano rũrĩa nĩ harĩa niĩ njikarĩire nĩ atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ hekũnĩndi sobriety ya leaders. Ĩ sobriety ya leaders. Na kĩndũ gĩtagwo passing the buck. Tondũ rĩu rũkano rũrĩa rũrahana rĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, ũrakora atĩrĩrĩ, kaunti no ĩraiywo, bũrũri no ũraiywo, atongoria no maraiya, no warora nĩ andũ aigana manyitĩtwo thĩinĩ wa itĩna rĩu. Ona he handũ ihũra ĩkũrĩtie kĩũria koria atĩrĩrĩ, gũkũ tũrathiĩ rĩ, andũ arĩa maraingĩra nao itĩ-inĩ rĩ, nĩ andũ a ndawa, nĩ andũ a wash wash, nĩ andũ a ndũ, tondũ nĩo mena mbia na nĩo mekũiguĩka ihinda-inĩ rĩrĩ. Na that is the truth of the matter. No ngacoka ngauga atĩrĩrĩ, we ũnengeretwo ũtongoria harĩa na nĩ ũremenya rĩ, ũtangĩrũgama na uge the buck stops with me. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, niĩ rĩu ndĩ gavana wa Kiambu, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ngũrora ũngĩ na kũu mbere yakwa, niĩ nĩ niĩ ndĩranina ngungo na corruption thĩinĩ wa Kiambu. Na itangĩtua itua rĩu, ũgũtũra ugaga atĩrĩrĩ, ĩ magoti matiraruta wĩra, ĩ anga nĩ ng'ania, anga niĩ ndathitangire ng'ania. What are we talking about? Nĩkĩ tũraria haha? Wanjikũ rĩ, we nĩwe wathire rĩtwa rĩaku ũkĩgĩrĩra harĩa ũkiuga nĩ ndĩrenda gũtuĩka gavana. Ndũcabu Wanjikũ no tiga excuses nyingĩ. Na rũgano rũrĩa rĩu ndĩ naruo niĩ ndĩ Jango rĩ, na kĩrĩa kĩratũma njĩtie gĩtĩ gĩkĩ kĩa gavana rĩ, wa mbere foundation yakwa nĩ kwamba kweheria ngungo, tondũ gũtirĩ hĩndĩ kaunti ya Kiambu ĩgũkũra, ona Kenya ĩno ndĩgũkũra, ona gũtirĩ handũ hangĩ hegũthiĩ na mbere kwĩna ngungo. Number 2 nĩ impunity. Ũyũ nĩ aiya, ũyũ nĩ aiya, nĩ aka nyũmba ya ngoroba. Mwana ũrĩa ũrathoma rĩ, arĩroragĩra ũ? Ariugaga, ĩ, kanderendagia ndawa tondũ nĩ akĩte nyũmba ya ngoroba na ĩroka na Range Rover gĩcagi rĩ. Mwana ũcio ũrathoma arenda gũtuĩka kanda ĩyo yendagia bangi na kanda ĩyo yendaga ĩkaga wash wash tondũ nĩyo ĩrarehera Range Rover thĩinĩ wa gĩcagi. No ũyũ ũikarĩte wega na ũma na kĩhoto ũkaga na gatoyota ona ndonekaga tondũ ndangĩoneka agĩkinya mũciĩ na ndangĩnoticwo. But no nginya tũkinye handũ atĩ mũndũ wa gatoyota nĩ egũkorwo akĩ appreciate makĩria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa aneka ma community, na hau mũtongoria no nginya arũgame na arĩkie kaũndũ kau. Number 2, na nĩ njugire kĩndũ gĩtagwo track record. Angĩkorwo ũrathura mũndũ tondũ nĩ ũmũiguaga, atũraga Nairobi, athiaga TV-inĩ na radio-inĩ, kũu nĩkuo mũiguagĩra, na nĩ wamũthura gavana na nĩ wamũthura gĩtĩ kĩa MP, ũmenye nĩ mwathira mũitũra meisha. Cagũra mũndũ ũrĩa ũkaga gĩcagi, ũcio nĩ ũkaga kamĩtĩ cia mathiko, nĩ arathondekithie kabara, nĩ arekĩrithie handũ maĩ, onokorwo ndarĩ na mbia, nĩ arahũthĩra ka influence gake. Ndakwĩra thitima ĩrĩa ndĩrekĩra Kiambu thaa ici rĩ, most likely mbeca yakwa hau igũkorwo ĩ nini mũno, no nĩ mbeca ya mũndũ ta Njenga ũrĩa ũretĩkia ũrĩa Jango ekaga. Ihũra mũndũ ũretĩkia ũrĩa Jango ekaga. Tũgekĩra thitima, tũrahanda mĩtĩ mirioni 1 ya makadamia na avocado thĩinĩ wa Kiambu alone, na o mũtĩ ũmwe ũraima ciringi 500. Na nĩ ndĩrahota, ta rĩu ũmũthĩ ndathiĩ kũheana mĩtĩ Limuru, na nĩ ngũheana mĩtĩ makĩria ma 10,000. Mũndũ ũrathikĩrĩria Limuru nĩ twarekereria program kũrĩa ndĩroka, na nĩ tũkũheana mĩtĩ makĩria ma 10,000 ũmũthĩ, na twauga no nginya tũkũhanda mĩtĩ mirioni. Ũguo nĩ kuga atĩa? Angĩkorwo mũtĩ ũmwe nĩ akũhe 7,000 rĩ, ta hũra matĩ, kĩrĩa, ta hũra mĩtĩ mirioni 1 thĩinĩ wa Kiambu, ũnjĩre nĩ ũrĩmi ũngĩ tũkũbatara. Tũgũkorwo twĩ hau. Hena ngurubu ndĩra ĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri. Tũrathire tũranyitana andũ 50, arĩmi 50 maragũra kura right now, marakura iria rita 6,000. Andũ aya rĩu right now rĩu marathondeka ATM kũndũ gwĩtagwo Kayole. Ũguo iria rĩrĩa marathiaga magathaithanaga rĩendagio ciringi 20 rĩ na ciringi 30 rĩ, right now mekũrendia ciringi 70 na ciringi 80. You get tũrũgano rũrĩa twĩkuo nĩ atĩrĩrĩ, ona twarega gũtuĩka serious na maũndũ marĩa mothe tũrenda rĩ, na mũno mũno mũndũ tũreciria economy right now, you are not a leader. No ũkorwo na ũteti mũraihu na mwega na mũthaka, no angĩkorwo ũteti ũcio ndũkũũ convert ũtuĩke mawĩra ma njamba njĩthĩ, ũtuĩke ũrĩa andũ megũikia mbeca mũhuko, gũtirĩ karũgano ũratwĩkĩra na gũtirĩ handũ ũgũthiĩ. Ta rĩu basically ndĩreciona nĩ ihinda rĩega nyambe ngwĩre maũndũ marĩa ingĩenda gwĩka thĩinĩ wa Kiambu. Ũtanathiĩ, reke tũgũtinie oro hanini. We ũroka wathani-inĩ, kwanyu kwarĩ na wathani, ona tũtiririkanaga magavana marĩa marĩ kuo. Nĩguo. Kwarĩ Kabogo, kwarĩ wa kwarĩ Ũcio wa Kahare. Ĩĩ, na rĩu Nyoro. Na rĩu Nyoro. Nĩ wĩkĩte inventory. Wa mbere rĩ, pending bills nĩ cigana. Ũkaingĩra rĩ, ũcoke nĩ ũkarĩha mathirĩ mothe, ĩ tondũ rĩrĩ, Nĩ kĩũria rĩu kĩega. maya mothe ũrauga, Kĩũria kĩega. no wĩkore kũrĩa nĩ kĩbege, gũtirĩ kĩndũ. Nĩguo. Hihi rĩ, kwĩna mawĩra maheanĩtwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Nĩ ũkarĩha andũ acio? Nyambe njuge atĩrĩrĩ. Ĩ tondũ maya nĩ maũndũ nĩ ũndũ Ũraria ma. Kiambu harĩa rĩu nĩ kĩbege, ona ndĩrĩ kĩndũ. By the way, Kiambu Andũ right now. matirarĩhagwo mĩcara. Kiambu right now. Thĩbũ itirĩ kĩndũ. Kiambu ĩkĩ make mistake ya kuoya governor mo politician. Reke njuge ũguo rĩngĩ. Kiambu ya make mistake ya kuoya mũndũ tondũ wa kĩama, kana oe mũndũ tondũ wa rĩtwa inene, kana kuoya mũndũ na popularity yake, ĩrege kũrora Mũndũ wĩtagwo manager kana CEO wa gũthiĩ kũrora Kiambu. Kiambu ndakwĩra nĩ Ũrenda yaharagana. kuga ũrorete kamera ĩrĩa, ũrenda kuga Yatuĩka ngũnia. kamera ĩrĩa, ũrenda Ndĩraugire kuga Kiambu- Nyoro atiga haria Kiambu. Ndakwĩrire Kiambu nĩ Nĩguo ũrenda ngũnia kuga? nĩ ngũnia ndarũku. Kiambu nĩ ngũnia ndarũku, ona gũtirĩ kĩndũ ĩngĩhold thaa ici. Kiambu nĩ haru ĩgathira harĩa ĩrĩ. Ĩna pending bills makĩria ma birioni 5, pending bills alone. Aruti a wĩra, aruti a wĩra, kwĩ aruti a wĩra. Tutware kahora. Oh, yeah. Uiga pending bill birioni 5. Birioni Citũ makĩria nĩ ta makĩria cigana? Makĩria icio nĩ iria iramenyekana. Birioni 5. Birioni 5. Birioni 5. Botige o hanini. Yes. Tondũ ndienda gũgũtinia. Na ndaigua Kiambu te ĩgũkorwo ĩ close down for renovation. Ta mbawe break hanini, mũndũ gwĩtwo. Hey. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno tũkĩingĩra harĩa hetagwo ha gũtiriha rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ Njamba ĩra tuma harĩa Kiambu harĩa atĩ kwĩna birioni 5 mathirĩ marĩa matarĩhĩtwo. Iria ciũĩkaine. Iria ciũĩkaine. Angĩ makauga atĩ nĩ 9. Ya, angĩ marauga nĩ 9, no rĩu iria ciũĩkaine rĩ iratuĩka nĩ 5. Ũguo ndĩrenda kwĩra mũndũ kana Nĩ cia mũika- wathani ũrĩa wĩkũ kana kuma hĩndĩ ya Kabogo? Reke njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũtagĩtiga pending bills. No rĩrĩa tũrarĩ mũjadala ũrĩa tũrarĩ rĩ, Kabogo ndĩraiguire akiuga atigĩte nuthu birioni. Ũguo icio ingĩ ndĩragĩciria ciongererekeire hĩndĩ ĩno. No njuge atĩrĩrĩ, ona ũkĩonaga maũndũ maya makĩhana rĩ, he gĩtĩ gĩtagwo senator gĩkĩ, mũrata wakwa Kabando aretha, na nĩ ngwaria na andũ akwa a Nyĩrĩ, ndĩ arĩmi aingĩ mũno, we wĩ mũndũ wa bata mũno, o makũhe kura ĩyo, nĩ ndakũhoera kura o haha. Very good. Na njuge atĩrĩrĩ, gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩtĩ kĩa bata mũno, tondũ gĩtĩ gĩkĩ mũndũ ũrĩa wĩho angĩkorwo atekwĩmenya, kaunti nĩ yathira. Kiambu nĩ tũkoretwo na andũ mararora na andũ mahetwo wĩra ũcio wa kũbara gavana ũrĩa areka. No mũndũ ũcio- Teke tũke mũciĩ tuge atĩrĩrĩ, No mũndũ ũcio ũmwe wa ũrĩa angĩkorwo- mũrarũa nake rĩ, etagwo wa Matangi. Nĩwe senator. Nĩwe senator. Akoretwo e senator kuma Akoretwo e senator 2013. kuma 2013, Gũkĩte atĩa mĩaka 10. gũka accumulate mbeca ici Gwa accumulate arĩ thĩinĩ wa mbeca ici, Senate? mbeca ikaiywo, mbeca igathiĩ, mbeca igĩka atĩa? Tondũ ũngĩrora birioni 9 nĩguo accumulate rĩ, nĩ services icio rĩrĩkũ ũraheo itararehe mbia cio nyene? Tondũ nĩguo ũhũthĩre mbia wĩ county rĩ, wagĩrĩirwo nĩ kũigĩra mbeca handũ hararuta We arera mbeca. andũ atĩa? Nĩguo. Tondũ nĩnjũĩ nĩ ũkĩiguĩte. Rĩu njuge atĩrĩrĩ, we nĩ njũĩ rĩ, ndiũĩ ũrĩa aragetha kura ciake, no icio nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũtaramenya kũiga mũrango rĩ, ũngĩmũingĩria nyũmba kũngĩthiĩ atĩa? Ndĩraigire Kiambu no endeirio Uganda. Mũndũ ũcio agĩkĩingĩra thaa ici, angĩkorwo ndaramenya gũcunga mũrango rĩ, na nĩ wamũingĩria nyũmba rĩ, gũgũthiĩ atĩa? Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ona senator ũrĩa ũngĩ ũkũingĩra thĩinĩ wa Kiambu rĩ, Jangwe harĩa rĩ, ũcio ũkorwo na ihinda ihũthũ. Ũmwe na kandi, kwĩ makandi kwari cia Senate ndĩrwo. Nĩ ateirwo nĩ igoti. Ndĩraigua kwĩ mũthuri ũgwĩtwo Mara, mũrata wakwa, Ngai amũteithie, akĩoe gĩtĩ. He mũthuri ũngĩ, Ũndie nĩ he kũrehe mũthuri gĩtĩ. ũngĩ wetwo Engineer Mũgwe. Kwĩna makĩria, kwĩna andũ aingĩ marũgamĩte thĩinĩ wa gĩtĩ gĩkĩ. Na ndaigua he mũthuri wĩtagwo Waikenda. Othe ndĩramawicĩra wega thĩinĩ wa gĩtĩ kĩu. Na njuge atĩrĩrĩ, basically rĩ, tũrenda kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ũcio nĩ wĩra wĩ bata mũno, na nĩ wĩra wa gũcunga, na no nginya ũrore gavana. Rĩrĩa kũrora gavana, maũndũ maya mothe marahana. Maũndũ maitũ Kiambu mathũkĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo na gavana, magavana matarora kĩndũ gĩtagwo atĩa, matirĩ na ũndũ wa kũrora integrity. Nake ũrĩa ũramarora rĩ, ndara, ingiuga atĩa, onake ndakĩrĩ na integrity. Tondũ kwarĩ na integrity rĩ, nĩ angĩtũreheire mĩciĩ. Kaingĩ Kiambu arĩ kũhandwo mahandagwo. Rĩu na ndingĩmenyera gwathire, na ndingĩmenyera gũthiaga. No rita rĩrĩ niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, reke rĩu njarie makwa njuge atĩrĩrĩ, Kiambu wa mbere ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, pending bills, mũndũ wothe na pending bills nĩ ya ma, ngũgeria juu chini wambe ũrĩhwo pending bills ciaku. Number Angĩkorwo nĩ two, ya ma. angĩkorwo nĩ ya ma, tondũ ya ma hĩndĩ ĩngĩkĩrĩhwo, ndũngĩrĩha pending bill ya rũhuho, ndũngĩhota. Na njuge atĩrĩrĩ, number 2, nĩ ngũgeria mũno gũthondeka collection ya igoti, magoti ma Kiambu, na mũno mũno ndĩmekĩre maũndũ marĩa twĩtaga digital, nĩguo mbeca icio cionekane, mbeca iria Kiambu yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrogota. In fact, kwĩ hĩndĩ Kiambu yarogotaga makĩria ma birioni 4, na rĩu icokete birioni 2 na gũcoka na thĩ, kuonania ũrogoti wa mbeca naguo nĩ ũthiĩte thĩ mũno, tondũ mbeca handũ haciũke thĩinĩ wa kĩgĩna gĩa thirikari, mbeca iraenda Tũ- mĩhuko ya andũ. ũgũthiĩ ũkĩrĩkagia. Mĩhuko ya Na andũ. tũkũmwĩta hĩndĩ Noguo, noguo. No njuge atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ingĩenda mũno nyone mũndũ wa Kiambu akĩgĩa ihinda-inĩ rĩrĩ? Ndauga atĩrĩrĩ, wa mbere rĩ, nĩ ngweheria ngungo. Rĩu ndĩraitana na moko na ciara. Nĩ ngweheria ngungo. Number 2, track Ngungo nĩ ũici wa indo cia mũingĩ. Indo cia mũingĩ. Ah, okay. Number Ũici. 2, ũici. Number 2, track record ĩrĩa ndĩ nayo rĩ, ndĩrenda ĩthiĩ na mbere tondũ ndĩrenda rĩrĩ, ndĩrenda gwĩka gwĩkĩra matawa 20,000 mabarabara Okay, nĩ ũndũ wa matawa. security. Ndĩrenda gwaka barabara kilomita 3,000 ici tugaga all weather road, tondũ nĩguo hote kumĩria mboga na karati na indo iria ingĩ ciothe. Na maũndũ maya nĩ ndĩmekĩte Thĩka, ndĩrakire kilomita 500 ma barabara Thĩka. Ũguo niĩ ndauga atĩrĩ, he andũ ndĩ na rĩu ndathiĩ hana ndĩrakire matawa 2,000 thĩinĩ wa Thĩka, ndekĩra matawa 20,000 thĩinĩ wa Kiambu, ndekĩra kilomita 500, ndekĩra kilomita 3,000 thĩinĩ wa Kiambu. Nĩ ndĩrekire maĩ kũndũ gwĩtagwo Thika East, na nĩ ndĩrenda gwĩkĩra maĩ mũciĩ wothe wĩ Kiambu, maĩ ma kũrĩma na maĩ ma kũnyua. Ũrĩmi nĩ very key thĩinĩ wa kĩrĩa, no rĩu rĩ, ũrĩmi to ũrĩmi, nĩ ũrĩmi ũrĩa twĩtaga high value, ũrĩmi wa makadamia, ũrĩmi wa makorobia. Nĩguo ũraigua nĩ ndĩraheana mĩngũrwa 1 million ya makorobia na mĩngũrwa 1 million ya makadamia. Na ũrĩmi ũcio rĩ, ũgĩũka kũrĩkĩrĩra rĩ, ndĩrenda tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo agri processing. Jago nĩ engineer, Jago nĩ CEO wa kambuni, Jago nena kĩganda kĩa makorobia, ena kĩganda kĩa makadamia, ena kĩganda kĩa dry fruit. Ũguo niĩ ngĩkwĩra nĩ ngũgũthondekera kĩganda kĩa iria rĩ, mwĩ community rĩ, mũnjĩtĩkie. Ndamwĩra tũgũthondeka iganda cia juice rĩ, twĩ community rĩ, mũnjĩtĩkie. Nĩ ndĩrenda ũhoro wa gĩthomo mũno makĩria, no nĩ gĩthomo kĩa wĩra wa moko kana technical, tondũ ndĩrenda iganda iria ciothe twĩna, iria twĩna cio thĩinĩ wa Kiambu, nĩ njũĩ ma CEO mau mothe. Ciana ikĩrĩkia thukuru ngaitwara harĩa ikagĩa na experience, mwana ũcio agakorwo e ready gũthiĩ kũruta wĩra. Ya kana nĩ kĩndũ gĩtagwo health care. Ndĩrenda tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo universal health coverage, atĩ mũndũ wothe arwara nĩ arĩthiaga thibitarĩ akona ndawa na akahũrwo mbica na gekwo atĩa. Ya gatano na ya mũico rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo economic empowerment ya mũndũ wothe, atĩ andũ nĩ mekũnyitwo ikundi-inĩ thĩinĩ wa mawĩra maya mothe makoragwo thĩinĩ wa kaunti rĩ, ndĩrenda marutagwo na ikundi. Ndigetĩkĩra kũhe mũndũ individual na thĩka noguo njĩkaga, ndiheaga individual wĩra, nengeraga gĩkundi kĩa andũ 10 barabara makarĩkia 10 million, makona 2 million, mũndũ akoya 100,000 agaikia mũhuko. Ũguo nĩguo Kiambu ĩgũthondekwo, nĩguo ĩgwakwo na mũno andũ megwĩtwo PWDs. No nginya thĩinĩ wa government yakwa ya thirikari ya Kiambu ĩgũthondekwo nĩ mũndũ wo kuma PWD, kuma kinya mũtumia, kinya andũ arĩa retired, mũndũ wothe. Asante. Hoya kura kana hoya rita. Ũrĩa kũrĩa Kiambu na nĩ njũĩ ũguo maũcio mothe ũmerĩte. Mau mothe ndĩmerĩte rĩ. Mahoe- no kura ũrahoya no kĩmere. Mũikari wa Kiambu, nĩ ndenyihia mũno. Niĩ ndĩ Wainaina wa Njango engineer, ngĩkũhoya kura yaku ya Kiambu. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũcenjia Kiambu, nĩ tũthumbũkĩte mũno na mahoya maingĩ. Dummy ballot paper yaku nĩ ũmĩonete? Ĩ, ndĩ nayo. Na Wanjango, rũri rwake nĩ helmet ya ngirini yandĩkĩtwo Njango, hakĩandĩkandĩkwo hapa kazi tu. Wanjango ena namba 3 harĩa thĩinĩ wa ballot paper, na nowe gavana ũrĩa wĩkĩrĩte gakobia wa independent. Reke tũkorwo tũ independent, independent thinking in Kiambu. Asante. Rĩu rĩ, eke rĩu tũrĩrie andũ a Nyĩrĩ njenga. Njũĩ ndũgũikara mũno. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, mũthuri tiga kuru akua rĩ, gavana Kahiga arĩhire 600 million. Pending bills iratuĩka ndiũĩ nĩ kana nĩ 2 billion. Na amwe mũrarũgamana nao nĩ magunĩkire mũno atĩ na waganu ũrĩa wanekwo wa ũici wa mbia cia Nyĩrĩ. Nĩkĩ maũndũ maya twĩ gũkũ tũtaraigua conversation ĩyo? Ĩ tondũ rĩrĩ, okorwo wanagunĩka na waganu thĩinĩ wa county na no ũretie itĩ thĩinĩ wa county rĩ, andũ a Nyĩrĩ kayarĩ atĩa? Andũ a Nyĩrĩ matihĩtĩtie na matikũhĩtia, tondũ kwĩrirĩria rĩ, ti gũkinya na kwĩrĩrwo ti kũheo. Ĩno wanyita. Ekwarauka maigua ndakanorio indo iria atahire. Rĩu bũrũri ũyũ ũkwenda weterere wone ũrĩa Nyĩrĩ ĩgũtua, na niĩ ndirĩ na nganja ũyũ ũraria nawe nĩwe waugĩrĩirie ũici wa National Youth Service, ũyũ wĩna ũhaha nĩwe waugĩrĩirie ũhoro wa Harambee Star ĩrĩa na ungumania ũkoneka ta mũndũ ũraheo mbeca iria itagĩrĩire. Ũyũ nowe warumire kamĩtĩ ya ngirigaca kabando wa kabando akiuga 300 million nĩ ciaiywo kũregana na kuraru kũrĩa tũngĩrarĩma ĩka 1 million, rĩu tũtingĩ na ng'aragu ya mũtu, na mbeca icio igĩkunga na andũ na project ya manĩjagwo nĩ andũ a Israel ĩkĩũrĩra. No ũyũ kabando nowe 2014 wakĩirio kura nĩ Kenya ng'ima, agĩkorwo nĩ mũmbunge mwaka wa 2014 ũrĩa weragwo nĩ arehete watho mwega mũno makĩria wa kũguna njikũ ndarĩ namba ĩmwe na mĩaka 6, na watho ũcio warĩ wa gũcenjia watho wa Central Bank, bengi nene ya bũrũri, nĩgetha andũ ethĩ mahote kũgũraga marũni ma thirikari kana gũkobithia thirikari, makagunĩka handũ ha thirikari gũkobithio no mabengi na itanga iria nene mũno makĩria. Kabando ũyũ nowe wambĩrĩirie maũndũ ma kũhe boda boda NHIF na kũrehe nginya Red Cross na kũrehe andũ a training AA nĩ ũndũ wa licenses. Kiumia gĩkĩ kĩrahĩtũkire wena andũ a Karati na Mathĩra kũndũ gwĩtagwo Konyo Ward na angĩ maumĩte iria-inĩ na nginya kũrĩa gwĩtwo rũgũrũ matukanĩte magĩũka marĩ 20 magĩũka nginya gwitũ mũciĩ kũrĩa gwĩtagwo Ngamwaka-inĩ mathaa ma kĩroko-inĩ gũka kũnjetha na mokĩte nĩkĩ matiangorire tondũ ndakĩrĩ kĩeni atĩ maroka gwetha mũndũ ũrĩa wateithagia yuthi tondũ kũrĩa yuthi mwena wa Karatina nĩ moragĩtwo mũno na nĩ marora kwĩna ikuũ cia yuthi cingĩhĩte mũno makĩria. Koguo Kabando wa Kabando rĩ akĩaria ndarahĩtũkĩra kuga ũhoro wa boy child, tene tũrauga ũhoro wa girl child. Thĩna wĩna mbeũ njĩthĩ ya tũmwana onako tũtirauga airĩtu mateo, anake marĩ ũgwati-inĩ no nginya tũmathare nĩgetha tũmahonokie. Niĩ Kabando ndĩrauga nĩ ngũkorwo ndĩ kĩmũrĩ kĩa Nyĩrĩ kũmũrĩka ndĩ na ihũa rĩa wendo rĩa naki Kenya njokanĩria atongoria Nyĩrĩ MCA na MP na nginya gavana ndĩ political leader wao nĩgetha tũkorwo na unity of purpose kana ũrũmwe wa gũtongoria na kũmarata indo cia Nyĩrĩ. Ngĩrĩkia ona tũngĩaka maobici na twake manyũmba maraihu atĩa na twĩkĩre mabarabara marĩkũ kahinda-inĩ gaka ũndũ ũrĩa wa bata mũno makĩria waihũra wa gwitũ Kĩeni na Njenga wa Kiambu na Njangu my neighbor ndĩmwĩre no nginya gũkorwo kwĩna mũgambo wa mũtongoria ũrĩa gũka tũtirera Uhuru rĩu nĩ birago arahinga ciake nĩ imondo ciake aracokanĩrĩria ũrĩa ũkũingĩra thirikari ndahoya akorwo arĩ Raila Odinga ateithĩtio nĩ mũtongoria wakwa Martha Karua ũhoro wa ng'aragu ũrĩa ũiyũrĩte gĩcagi-inĩ gũkorwo na kĩgĩna kĩa naihenya gĩa kũrehe irio cia naihenya matũũra-inĩ na ithuĩ tũtirauga tũreherwo soda na mũcere tũrauga andũ maheo kĩndũ gĩtagwo food relief andũ mambe mateithĩke gũcoke gwĩkwo urgent allocation emergency natural disaster emergency nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa me mathibitarĩ-inĩ nĩgetha mũndũ wothe wĩna thirĩ wa thibitarĩ thirikari ya Kenya yambe ĩkanje thirĩ ũcio tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mara nginya matiraiga nginya mĩĩrĩ mũndũ mangĩkinya kũhurũka nĩ andũ marakua nĩ kwaga kũheo ndawa nĩ kwagĩte arigitani arĩa maiganĩire koguo andũ marahanyũka nginya thutha wa thikũ 3 na thimũ-inĩ yaku Njangu nĩ ona message iria iroka cia hospital bills koguo tũtaneka maũndũ mangĩ rĩ nĩ tũthare andũ arĩa mena ng'aragu ya nda tũthare mbeũ njĩthĩ ĩno ĩkuo tũcoke niĩ njuge atĩrĩrĩ tondũ ndamuonia maũndũ maya mothe nĩ njũĩ rĩ na nĩ tũmandĩkĩte rĩ ndamu icio itarĩkĩte rĩ mũgũnda ũcio wa thamaki wa kũrĩa wa magana ũtarĩkĩte rĩ kĩganda kĩa ndoro gĩtarĩkire rĩ maũndũ marĩa maũndũ marĩa me mathĩna ma maĩ matarĩkĩte rĩ maũndũ me mothubarĩ icagi ciana kũrĩa itarĩkĩte rĩ na colonial villages andũ aitũ na kũrĩa mĩagayo-inĩ ona rĩu Kibaki amethera tũkĩmatwara Sorio arĩa matigarire rĩ niĩ ndĩ Kabando wa Kabando ndĩrera andũ a Nyĩrĩ na gĩtĩo kĩnene akorwo aikari a Nyĩrĩ mũretha mũndũ mũigĩrĩrĩki mũndũ mwĩhokeku mũndũ ũtangĩkorwo arĩ gũthiĩ cira wa iguoya na mũndũ ũtangĩhũrwo mũguĩ wana gũkũ thutha akĩũra rĩrĩa kĩhoto kĩanyu kĩrahinyĩrĩrio akorwo mũretha mũndũ wa kũgitĩra indo cianyu na kũmũrĩka aici na kũrũa na ungumania ũyũ Kabando wa Kabando nĩ akinya nĩ ũyũ rũri rwakwa nĩ ihũa na Ngai arutaga maũndũ mega na maũndũ ma kũguna atĩ niĩ ndĩna Martha Wangari wa Karua mama ngatha wa kerĩ baroti-inĩ Kabando wa Kabando nĩ namba ĩno nĩ kũingĩra gũtonya gũtheremia gũtungata kũrũgamĩrĩra kũmũrĩka Nyeri first. Asante tũrĩkĩria hau nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 ndĩrona no nginyagia tume nĩ thaa 6 na ndagĩka 3 twĩna SMS 615 tũtingĩrĩkia gũcithoma no Njenga njuge atĩrĩrĩ ũyũ mũthuri ũyũ rĩ ndĩmũnyite mbaru kuga atĩrĩrĩ thirikari ya Kenya tafadhali executive tũhei irio wiki ĩno Kenya ĩna thĩna wa nda. Thank you. Asante. Jabaira tukirikia. Thank you. Thank you. Ngatho nyingĩ mũno. Ngatho nyingĩ mũno. Atĩ ũyũ no independent, ũyũ nake no ana Kenya. No mekũgeithania na matirĩ na ũhoro ũcio mũrareherwo nĩ atongoria amwe kũu icagi-inĩ ũtongoria ũtarĩ mwega. Ndenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe twambe tũrore mohoro marĩa twĩna namo rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũkwanjĩrĩria kũrĩa igoti-inĩ kũrĩa ũmũthĩ Nĩguo cira kana cira wĩgiĩ ũgai wa indo cia Tob Cohen ũrĩa wakorirwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgaikio itangi-inĩ rĩa maĩ ma gĩko nĩguo ũratuithanio. Mũtumia wa mũtigairĩ Sarah Wairimu arenda igoti rĩteanĩrie rĩendekithia rĩa mwarĩ wa nyina na Cohen rĩa atĩ akorwo ndagakorwo agĩkĩoya indo cia mũthuri wake Tob Cohen. Reke twĩthikĩrĩrie o hanini. Nĩ njũ icio nĩ tũgũkorwo tũkĩreherwo na kinyi thĩinĩ wa ithaa rĩũkĩte thaa 7, mohoro maitũ ma thaa 7. No tũgĩthiĩ mwena wa Murang'a, ũtongoria wa kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Murang'a no ũthiĩte na mbere na gũcemania na mũingĩ na delegates matiganĩte matũra-inĩ matiganĩte kũrĩa Murang'a, matongoretio nĩ Senator Irũngũ Kang'ata ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa gavana na kĩama kĩa UDA. Ũmũthĩ marĩ kĩharo-inĩ kĩa General Cargo taũni-inĩ ya Kangema kũrĩa mũcemanio ũcio ũrathiĩ na mbere. Reke tũnyitanĩre na Victor Kinuthia nake atwĩre nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Victor, rĩrĩa tũkwarĩtie naye kabere uma handũ mabarabara-inĩ, rĩu nyingĩ wĩ kĩharo-inĩ kĩa General Cargo, nĩ atĩa kũhana? Thengio muno Mike Jenga nĩ motoguo wauga gũkũ nĩ kĩharo-inĩ kĩa General Kago taũni-inĩ ya Kangema, na ũtoguo wauga ũtongoria wa kĩama kĩa UDA ũkoretwo ũgĩthiũrũrũka icigo ciothe 7 cia ũmbunge gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a, na ũmũthĩ me Kangema makoretwo makĩaranĩria na delegates ao hamwe na mũingĩ. Mũingĩ ũkamahe mathĩna marĩa makoretwo menamo na maũndũ marĩa mangĩenda gũgekĩrwo nĩ thirikari ya kaunti. Senator Irũngũ Kang'ata angĩgatuĩka gavana wa kerĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, na ndikwenda kwaria nake kwaria mũno, twĩ nake ĩmwe kwa ĩmwe. Twĩre nĩ maũndũ marĩkũ mũingĩ gũkũ ũrauga mangĩenda gũgekĩrwo nĩwe watuĩka gavana? Andũ a Kangema maũndũ marĩa marenda marorwo mũno nĩ ũrĩmi. Nĩ marĩmaga mũno macani, kahũa na iria, na namende tũkarehe program ĩyo tugaga ya minimum guarantee nĩgetha iria rĩao rĩtikanagwe. Wa kerĩ, andũ a gũkũ nĩ mararora ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Haha twĩna thibitarĩ ya Kangema na namende thibitarĩ ĩyo ĩrorwo ĩgĩe na mandagĩtarĩ maiganĩte, na nĩ macoka manjĩra ũhoro wĩgiĩ bara iria cigĩraga macani cikagĩra kahũa, namende bara icio rĩrĩa tũgũka na kĩgĩna gĩtagwo kĩa ward fund to ensure nĩ twathondeka bara icio. Na nĩ macoka manjĩra nĩ makwenda tũkamahe CEC ũmwe thĩinĩ wa kũrĩa thirikari ya county gwa kahinda ka mĩaka 10. Andũ a Kangema matiaheirwo mweke ũcio, matiaheirwo CEC ona ũmwe, no niĩ ndĩmapromisĩte Ngai ateithia nĩ tũgakorwo na CEC ũmwe at least umĩte area ĩno ya Kangema. Na hihi tũkĩrĩkĩrĩria, ndĩrona kũrĩa guothe mũrathiĩ mũrenda andũ magathura thuti, na watongoria ciama iria ingĩ ciĩ ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza marauga nĩ mũramaikia nja, hihi mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ? Ithuĩ tũrenda kĩama gĩtagwo UDA kĩrĩa president etagwo William Samoei Ruto, na koguo ithuĩ tũgũthiĩ na mbere kwendia kĩama kĩu tondũ thirikari cithondekagwo nĩ ciama. Gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩthondekagwo nĩ andũ kĩũmbe. Ũngĩthiĩ kwa bahati mbaya ũthure President Ruto, ũthure Kang'ata governor, ũcoke wage gũthura Senator Nyutu, kũrĩa Senate tũtigakorwo na mũndũ ũgakorwo agĩtetera UDA kana akĩnyitĩrĩra president witũ, kana wage gũthura Betty Esawa ũyũ women rep witũ. Reke tũthure ona ma MP a UDA. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, ta rĩu thirikari ĩno itũ ona ingĩtuĩka governor na president akorwo ti Ruto, nĩ ngũremwo gwĩka maũndũ fulani. Ta rĩu he thibitarĩ ndĩreranĩra ingĩenda ĩgasupportwo nĩ thirikari. Thank you mũno. Ndĩrerwo ndagĩka citũ nĩ gũthira irathira, no mohoro-inĩ marĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Peter Kĩhũngi arahũranĩra gĩturwa gĩa Kangema na tigiti wa UDA, twĩna ndagĩtarĩ Winnie Mwangi na twĩna MCA ward iria ciothe ciĩ gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Kangema, na tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabirũ kuma General Kago Kangema, kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Victor Kinuthia, tuonane thaa 7 cikĩhanda kererere. Tũgĩthiĩ na mbere, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ maracemania kana me mũcemanio-inĩ rĩu kahinda-inĩ gaka mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi, kũrĩa maraheana makinya marĩa matacũkĩtio harĩ kũhũrana na mũrimũ wa HIV and AIDS na kũrugũria mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ bũrũri Gukorwo makĩrũa na mũrimũ wa HIV and AIDS, kuona kwĩna moritũ maingĩ mũno mũno mareyumĩria ma kĩrĩu. Reke rĩu tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere, na nĩ ndĩrona wa Mercy Wadia standby. Mercy Wadia, twĩre nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere mwena ũcio. Nĩ kĩgomano kĩa anyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ makĩarĩrĩria maũndũ megiĩ arwaru a mũrimũ wa HIV na AIDS, na mamwe ma maũndũ marĩa megũkoragwo makĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ gũtigĩrĩra ona hĩndĩ ĩno ya kĩthurano twerekeire arwaru a mũrimũ wa HIV na AIDS nĩ magakorwo makĩamũkĩra ũtungata kana nĩ magakorwo makĩamũkĩra ũtungata, na arĩa ona marabatara ũrigiti makorwo makĩamũkĩra. Na koguo gũgakĩũrio angĩkorwo mũndũ nĩ arabatara gũkorwo akĩamũkĩra angĩkorwo nĩ ta ndawa, tondũ hĩndĩ ya kĩthurano tũtikĩũĩ gĩgagũkorwo ibinda rĩigana atĩa. Koguo arwaru maragĩkorwo atungata ma ũgima wa mwĩrĩ marakorwo makĩũria atĩ makorwo makĩbe arwaru ao ndawa cia kũigana nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ waga motungata maya. Mamwe ma maũndũ marĩa ningĩ marĩrĩirio thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ gwakorwo na namba nini ya atumia arĩa atumia aritũ arĩa moĩ mena mũrimũ wa HIV na AIDS, nĩguo gũtigĩrĩra atĩ matinatambia mũrimũ ũyũ gwĩ ciana, na rĩngĩ rĩrĩa mũndũ aragĩa mwana kana ũndũ ta ũcio. Koguo kĩgomano kĩa ũmũthĩ gĩgũkoragwo gĩkĩarĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩigĩte, na ningĩ ona tũkĩririkanaga atĩ andũ arĩa makoragwo magĩteithĩrĩria gũkorwo makĩgũra ndawa ici kana ndawa ici gũkorwo ikiretwo thĩinĩ wa bũrũri nĩ makĩirie kũnina itĩna rĩao rĩa gũkorwo makĩreta motungata maya. Koguo mamwe ma maũndũ marĩa mekwaragĩrĩrio nĩ gũtigĩrĩra atĩ kana nĩ kwĩyũria thirikari cia county o ũndũ ũmwe na thirikari nene nĩ mamwe ma maũndũ marĩa megũkorwo magĩka nĩguo gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa makoragwo kana anyiti itemi arĩa maretaga ndawa ici thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mangĩtuĩka nĩ mebera, bũrũri wa Kenya nĩ ũkũhota gũkinyanĩria motungata maya kũrĩ arwaru a mũrimũ wa HIV na AIDS. Mamwe macio no mamwe ma maũndũ marĩa mekwaragĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ, na kĩgomano gĩkĩ atungata magakĩboka atĩ hĩndĩ ya kĩthurano nĩ gĩgakorwo kĩa thayũ nĩguo gũtigĩrĩra mũrimũ wa HIV na AIDS ũtinakorwo ũkĩambatĩra makĩria ya ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ. Jenga. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Mercy, nĩ wĩra mwega mũragĩthiĩ na mbere na kũruta. Nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Mercy Wadia ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra ũrĩa kũhana andũ matiganĩte makĩarĩrĩria cia HIV and AIDS na moritũ marĩa ũroka naguo. Tũrĩkĩrie hau njamba ya wĩra. Hwaĩ-inĩ tũgũkorwo na Professor Ngũgĩ Njoroge nawe thĩinĩ wa radio Inooro kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 6. Rũciũ nĩ mũgithi tũgũgĩtiga Njoroge wa Gĩthĩnji mena Kamau ciania rũciũ mũkame. Nĩ nĩo magakorwo me manyitĩrĩire mwaro, no ithuĩ ona ithuĩ nĩ tũgakorwo tũkĩaranĩria na inyuĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma matũra marĩa tũgakorwo tũgĩthiĩ. Nĩ tũgakorwo tũkĩmwĩra kũrĩa tũrĩ nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, na ona tũkĩaranĩria na aikari a matũra marĩa mothe tũgakorwo tũgĩthiĩ. Tũikĩrie kana tũrĩkĩrie hau. Tũrĩkie tuone mũthenya, tuonane hwaĩ-inĩ. Tuonane hwaĩ-inĩ. Ngatho nyingĩ mũno mũno, mũtindie thayũ. Nĩ twacokia ngatho mũno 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 nĩ atĩ nĩ twamwĩta nĩ mwĩtĩkagĩra gũka mũgakorwo mũkĩarĩrĩria amũrathime.